Theophilus TV, Murata wa Ngai. Baba ni thengio Ngai wa matu-ini thakame irotumenyerera irotuhe protection Mwathani twi thiini wa nyumba yaku. Baba tuhinguke maitho, Baba tukuone na tukuigue na tumenye Jehova Ngai wako uri urenda. Ni thengio ni gutuhe thakame Baba, ni thengio ni gutwihokera. Ni ndagutia Mwathani Baba, na ni ndagucokeria ngatho. Wega waku no tugi waku ni wa tene na tene, utirigainia no tugi waku no nene waku. Awa we wiyuritu nitha thamaka tondu gutirigai ugitawe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh yes. Madira
witũ twĩre tũrĩa tũraga nĩ twagũtĩa mũno, nĩ twakwambararia mũno Mwathani, nĩ twagũkumia mũno Mwathani, atĩ kwĩna rũĩ rwa thakame na wehia mangĩikio mathiraga gĩko biũ. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe rũĩ rwa thakame, atĩ Ngai witũ tuoka twĩna gĩko Ngai, tũingĩra rũĩ-inĩ rwaku Jesu Kristo, tũgatherio mehia magathira. Ti-itherũ nĩ wagĩrĩire Ngai witũ, nĩ wagĩrĩire matũũra muoyo, nĩ twagũtĩa mũno Mwathani, nĩ twakũgoca mũno Mwathani, nĩ twakwambararia mũno Mwathani, tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Jesu Kristo, nĩ wagĩrĩire Roho Mũtheru, nĩ twagũtũgeria mũno. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, atĩ mũici mwambanĩirio nake nĩ akenirio nĩ thakame yaku Jesu Kristo, ũgatwĩra na ithuĩ twathũka kũrĩ we nĩ gũtũtheria, nĩ gũtũtheria Ngai witũ. Tuoka mbere-inĩ yaku Ngai, tũiyũrĩtwo nĩ mehia, tũkĩhoya gũtherio nĩwe. Twagũthaitha tũtũtherie, twagũthaitha tũtũtherie, nĩ tondũ no mehia tu matũtigithũkanagia na wendo waku Ngai, no mehia tu Ngai matũmaga tũũranwo nawe, no mehia tu Ngai witũ matũmaga wendo waku ũthenge thĩinĩ witũ. Ngoro citũ cina gĩko, nĩ twĩtĩkĩrĩte ngoro citũ cina gĩko, meciria ma maitũ mena gĩko Mwathani, mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai witũ ĩna gĩko, na nĩkĩo tũhoya gũtherio nĩwe. Tũhoya tũtherie Jehova, tũtherie Ngai witũ, tũtherie Ngai witũ. Woi nĩ tũhoya gũtherio nĩwe, nĩ tũhoya gũtherio nĩwe, atĩ kĩgongona gĩaku Ngai mũndũ angĩathire tukanĩtie na mehia, ona ohagĩrĩrwo karũrigi nĩ ũndũ wa mehia, agakuma kĩgongona-inĩ, kĩgongona gĩkamũnina. Kĩgongona gĩaku Ngai kĩna kĩrathimo, kĩgongona gĩaku Ngai kĩna kĩrumi. Twagũthaitha tũrĩa tũũraga muoyo, nĩ twakũhoya Ngai witũ ũtũtherie twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũtigatuĩke a gũkua kĩrumi, tũtuĩke a gũkua kĩrathimo Ngai witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ twagũtĩa mũno Mwathani, nĩ twakũgoca mũno Mwathani, nĩ ũguo watũthuura tũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũgĩgũthathaiya amũkĩra ũgoci, tũgĩkũgoca amũkĩra ũgoci, tũgĩgũtũũgĩria amũkĩra gũtũũgĩra. Nĩ twahoya gwĩtĩkĩrĩka, nĩ twahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, nĩ twahoya gwĩtĩkĩrĩka, nĩ twahoya ũrĩithio waku, nĩ twahoya ũtungata waku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio Ngai nĩ riri wa kĩgongona, nĩ thengio Ngai nĩ gũikũrũkia riri waku, nĩ thengio Ngai nĩ gũikũrũkia riri waku Ngai, nĩwe waikũrũkia riri wa kĩgongona, nĩ waikũrũkia riri wa kĩgongona Ngai. Kĩgongona nĩ gĩkuoneka ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Waikũrũkia riri wa kĩgongona gĩaku Ngai, kũrĩa gũtarĩ na thayũ nĩ gũkũgĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Waikũrũkia riri wa kĩgongona gĩaku Ngai, harĩa Mwathani witũ mena thĩna nĩ mekũninĩrwo. Waikũrũkia riri wa kĩgongona gĩaku Ngai, harĩa othe mena mehia nĩ mekũrekerwo. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ ũguo watũthuurire tũgũtungatage kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Ithuĩ twathuurire, ĩndĩ nĩwe Mwathani witũ ũratũũgĩra mũno, ũrogocwo mũno, ũrwambarara mũno, ũrakumio mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tũka mbere-inĩ yaku Ngai tũgĩgũtĩa, tũkĩnyitanĩra na ngwatanĩro ya matu-inĩ, athuri 24 ciũmbe inya itũũraga muoyo,
araika aku Ngai witũ marakwĩinamĩrĩra makiuga wewe mũtheru. Gũthera nĩwe Mwathani, gũthera nĩwe Mwathani. Wewe mũtheru Ngai, wewe mũtheru Ngai. Tũtingĩnoga nĩ kuga we mũtheru, wewe mũtheru Ngai. Nĩtwagũtũgĩria mũno, nĩtwakũgoca mũno, nĩtwakwambararia mũno, nĩtwagũtũgĩria mũno. Tũkiuga we nĩwagĩrĩire Ngai. Ũtũrutire mĩciĩ-inĩ itũ Jehova, tũke tũtũgũthathaiye, tũtingĩnoga nĩ gũgũthathaiya, tũtingĩnoga nĩ gũgũtũgĩria. Tũkiuga wewe Ngai, tũkiuga wewe mũnene, tũkiuga wewe mũthingu, tũkiuga wewe mũtugi. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku Jehova. Nĩ thengio Ngai witũ nĩ ũndũ wa ndungata ciaku iria gũtungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ gitũ Ngai witũ. Kĩgongona gĩkĩ gĩaku Jehova nĩ twakũnengera ndungata yaku iria wendete mũno Ngai witũ, Bishop John Gĩthire. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩwe wamũthurire, we tiwe wethurire, ĩndĩ we nĩwe wamwĩtire. Ngai witũ ũrĩa ũtwĩrĩte Jeremia atĩ tũgũkaĩre na nĩ ũgũtuonia maũndũ manene na mehinya marĩa tũtangĩhota gũtarĩria. Nĩ ũgegetie ndungata yaku Mwathani, nĩ ũmũgegetie na wendo waku, wendo ũrĩa mwendete naguo. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani witũ, twamwĩtĩria ũguũrio mwerũ, twamwĩtĩria ũgitĩri waku Ngai kuma gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki. Twamũkunĩka na thakame ya Jesũ Kristo wa Nazarethi, na twamũirigĩra na mwaki waku wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. O harĩa arĩ Ngai, twarekererie security yaku, twarekererie mũraika waku atuĩke wa kũmũrangĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakũgoca Ngai nĩ ũndũ wa ndungata yaku iria we wethurĩire we mwene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndungata yaku Rachel Wangari, woi nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wake, nĩ twagũtĩĩa nĩ magegania marĩa mwĩkagĩra, nĩ twagũtĩĩa nĩ wendo ũrĩa mwendete naguo, nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa kũmũhonia, nĩ twagũtĩĩa Jehova nĩ ũndũ wa kũmũnyita, nĩ ũndũ wa kũmuoya kĩndayaya, nĩ ũndũ wa kũmũhitha we Ngai atĩ mathĩna moka mbara ciaha ũmũnyitaga na guoko gwaku, ũkamuoya kĩndayaya, ũkamũhotanĩra Ngai witũ. Ũratũgĩra mũno, ũragocwo mũno. Meciragia nĩ kũmũnina, hĩndĩ makoragwo makĩmuongerera wĩira atĩ we nĩ wĩkaga Ngai witũ. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtũgĩria. Nĩ thengio nĩ ndungata yaku, nĩ thengio nĩ ndungata yaku. Nĩ twamũkunĩka na thakame ya Jesũ Kristo, nĩ twamũirigĩra na mwaki waku wa Roho Mũtheru harĩa guothe arĩthiaga. Twagũthaitha twaranage nake, woi Ngai witũ, reke atũũre akũgocithĩtie, reke atũũre agũteithĩtie. We Ngai witũ mũnyite na guoko gwaku, we wamũnyita Ngai agĩkunyũkia ikinya kinyũkanagia nake. Woi nĩguo twagũthaitha, nĩguo twakũhoya, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ wamũthurire. Ũraiga ũyũ nĩ waku kwĩrĩithĩria ona kwĩrerera. Nĩ twagũtũgĩria, nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia. Woi nĩ thengio Ngai, mĩguĩ yothe ĩngĩkorwo ĩkĩrire igũrũ rĩake. Ũraiga gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũgatherema igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaria Isaiah 54:17 igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe wamũthurire,
wetiwe wathurire ndiwene wamuthurire aturia guteithitie aturia gutungatite aturia Ngai witu wira atiwe ni wikaga atiwe Ngai witu wina matigari maku aria makuoyaga na manaroho ni wega Ngai ni tondu ni wamuthurire ni wega Ngai ni tondu ni waigire atiriri ni arikwaragiria ni twagutugeria ni twakugoca ni twakwambararia tukiuga we Ngai na gutire Ngai ungi tawe Ngai witu ni twagutia ni ndungata yaku Ngai iria tuhete gikaro-ini giki Ngai witu Pastor Monica Nyambura ni twagutia ni undu wake ni twakwambararia ni undu wake ni twagutugeria ni undu wake ni tondu niwe wamuthurire akiriwo maitho-ini ta maya Ngai witu ati ni agakorwo agitutungata ni angiaregire no ni tondu we Ngai uthuraga uria ukwenda we niwe wendaga uria ukwenda na ndungiuria ukiuria ni twagutia ni tondu niwe wamuthurire Ngai witu ni twamwirigira na mwaki waku wa Roho Mutheru twamukuneka na ituria thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi Ngai witu ni twamwirigira na family yake uruoni ukirekereria iguru riake Ngai witu ni twahondora thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndwari yothe ngirekereria iguru riake otoria ũtũũraga muoyo ni twamĩhondora ni twamĩcina na mwaki waku Ngai wewe mwaki ũcinaga wewe mwaki ũcinaga mibango yothe bangĩtwo igũrũ rĩake mbara ciothe irabangwo igũrũ rĩake nĩ twacihondora na twaciathĩrĩire irima-inĩ rĩa nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũyũ nĩ waku Ngai ũyũ nĩ waku Ngai na ndakonwo nĩ thũ nĩ twagũtĩa Ngai nĩ tondũ nĩwe wamuthurire anakinya handũ rĩngĩ akaigua nogete no hĩndĩ ĩrĩa igua tarakinywo nĩ mũico-rĩ ũgoka ũkamũgegia nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe ũramũcagũrire no rĩiga nĩ ũkũmũitĩrĩria maguta ũratũgĩra mũno Ngai ũragocwo mũno Ngai ũrambarara mũno Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio Ngai we nĩwe ũĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩitĩrĩrio maguta nĩ twagũtĩa na twagũkunĩka na thakame ya Jesu Kristo na Saitani ũthikĩrĩrie mũthenya ũcio nĩ wa Ngai ndũkamuona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũyũ nĩ wa Ngai kwĩrĩithĩria na kwĩrerera we nĩwe ũmũrĩithĩtie Ngai witũ we nĩwe ũmũkinyĩtie Ngai witũ anakinya handũ akaigua nogete no nawe ũkamũgegia na wendo waku ndangĩhota gũtarĩria wendo waku ũrĩa ũmwendete naguo nĩ twagũtĩa Ngai nĩ tondũ nĩwe ũmũririkanĩte nĩ twagũtũgĩria Ngai nĩ tondũ nĩwe ũramũthurire nĩ twakũgoca mũno Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio ũi Ngai witũ ũhithe thakame-inĩ yaku Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twamwĩtĩria ũguo ũrĩa mwerũ mahinda maya Ngai witũ aratũruta kiugo gĩaku ũhoro wa overtake ũhoro wa kũruru Ngai witũ atĩ Ngai witũ nĩ tũrekinyangagĩrĩria nyoka na itigatuĩka ũndũ scorpion itigatuĩka ũndũ nĩ tondũ nĩwe watũthurire atĩ twĩna hinya na wathani nĩwe ũrekereirie kiugo gĩaku Ngai reke gĩthamake thĩinĩ witũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ twagũtĩa nĩ ũndũ wa Pastor Daniel woi nĩ thengio Ngai nĩwe ũramwĩtire nĩwe ũramũthurire nĩwe ũramũrutire njohi-inĩ nĩwe ũramũrutire ũmaraya-inĩ ũraiga ũyũ nĩ arendungataga wĩgocithagia na hiũ iria nduhu we nĩwe ũramũthurire nĩ twagũtũgĩria mũno ũi Ngai witũ ngoma ndangĩkena hĩndĩ ĩrĩa arona ndungata yaku hĩndĩ ĩrĩa ararĩ
kirabu-inĩ ngoma ndaramwarageria nĩ tondũ nĩ araugaga nĩ wake no hĩndĩ ĩrĩa amuaga gũtungata wa mwĩta nayo mbara nĩguo kũneneha woi Ngai witũ woi mũirigĩre na mwaki waku mũkunĩkĩra thakame yaku ũtũrathiaga na ciana cia Isiraeli mũthenya magatongorio nĩ itu ũtũmĩre cinga kĩa mwaki nĩtwetia hinya waku igũrũ rĩa Pastor Daniel itikĩra gũtwarana nake itikĩra kũmũrĩithia rĩwe itikĩra kũmũtungata rĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ twagũtia nĩ ũndũ wa kanitha waku gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku Ngai gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku wĩ wiki kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku wĩ wiki ndũragayana ũgooci na mũndũ wa thĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai nĩ gĩaku Ngai nĩ twakwamũrĩra Ngai witũ andũ arĩa megũka gũkũ-rĩ nĩ aku Ngai Ngai witũ ũrĩa ũgũka na thĩna-rĩ reke riri wa kĩgongona ũmwarĩrĩrie ũrĩa ũgũka mũrwaru-rĩ reke riri wa kĩgongona ũmwarĩrĩrie Ngai witũ arĩa mabatarĩtio nĩ athuri-rĩ reke riri wa kĩgongona ũmarĩrĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai Ngai witũ arĩa megũka matarĩ na thayũ-rĩ reke riri wa kĩgongona ũmarĩrĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa megũka na mehia-rĩ reke riri wa kĩgongona ũmarĩrĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũũka nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũthamaka nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũcerera woi Ngai witũ igongona ciana kira ikomerwo no nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa gũtũcerera we nĩ gwaku gũkũ Ngai ndũkanetĩkĩre wĩra waku Ngai ũgakũrehera thoni ndũkanetĩkĩre ndungata ciaku Ngai igagũconorithia reke matũũre makũgocithĩtie wĩ wiki matũũre makwambararĩtie wĩ wiki tũtũũre tũkũgocaga wĩ wiki Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twakũnengera nginya ciana cia church school mwathani witũ nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe ũtũrathimĩte na ciana Ngai witũ ciũkaga rĩmwe ikarĩo nĩ mĩtwe igatahĩka Ngai witũ twaregana na roho wa ndwari thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi tũiga ciana citũ nĩ ngitĩre citirĩũkaga kĩgongona ikainũka ci ndwaru Ngai witũ nĩ twakũhoya o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ona ndungata ciaku Ngai matirĩũkaga gũgũtungata makainũka marĩ arwaru o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo harĩrĩria kĩgongona gĩaku harĩrĩria kĩgongona gĩaku harĩrĩria kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twaregana na ataki ciothe twaregana na roho wa confusion thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twagũthaitha ũthamaki arĩwe twagũthaitha warie arĩwe thamaka thĩinĩ wa ndungata ciaku aria thĩinĩ wa ndungata ciaku nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ thengiũ Ngai witũ kĩgoco gĩkũgocwo nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ gĩaku mwathani witũ nĩ gĩaku Ngai witũ reke tũkũgocithie kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ na ũndũ wa ũgoci waku Ngai Ngai witũ kiugo tũkuoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ reke gĩkorwo gĩkũgocithia wĩ wiki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo aria arĩwe Ngai kũrĩ ndungata iria ũkũhũthĩra nĩ tondũ wĩ mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twekunĩka na thakame ya Jesũ Kristo na tweirigĩra na mwaki waku wa roho mũtheru twaregana na ataki ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twaria thakame yaku kuma ngĩti-inĩ twaria thakame ya Jesũ Kristo twaita mwaki waku wa roho mũtheru ikorokia mwaki waku Ngai mũndũ wothe ekũingĩra ngĩti-inĩ agoka mũtheretie ũgoka mwamũrĩte nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ wega Ngai nĩ wega Jesũ Kristo nĩ wega mũtũũra muoyo nĩ twagwĩta Ngai
tũgwĩtaga twĩ gũkũ thĩ na wĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga tuona gũkaĩra igũrũ rĩa ndwari no kahonania kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ nĩ kĩarĩrĩirie andũ aku makahona nginya kansa nĩ tondũ nĩ gĩaku Ngai tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku tiga tũgũtũgĩririe tiga tũgũthathairie tiga tũkũgocire Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ tuonetio kĩrathimana na mũciĩ nĩ tuonetio kĩrathimana na mĩciĩ nĩ twagũtĩĩa Rega thĩinĩ wa Jeremiah 33 verse 3 tũgũkaĩre na nĩ ũgũtuonia maũndũ manene na mehinya marĩa tũtangĩhota gũtarĩria we wĩkaga maũndũ manene wĩgũcithie Ngai witũ ũkĩrũĩrĩra ndungata ciaku wĩgũcithie Ngai witũ ũkĩrũĩrĩra ciana ciaku ithuĩ tũrĩ aku Ngai wĩgũcithie Ngai witũ tũtũũre tũkũgocaga tũtũũre tũkwambararagia tũtũũre tũgũtũgĩrĩtie tũkiuga we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Hallelujah Jehova. Wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ motugi wĩkaga maũndũ matheru ukagegania noka Jehova wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ motugi wĩkaga maũndũ matheru ukagegania noka Jehova wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ motugi wĩkaga maũndũ matheru ukagegania ndokamakania riri waku ndũngĩgayana na thamaki na Ngai ũngĩ watuire Nebukadinezaru nyamũ ya gĩthaka Jehova ndwaragia na mũgambo mũnene waragia na gwana marurumĩ waragia na kamũgambo gaceke wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ
Twamwenda Ngai witũ tũtingĩhota gũtarĩria maũndũ marĩa wĩkaga. Umakanagia Ngai witũ, ũgatũgegia Ngai witũ, ona tũgegia mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova. Tũkaiga atĩ ũyũ nĩ Ngai, tũkaiga atĩ ũyũ ti mũndũ wa thĩ, ĩndĩ nĩwe Ngai witũ. Ikaraga na ciana cia Isiraeli, ũgaikara na Ngai witũ wa manyota, ũkamahe maĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Mahota Ngai witũ, ukamahe nginya nyama nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ ma ũtugi. Tũthomaga kiugo gĩaku Ngai, na nĩ tũkuonete Ngai witũ. To kiugo gĩaku tũthomete, kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩkĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia. Nĩ ũrĩ ũtũgegagia, nĩ ũtũgegagia Ngai. Woka biacara-inĩ citũ ũgatũgegia Ngai witũ, woka ngoro-inĩ citũ ũgatũgegia Ngai witũ, woka mĩciĩ-inĩ itũ, mĩciĩ ĩrabangĩtwo atĩ nĩ gũthira, ũgoka Ngai witũ ũkamĩriũkia. Tũgũtũra tũkũgocaga, tũgũtũra tũgũkumagia, tũgũtũra tũkwambararagia, tũkiugaga we wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Tũtigatiga kuga ũrĩ mwega, tũtigatiga kuga wĩ Ngai, tũtigatiga gũkwambararia, tũtigatiga gũgũtũgĩria. Nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ nginya ũgatwĩra atĩrĩrĩ, marĩa mothe ũtũgeragĩria rĩ, no ũndũ wa gũtwenda. Wathiũrũrũkirie ciana cia Isiraeli mĩaka 40, no ũndũ wa gũcienda, no ũndũ wa kũmenda. Mĩndĩ o makĩririria makĩmenya wĩ Ngai, makamenya wĩ Ngai. Ũramaririkania atĩrĩrĩ, atĩ nginya nguo ciao itiathirire, iratũ ciao itiathirire, matiaimbire nginya magũrũ. Nĩ wendo ũrĩa wamendete naguo. Twagwĩciria Ngai witũ rĩ, twĩciria ũhoti waku rĩ, tũgagũtũgĩria mũno. Tũmenye atĩ Ngai witũ rĩ, marĩa mothe tũragerera rĩ, no ũndũ wa gũtwenda, no ũndũ wa gũtwenda. Nginya ũratwĩra mũrũ wakwa, tiga kũrakara hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakũgereria, nĩ tondũ nginya mũciari aherithagia mwana ũrĩa endete. Ngai witũ tũherithagia nĩ gũtwenda. Woi nĩ tũkwendete, nĩ tũkwendete Mwathani, nĩ tũkwendete Jehova, nĩ tũkwendete Ngai witũ, nĩ tũkwendete Ngai witũ. Nĩ wendo ũrĩa twendete naguo, wendo ũrĩa twendete naguo rĩ, ndũngĩthimĩka, ndũrĩ gĩthimi. Wendo ũrĩa twendete naguo Ngai witũ rĩ, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ. Nĩ tũkwendete Mwathani witũ, twagũthaitha tũtũre tũkũgocithagia, tũtũre tũgũthathayagia. Tũtikanaconorithie wĩra waku, tũtikanerehere wĩra waku thoni. Wĩ Ngai witũ, ndũkanetĩkĩre tũcambie rĩtwa rĩaku, ndũkanetĩkĩre mĩĩrĩ ĩno itũ ĩcambithie rĩtwa rĩaku. Ũguo nĩguo twakũhoya, mĩĩrĩ ĩno itũ watũheire rĩ, ndũkanetĩkĩre gũconorithie. Reke tũtũre tũkũgocaga we wiki, we wiki Ngai. Reke tũtũre tũgũthathayagia, nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ twakũgoca mũno Ngai, nĩ twakwambararia mũno Ngai, tũkiuga nĩ wagĩrĩire. Wageni waku nĩ wa mũrũguo Jesu Kristo, twaningĩ twacokia ngatho. Ithe itũ rĩa igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ rĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo,
Uthamaki waku nĩũke, o ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ, o torĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũe mũthĩrio citũ cia gũtũigana, na ũtwere mehia maitũ, o torĩa ithuĩ tuogira arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtonokia ũrĩtonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen. Good morning, church. Rugamai na igũrũ tuine rwĩmbo rũrũ inagwo nĩndĩhandĩte wega igai-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati gwĩoka o thakame, nĩndĩhandĩte wega igai-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati gwĩoka o thakame, mahinda matu manene nĩokaga ngoga yake, rĩrĩa ngucagio nĩ ũru, oyaga Jesũ andeithie, nĩndĩhandĩte wega igai-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati gwĩoka o thakame, mahinda matu manene nĩokaga ngoga yake, rĩrĩa ngucagio nĩ ũru, oyaga Jesũ andeithie, nĩndĩhandĩte wega igai-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati gwĩoka o thakame. Amen, amen. Nĩ wega kwĩhanda ihiga-inĩ, na ihiga-inĩ rĩa Jesũ nĩ kiugo gĩake. Hĩndĩ ĩrĩa waigua ta waritũhĩrwo, tenyera ibuku-inĩ, tenyera kiugo-inĩ gĩake, thoma na nĩũkũgĩa, nĩ gĩgũkũhe encouragement. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yake, tũmũgoce, tũmũthathaiye, tũmwethe, tiguo ngũkũ ithuothe nĩ twetheria, na nĩ njũĩ tũkũgĩa na ngwatanĩro ĩmwe, tugoce Ngai na nĩgũthamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Karibuni sana tukuigua first service itũ na pastor witũ Pastor Daniel, karibu sana atuhe first service itũ. We thathaia meciria maku na ngoro yaku, onawe ũratũthikĩrĩria, nawe ũtwĩroreire, we ũtuire kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, ũkatũrie kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩgũtwĩka maũndũ mega. Tũikare ithĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩndĩhandĩte wega igai-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati gwĩoka o thakame,
O rĩngĩ Jehova Mwathani mwega, nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwega Ngai ithe witũ, tũgĩkwĩra nĩ thengio mũtũra muoyo. Thengio nĩ ũrĩa ũrarainie na ithuĩ Mwathani kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩrĩ ya amwe aitũ Ngai ithe witũ twatiganire Mwathani mwega. Nĩ njũĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho Mwathani, na nĩ ũtũgitĩire mũthamaki ũrĩ tha kuma kiumia Thursday ona nginya mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Na arĩ o mũndũ acemanĩtie na ũrĩa ũngĩ Ngai ithe witũ, amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova. Thengio nĩ tũgomania hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, twarie na tũnyue ũhoro waku mũthamaki ũrĩ tha. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ kũrĩ mweri Ngai ithe witũ wa 10 mweri 23 Jehova mwaka wa 2022 mũthamaki ũrĩ tha. Thengio nĩ tũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Theophilus Church itũra rĩa Gĩthũrai kĩa 44 Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kwambanĩrĩria na ithuĩ Jehova, korwo hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere. Niĩ ndarũgama mbere yaku Ngai ithe witũ, ngĩhoya Ngai ithe witũ mũhera mũtũrĩre-inĩ wakwa Jehova, nĩguo hote Ngai ithe witũ kwaria kiugo gĩaku Mwathani, kĩrĩa kĩrĩ gĩaku we ũtũraga muoyo. Ndaregana na mũndũ, ndaregana na mwĩrĩ wakwa Ngai ithe witũ, ndetĩkĩria roho waku mũtheru o ũrĩa mwĩenderi Jehova aingĩre thĩinĩ wakwa na ndongorie Jehova. Nĩ thengio tondũ ti kwagĩrĩra njagĩrĩire Mwathani, ĩndĩ nĩ Efeso 2 Ngai ithe witũ 8 ĩrandwara mũthamaki ũrĩ tha, atĩ nĩ tha ũnjiguĩrire Ngai ithe witũ, ona ũkaiguĩra kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndagĩkũhoya ndĩnyihĩtie, ngĩhoya gũtaũrĩrwo ciugo nĩwe Ngai ithe witũ, ona gwĩkĩra irio ici ciaku Jehova. Ndakĩhoya ndĩnyihĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia. Amen and amen and amen. Karibuni sana, asante sana youth na kwaya itu, Ngai wa muoyo mũrathime. Asante sana wa Pastor Monica, God bless you. Nĩgũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rũcinĩ rũrũ rwega. Wa camera operator nĩ ngatho, Ngai akũrathime na akuongerere, ona mũhũri wa keyboard, ona inyuĩ inyuothe mũkinyĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, iguai mwĩ kũrĩa kwagĩrĩire, nyũmba nĩ ya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Mwathani wa muoyo mũrathime nĩ ũndũ wa gũka. Ngakena mũno na rũcinĩ rwega nĩ honoketio nĩ Kristo wa Ngai. Ngaigua kũmwenda na kũmumbũra itegwĩtigĩra, nĩ kũmenya nĩ handũ andutĩte, na ngakĩigua kũmũtĩĩa mũno. Na Mwathani wa muoyo mũrathime inyuothe nĩ ũndũ wa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Na tondũ roho wa mũtheru wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, rekei tũmwĩtĩkĩrie mũthenya ũyũ atũhete tũigue ũhoro wake, nĩguo twĩongerere tũhote gũthiĩ na mbere tũrĩ andũ marathimĩtwo nĩ Ngai. Athuri Mwathani amũrathime, atumia, anake ona airĩtu, ona ciana iria nyinyi, nĩ wega gũtĩa. Ona ndungata ya Ngai na ngombo ya wĩra wake Bishop John Gĩthirĩ, arĩ we father wa kĩgongona gĩkĩ, founder, nĩ kĩoneki kĩrĩa Ngai amuonirie, marĩ hamwe na Reverend Rachel wa Ngarĩ Kuria. Ngai amarathime o harĩa marĩ, na athiĩ na mbere kũmongerera hinya, na athiĩ na mbere o kũmagitĩra, nĩ tondũ we nĩwe mũgitanĩri. Na kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai kĩ muoyo kĩrotũrio nĩ Ngai ũrĩa wakĩambĩrĩirie. Mwathani agocwo kanitha. Ndungata cia Ngai, praise the Lord. Ni nekei twambĩrĩrie ha marĩtwa nĩ Daniel Mbũrũ, kana ithe wa Patience, kana Abel. Na gatagatĩ-inĩ ka mau mothe nĩ nyumbũraga ngauga Kristo nĩ Mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa. Na ndungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndĩ mũthuri wa kĩgongona gĩkĩ, koguo ndĩrũgamĩte mbere yanyu nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai ũrĩa mwĩtĩkĩri andũ, nĩ tondũ ti ũguo na noguo ngwenda tu tũrore. No ũkorwo nĩ njiguĩrĩirwo tha nĩ aingĩ, kana makaiguĩra arĩa tũrũgamaga kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ tha, makiuga andũ aya nĩ mamenyaga kĩgongona gĩkĩ gĩtagwo ũthingu, no theru, no horo wa ma. Niĩ hakwa mũthĩ nĩ ngũka, ti mũndũ ndĩracokeria, nĩ ngatho ndĩracokia kũrĩ Ngai. Kũrĩ mũthenya wa Thursday arĩa twarĩ hamwe kũrĩa Mother Church Shiro kũrĩa Njatha-inĩ, nĩ twakorirwo na igongona rĩarĩ rĩa gũcokia ngatho, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndĩratĩa Ngai mũno. Ũmũthĩ ona ndingĩhota kũhunjia tondũ nĩ ndĩrona tũigĩirwo maũndũ manene nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ ndaũrora mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrakorirwo na ihinda rĩega mũno rĩa kũmenya gũcokia ngatho, mũndũ acokagia ngatho nĩkĩ. Na ndĩrakena mũno nĩ my sister Anne, hĩndĩ yakwa rĩrĩa mwarĩ na kesha hwaĩ-inĩ, no ndagĩciragia ũhoro wa gũcokia ngatho rĩ, nĩ ndĩrathire Njatha-inĩ na ndĩracokia ngatho. Bishop oka-rĩ, aingĩ rĩngĩ twerĩgĩrĩire gũcokia ngatho nĩ gũka akenete, no we okire na ũndũ mũnini tu, atĩ nĩ kuohera andũ arĩa othe mana mwĩhia. Warora gũcokia ngatho wĩ mũndũ ũkona nĩ ma to kawaida. Na nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa my sister hĩndĩ ĩyo youth ĩrarĩ na
kesha hwaini atuthomeire ithoma ria koherethu ithatu kumenya mahinda nona ni kuri o undu na ihinda o undu na ihinda riaguo na ni riu ngirugama ngiaria Ngai wi muoyo ndirenda kumumiriria twaga gukorwo tutikurugama haha ithuothe turute wira ri na tondu roho wa Ngai ni atwitikirite ithuothe ni twamuritwo Sister Kezia ithuothe ni twitikirikite kigongona-ini tondu tuithe tutiamuritwo turi ithuothe ni kigongona giki ngwenda ndimuhe tari o life history ga kigongona ki muoyo na uria twathomeirwo ni Bishop Sade twathomeirwo ibuku ria Job 37 na twathomerwo ibuku ria Job 37 ri ni maundu Job eciragia ati makoraga andu ona kuu na ciare riboti cia uru theri ciare riboti ciare cia uru zake riboti iria mundu gwitwo Job ona Bishop agitujira atwirire ni ciare cia uru na ni twirugano ru ruothe riu nani ndirenda ndimwire no ukorwo wetereire o icio cia uru ukahetukaga Job ni hari o nyingi muno tondu ithe muico wake ti gukena akenire ni tondu ni acokeirio maundu mothe Job ari raini-ini iria turacorithio ni wa pastor Monica na we atwarirwo purposely na atwarirwo individually ni Ngai mumbi wa thĩ na iguru akiona Job akiambaniriria nake haria chapter 1 ati mundu uyu ni maco Ngai magicemania na Saitani kuu mugunda-ini makiurura kuu thĩ Ngai akiherutha makiarangia Job Ngai akiuria Saitani ciuria o ingi na ingi ciegie mundu gwitwo Job na umuthi ndirenda guthie kahora ta mundu uhonokete na akehererwo ni guoya tondu guoya naguo ndungimenya no na kwaria ringi na ihenya ringi utigaga andu mahangite ngenagio ni Pastor Monica tondu oragia andu a Ngai ni muraigua ni muranyita twi hamwe ni tondu nima no ukorwo ringi ihinda riria urenda twatarwo ni ibuku ria Ngai kugerera youth muthenya wa Friday kuhetukira Anne atwirire o undu na ihinda riaguo kanitha urekereirio ihinda ria kuigua kiugo andu maamurwo tutiramurwo niguo tuhunjanirie haha kigongona-ini giki turamurwo tuhunjanirie na kuu tutindaga riu no ukorwo he undu ungiciriria wone ni ringi njaragia na ihenya ona murata wakwa atari maria wari muru no ukorwo ndaraigua augaga mundu ucio ni akiegeragia kuga kaundu no angadina kai riu muthi ndirenda thie ta mundu uraririria Job we ne riboti cia uru aiguire na ithe tio Bishop nginya ndatukenirie muthenya wa kiumia ati ona na nyitwo ni undu wa mundu ugite anga ni mahothete anga ni mekite maundu matari mega ndenda kumwira kigongona ki muoyo ri nie mwanyona ri nguhana tari o wira na ndikuruta Kezia ndi kana ukorwo na ibuku riaku twathomaga Kawangware kana mamu wa Jose Hare no ukorwo na ibuku twathomaga Kawangware wandikite notebook ya Kawangware iria wandikagira no hokorwo na mundu matigari mundu ni njui ni aingi tondu na ni wira wa Ngai wi muoyo ni tondu ni wega ndenda kumwira Job etagirira etanyitai na mutwe na mutigabrikio handu muone Job etagirira riboti cia uru hindi cio tondu no cio cia mukorire no hatagati-ini ga rugendo rwa Job ri no korwo ingi tureterera riboti citaramenyeka kana tutaremenya ndirenda kumwira kigongona ndiraria horo wa Theophilus Church Theophilus Media Limited iria tongoragio ni our Bishop ti kugathiriria ndiragathiriria kanitha wa Ngai ni tondu ni kanitha wa Ngai mwene wi muoyo tariu ingi ni tuwi Kawangware ni kuigua tuiguaga tondu ona nie nima ni kuigua njiguaga ni kuhingwo kwahingirwo no ithe muthenya ucio awa mamu ndatwirire ona ni metereire kuhingwo tondu nio ni mahingirio ni Ngai no gwika reke twetikirie thu ciige cioe kosi yacio riu itanahingwo ri Daniel Mburu uyu urugamite mbere yanyu ri ni athomaga kanitha wa kuria Kawangware na ari o mundu wa maundu mathi na mundu wacemanitie ngenire Sister Kezia akihoya tondu ni wega ukaigua haya koguo nake ni moi ni tondu Bishop atuthomera maandiko hindi iyo muthenya twi kuria njatha-ini ndatuthomeire maundu maingi tamenya mamu atwanjirie na ibuku ritheru ria Ngai agituthomera Exodus 14 ati tukurwirirwo bara tutekume tithue tuikare o uguo no tuguikara o uguo twika ithe ngwambitie atiriri niguo ndigathie muno twikigongona-ini ki muoyo
gĩa Theophilus Church itũra rĩa Gĩthũrai 44 aingĩ aitũ nĩ gũgĩkora tũgĩkorete na tũgakĩona ũgĩgĩakwo no tũtiamenyaga twarĩ o physically twarĩ o thĩ ya kawaida ũgoka tu kanitha mwega kanitha wĩna itĩ gũtirerwo andũ magũre itĩ yani twakora kanitha na Pastor Monica acokeraga ngarigwo ona ni ndĩ haha ndaikaraga harĩa thutha hanini Pastor Monica arahunjia atĩa ndiamenyaga ũrĩa arahu no rĩu rĩ hĩndĩ ya ngenagio nĩ maandĩko tondũ wathiĩ Exodus wauma Genesis ũthiĩ Exodus oguo twĩranaga itwaranĩte nĩ hagĩria ibuku rĩa mũico rĩa Musa rĩa Deuteronomy gũcokerithia maathani na rĩu gũgĩcokerithio maathani rĩ no ũndũ wonekete andũ aya anga matiramenya ũrĩa kũrathiĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ ndarora maandĩko-inĩ gũcokerithia maathani rĩ ona kĩambĩrĩria nĩ marorio nĩ mũĩ kũrĩa mwarutirwo inyuĩ chapter 2 nĩ mũĩ kũrĩa mwarutirwo chapter 3 ũkona andũ mataramenya o ũndũ tũkaga kanitha tu o tũke tu tamenya ireke njũkĩte kũmwĩra o ũndũ ũmwe tu tũgĩcorithio pattern my sister haha ũrĩa twacemanirie kũrĩa itũra rĩa Njatha-inĩ ũkĩinithia pattern ĩrĩa tũcorithĩtio nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai tamenye yo nĩyo ndĩrenda kũmuonia na riboti njega cia kĩgongona gĩkĩ ibuku rĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndoria mamu harĩa wa Jose kana Kezia kana mũndũ wanakorwo kawangware nĩ ibuku rĩrĩa ndandĩkaga notebook yarĩ notebook yakwa hĩndĩ ĩyo tondũ mũndũ nĩ endaga kwĩmenya harĩa umĩte ndukaugage nĩ ũcokeraga maũndũ ũtekũmenya harĩa maumĩte kwarĩ mweri 25 mweri 20 na cigana kanitha wa Ngai andĩkai tondũ hau no mwandĩkire nĩ tondũ mũndũ ndakaugage brother Daniel nĩ amenyaga kĩgongona gĩkĩ kĩ muoyo nĩ menyaga biũ na ndibundithĩtio nĩ mũndũ torĩa mũndũ gwĩtwo Simon Peter oririo nĩ Jesu Kristo nĩ ũnjũĩ akĩmwĩra nĩ ngũĩ we nĩwe mwana wa Ngai akiuga na nĩma we nĩ ũgatuĩka kĩndũ kĩne tondũ ũndũ ũcio menyete tiwe wĩbundithĩtie nĩ roho wa Ngai ũgĩkĩte atĩa na nĩ ndaugire ndĩ warĩ mũru nĩ njĩraga andũ mandĩkĩrie nĩ gũciarwo njiarĩirwo kũu rĩu ndĩrenda tũrore ibuku rĩrĩ ngĩrĩandĩka my pastor nĩ ngũmũnea nĩ tondũ nĩ ndwarĩ nĩ ngeranire handũ twarĩ nake ngiguĩte wega mũno ine nginya ngatheka ngamenya bishop okĩte gũtwĩra ibuku-inĩ rĩa Job 37 ithe tiwa tũhunjĩirie Sunday atĩ maũndũ marĩa wĩrĩgagĩrĩra nĩmo megũtũkora nĩmo megũgũkora rĩu na hĩndĩ ĩyo okaga gũtũhe o riboti ciake njũru no waigua Reverend twathiĩ kũrĩa Njatha-inĩ nĩ atwĩrire riboti njega no ciaumĩte cia kanitha ũrĩkũ o ũcio kũhingwo nĩ ciaumĩte na tũkerwo tũtigane na nĩ rĩu rĩ ingĩkĩaga kuga kĩgongona kĩ muoyo nĩguo ndũgakĩnyonage ũkanjiguĩra thokona karĩa karĩhũrithanio harĩa mbere nĩ ũthingu wa Ngai na ũtheru wake ũthingu wa Ngai ndimenyithĩtio nĩ na kũu na niĩ ndiaragia ũhoro wa PCA ndanathiĩ kana kũndũ ndanathiĩ kana na ti kanitha cia Ngai nĩ ciothe nĩ cia Ngai tondũ nyitĩte karatathi gaka rĩ no ũkũigua cirĩ oho andĩka rĩu nĩ twambĩrĩria nĩ handũ hetagwo turning point nĩguo nawe o mũndũ wa Ngai wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũgokage o ũguo na ndũkaguoyohagio nĩ maũndũ o ũguo bora ndũkanariganĩrwo ithe tiguo twahunjĩirio nĩ bishop ibuku-inĩ rĩa Sunday kũrĩa Njatha-inĩ atũthomeire ibuku rĩa Ngai theru Deuteronomy 25 verse agĩthoma verse kuma 19 atĩ ndũkanariganĩrwo nĩ bara iria ciothe ngwehereirie ndũkanariganĩrwo rĩu nĩkĩo itarenda kũriganĩrwo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩ muoyo mwathani wa muoyo amũrathime kanitha wa Ngai ndungata cia Ngai praise God no tũratwarana ma tondũ nĩ ngũria kĩu no mũthĩ ndigũkorwo ngĩtwarwo nĩ maũndũ mangĩ rĩrĩa ndaingĩrire harĩa ndaingĩrĩte na mwĩrĩ hanini na ngaingĩra na roho o hanini rĩu nyingĩrĩte na mwĩrĩ ngaũtiga harĩa kĩhingo-inĩ ngaigua na ndinahota kũũtiga na gwakwa tamenya rĩu ndiathanaga na mwĩrĩ ndongoragio nĩ roho wa Ngai hĩndĩ ciothe tondũ nĩ njiguĩte nĩma nĩwe ũndwaraga koguo ndiramwĩra nĩguo harakice niho no hunjie rĩu nĩ njiguĩte na ngaiguithĩka nginya mathaa 10 tondũ ũguo nĩguo Ngai angĩka andũ arĩa endete tũgĩcorithio pattern nĩ ya pastor tũtikariganĩrwo tarekei twambe tũririkane tondũ nĩ wega ndĩrenda njugire ndikũhunjia no nĩ ngũkuonio kaũndũ mwarimũ athomithagia Pastor Monica atũthomithagia tũcore pattern itũ wega na rĩu
ni akoragwo ringi na ihinda ria kuria riwe atiri ati ni muraigua riu nie njokire ndimuria ni muraigua niguo ingira guthomithia ri ithe ti ciana njuge irutitwo ni Ngai ciothe tutigakoragwo na kuhe ndungata ya Ngai ihinda iritu ta turio ciana na nitumite kwi wana wa maundu maingi na tondu nie ta ndi prefect riu na ni nganitio ni maandiko ni John 18 hindi ria arutwo Ngai moranagia no munene ndire munene ithuothe turi anene no riu ndugamite ithe tinie munene ni tondu ni nie ngire muraihu tondu nene ni maita maingi ndugamite na twina murata wakwa haha na Ngai wa muoyo murathime. Pastor Monica tuthomithirio hanini twandikite atia niguo menye na mane twira nie ni ndimuragia ni muraigua niguo tuhuthirie ndungata ya Ngai wira ikanyite kana ihenya na niguo kanitha wa Ngai urerwo eri kana atatu mongane niguo tuoka twaihura kigongona iniri gugakorwo na eri atatu monganite makimenya uria mareka na mararumirira makabuatirira atuthomithirie kaundu kanini ati turore quality mundu wa Ngai agerire gukorwo na quality ihana ate ithe tigwa twirire undu wa mbere niguo tuke riu overtaking na maundu mangi agicoka agitwira uhoro wa purpose gitumi gia mundu wa Ngai ri ukite nwi ndutinoka ndunauma ri muru mai mamu ati urihe matatu uke guku o uguo nikio ndirenda gugutwara na ndiurite ndirio njira-ini ya Ngai na ngaigua ngenete muno tondu ona ndiraigua ngeigua wega biu abiding tweyohanie na Jesu Kristo koguo gitumi kia mbere gia pastor nginya gukorwo na blackboard haria tiwe ni horo arenda gutubundithia ithui we ni oyo horo riku ni awi riu we ni practical ekaga practically na tondu ngenagio ni ibuku ria Ngai o riu ria thama 18 ati ndungata ya Ngai igwitwo Musa yarugamagia andu muthenya mugima magatinda marugamite mathikiririe riboti cia Ngai nake aikarite thi takenerai muthuri ugwitwo Jethro muthoniwe wa Musa niwe waugire muikarage thi na watungatiri makarugama niwe warutire uhoro ucio koguo muikarite thi muhe uhoro wa Ngai korwo murahunjirio hindi ya Musa mungirugamite na to nginya thaa ici na mungiria ingi murugamite nginya andu a Uganda mangirio handu hamwe murugamite the mwetereire muigue riboti cia Ngai no riu ithi mutithikaraga thi tajira mundu wikarite thi acoke aime ndananyita undu kanitha-ini ndanamenya uria gwatinda kenerai Ngai ni tondu uhoro uyu turahunjia ni ati o undu na ihinda turerirwo ni my sister kugera thiini wa roho mutheru ona ndungimenya thaa icio ingi na ndagika iyo ingi kungihana atia ungiaga kwiyara-ini aria marugamite a Grace othe ni wega kwaria Zaki ndonire mukiaria uhoro mwega na Pastor Monica na Ngai wa muoyo murathimage my pastor I'm humble ni tondu wira wa Ngai nima aingi ni tugite ni muritu ni undu wa gutira no na gucererwo kwaga gukinya uguo niguo turangongorera Ngai na maundu marigo we ureterera ugage nie ndiaririe nie ndiangongorire handu wangongorire ni gutira wira-ini wa Ngai hindi ciothe wira ukirutwo wa yuthi thii na mbere kurathimwo ni Ngai ona kanitha wa Ngai na Pastor Monica ni kuririkanaga haria turutire uhoro wa aria maraingira tutihutite ibuku ni kuririkana turaririkana tondu andu me muoyo mangiaga kuririkana tariu ni igana macokera ukiuma murango-ini wa nyumba yaku waririkana ngadina kuwa ngacibu wacoka tariu ni ndaririkana na ndakua igiri tondu ndigwiciragia uhoro wa ngacibu ndakua ya mbere ndacoka ndaririkana ngandikuite ndacoka ringi ndagira na tondu uhoro uria uma thiini wakwa uma uhoro wa mahinda nona mahinda ndungihotaniria maundu meri na mureke ndimuhunjirie ngimwiraga ni tondu ni ndugamite twakwaga kuhutia ibuku no tukuhe uhoro wa Ngai mwega wa gututwara nambe ti motivation no ndireka ona ndingihota na ndiri undu ndireka ndirenda kwaria uhoro wa kigongona kimuoyo kigongona kimuoyo gitumaga andu matikariganirwo kana ti bishop watuthomeire ibuku agitwira tutikanariganirwo tarekei twiririkanio hau tondu ndirona tari nie ngandakire okuo ndeika atuthomeire gucokerithia maathani 25 ithe tiguo twikuria tugicokia ngatho niguo mutikone ndiramuririkania ndiu ndiramuririkania ndumitwo ni Ngai kigongona-ini giake kimuoyo itura ria Githurai kia 44
agĩtũthomera ibuku rĩu tathie yo haria verse gũcokerithia Maathani 25 verse 19 na nĩ wega tũigue na tondũ ũcio nĩ twakinya Mwathani wa muoya tũrathime ndĩrenda kwaria horeire my pastor tondũ nĩ ũtũbundithĩtie ona kwaria na ihenya tamenya no quality ĩmwe ũkaga gũkorwo ndũkinyanĩrĩkĩte na nĩ maneguo tondũ mũndũ ũraririkana ũndũ nĩ mwega quality tukirora Bishop no watuthomeire ngucicokera ciria cia Bishop John Githire uria wonetio undu uyu mwega wa gutuika muthinjiri Ngai ni twakinya ho 25:19 na tondu ucio ni gugakinya atiriria Jehova Ngai waku agakorwo akuhete uhuruko ugatiga bara na thu ciaku iria iguikarite na ndwere ciothe thiini wa bururi ucio Jehova Ngai waku akuheaga utuike igai riaku akuheaga utuike igai riaku ri ni ukanina Amaleki o kumanina matikanacoke kuririkanwo guku thi guothe na ndukanariganirwo ni undu uriku nikio ndiramuririkania ni tondu aingi tamenya ni kuriganirwo turiganirwo twatuire kanitha mutugo tugitua kanitha mutugo na nĩ tũrerirwo wega nĩ rĩera rĩa Ngai tũhetwo nĩ ndungata cia Ngai Bishop John Githire na Reverend atĩ kĩriganĩro ma kũgerera kesha ĩraheanĩtwo after gũcokia ngatho aingĩ ana tũtiandaroraga ngona tũrĩ o aingĩ na ngakena nĩ tondũ arĩa maraheana ũhoro ũcio rĩ nĩ maraigua ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ mahinda kũmenya o ũndũ na ihinda rĩaguo no ũkorwo we ũkĩhũra mũbira na nĩ hĩndĩ ya kwirirwo riu ni timu ni thire half time nawe hindi yo niguo tengerete ona no ugiririo nginya ni kana ona gekuona taroro ri arahura mubire andu marugamite riu reke itumenye kwaga kuriganirwo Elizabeth witu tutige kuriganirwo ni kuria turutitwo ni Ngai na ndaingira riu kuhunjia-ini kwa muthenya wa umuthi ni ibuku riakwa ria kuririkano na ni gwetha mundu Baba Jose ne joy matingiriganirwo ingi aria twanakorwo nao mweri icio 25 mweri wa 10 mwaka wa 2020 tanyita mweri 10 mweri 25 ithe tutiandikire mweri wa 10 mwaka wa 2020 no muthe twi mweri cigana twi mweri 23 niguo na ithe tutiumite gucokia ngatho Thursday na tariu tahingukai matuma uria urona riu na muonere wa mundu tani acoke riu ni tuthie ithuothe spiritually iyo ni miaka iri down the line miaka iri kezia witu miaka iri down the line kigogona kimuoyo ndirenda kumuonia uria gikaga na Bishop atuhunjirie ibuku riu ria Ngai ria Job 37 ri atwirire ona maundu mangi tutingimenya uria Ngai arutaga wira namo riu nie ni ngeretie na ngahe roho mwega mutheru wa Ngai akanderia kundirikania nie hakwa ni undu ndimwirire kindu kia mbere ni mundu uria uranjiguira tha kana agakuiguira tha we kana akaiguira tha uria ungi wa kigongona giki akiuga acio kai no kwaria maragia cio thingui no theru no horo na matire no horo uriku nie hakwa ni no horo uriku na ni njuya ingi twi no horo wa thingu no theru no horo wa ma muthenya ucio ni our Reverend watuhunjiirie itura ria Githurai ria kuria njatha-ini ria kuria na karirikane kawa ngware tondu ona ni nyandikite ndaingirire kanitha Sunday 10:54 at Kawangware Theophilus ithoma ria mbere ria hunjirio Revelation 3:1 Revelation 3:1 na ngwenda ona we ni wega ucoke haria wanaririkana gucoke ni Revelation ni ibuku ria kuguuririo 3:1 kuguuririo 3:1 ri na no kuhunjia ndaika ona ngoria nini kwe muhunjia ucio wahunjirie muthenya ucio na Mwathani wa muoyo aturathime ni awa mamu mundu witiriirio maguta na akona kioneki kia kanitha uriku hindi yo Pastor Monica guku kwari kuhingure nikio ndiramwira ukuona oka mundu ringi gokire na karugama no roho wa Ngai ethiini wa kanitha wake ni aroraga maundu atia aroraga maundu tahingurai matu ma ngoro cianyue na maitho ma ngoro ma kiroho ithe tutirabundithio ni pastor quality riu tigai kundora ta mundu ma tondu ni wega biu mundu oreta mundu urahunjia uhoro ekeirwo ni Ngai
Paulo ithe ndaratwirire twirikanagia na marĩa ona ithuĩ twĩkĩirwo, ona bishop ona reverend ona pastor Monica, na mũtikanaigue ũru atĩ mũndũ nĩ aratinda agĩkwĩra atĩ waragia ũhoro wa bishop ũcio nĩkĩ kana waragia ũhoro wa pastor ũcio, aria biũ tondũ ithe tiwe tũbundithĩtie. Akĩrĩ maandĩko niĩ ndĩrabundithirio nĩ pastor Monica, Romans 10 kuma chapter 8 gũthiĩ nginya 12, ona ĩkarigĩrĩria nginya kũrĩa thirĩire atĩ kũhonoka nĩkĩ. Ithe ũhoro wa kũhonoka ndũkĩrĩ o kanua-inĩ gaku na ngoro-inĩ yaku o haha. Ũngĩaga kũheo kuona mũndũ wa gũkũhe ũhoro wa kũhonoka kana wa gũcora pattern njega no ũmenye. Ta rĩu niĩ korwo hĩndĩ ĩyo ndathire o kũngĩ no ko ingĩaiguire ũmũthĩ tondũ nĩ ndarĩ o kũngĩ na nĩkĩo ndamwĩrire nĩ wega gũikaraga ndaringithania ũhoro ũcio rĩ wa hĩndĩ ĩyo kũu ndathiĩte hĩndĩ ĩyo na rĩu no ũyũ wa kũrĩa ndĩrĩ ngakena ngauga ine Ngai ũrĩa we wĩkaga. Koguo nĩ ũtũmaga mũndũ akorwo na maũndũ merĩ, na tũkĩhunjĩrio tũkĩrwo wega nĩ pastor Monica hĩndĩ ĩno tũrathiĩ ihinda rĩa overtaking na tũrathiĩ gũpossess kĩrĩa Ngai atũhete. Aingĩ tũgũtigwo tũgegete tugage niĩ ndirĩ kĩndũ hetwo, niĩ no gweterera njetereire, no rĩndĩ nĩ tũhetwo maũndũ manene. Nĩ tondũ ta rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa Sunday ĩrĩa ĩngĩ ndahunjĩtie nĩ ndĩraiguire ngĩenda kuuga ũndũ mwega ngoro-inĩ yakwa, na ndĩraiga tondũ we Ngai nĩwe ũbundithanagia. Ibuku rĩa Atũmwo 17:30 nĩ rĩngĩandĩkirwo rĩranwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtaroĩ ndũroragio. Rĩu ithe ndiakĩmenyire na bishop akĩohera andũ arĩa othe mehĩtie, no na ndoheire we mwene, ndaugire we mwene, augire kĩgongona kĩrĩkũ gĩkĩ. Tũthiĩ na mbere Mwathani agocwo. Praise God church. Tureka ũguo tũraririkana mũndũ ũmwe na akaririkania andũ angĩ nĩguo meririkane o mũndũ acoke harĩa aumĩte, nĩguo ndakaugage atĩ Theophilus nĩ kwĩrĩrwo nderĩirwo, nĩguo ndakaugage Theophilus nĩ reverend ndaiguĩte gatene. Amenyage mũgambo ũcio rĩ waingĩrire ngoro-inĩ yaku rĩ waumĩte kwĩ mwene mĩgambo na nĩ arenda ndũkariganĩrwo. Rĩu aingĩ aitũ nĩ kũriganĩrwo tũriganĩrĩirwo. Ũyũ mũndũ ũraririkana o hanini ateithĩtio nĩ roho wa Ngai, nĩ tondũ nĩ wega tũigue ũhoro ũcio. Praise God church. Mwathani akũmĩo. Tũrũgame ta ũrĩa Musa arũgamagia andũ tene na niĩ njikare thĩ tũthiĩ na mbere kũheana ũhoro wa Ngai na tũigue twendetwo nĩ Ngai tondũ nĩ atwendete. Na ndĩraigua ruo ngoro-inĩ yakwa na ngahera mehia ndanacũnga kanitha na gũcererwo nĩ kũrigwo tondũ hĩndĩ ĩyo ndiora, no rĩu nĩ njũragio. Rĩu niĩ ona nĩ tamenya ndonaga hĩndĩ ĩmwe reverend akĩhunjia akĩenda kuga nĩ egũkĩria mũndũ, niĩ nĩ ngũgwĩta na rĩtwa we ũkomete ha. Tamenya mũndũ nĩ kũmenya ũndũ ũrĩa twĩrĩirwo ũrĩa andũ aingĩ tũtaraũmenya. Nĩ twakinya ha ibuku rĩa Revelation 3:1 ĩrauga atĩa? Niĩ ndikinyĩte arata Mwathani wega nĩ njũĩ rĩ mũico ĩni nĩ ndakinya ho. Ĩratwĩra atĩrĩrĩ, na mũthenya ũcio no ngũmwĩra o kaũndũ, nĩkĩo mũtikone ta ndĩramũhunjĩria kĩgongona kĩ muoyo, ndiramũhunjĩria ũhoro wakwa tondũ mũthenya ũcio ingĩakomire ndingĩandĩkire maandĩko marĩkũ, no ndarĩ kĩgongona-inĩ kĩmuo. Nĩ ingĩmeciragia rĩu atĩ Kawangware nĩ yakuire, ndiakuire Kawangware kĩoneki kĩu ona nĩ Ngai ũrenda gũkĩnenehia tondũ nĩ onire andũ arĩa megũkũ aingĩ nĩ mararehe ũhinga, tondũ ona hau thutha tũkĩaria ũhoro wa kĩgongona kĩu tũtige kũingĩra icio tondũ no njega na nĩ cia mũthenya mwega wa Ngai. Ĩrauga atĩrĩrĩ, nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Saride mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa wĩna maroho marĩa mũgwanja ma Ngai ona njata iria mũgwanja atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo na nĩ gũkua ũkuĩte. Ndiandĩkĩte harĩa twanĩkĩirie, no reke tũthome verse 2. Arahũka ũrũmie maũndũ marĩa matigairie marĩa marenda gũkua, amu ciĩko ciaku gũtirĩ nyonete inginyanĩru harĩ Ngai wakwa. Verse 3 na tũrĩkira ithoma rĩu, no kĩririkane ũrĩa waheirwo na ũrĩa waiguire na ũrũmie ũhoro ũcio wĩrire. Ĩgathiĩ na mbere part B, wĩrire wakĩrega kwarahũka rĩ nĩ ngoka ta mũici
na ndukamenya na ndumenye thaa iria ngagukorerera. Ithe ndwaigua mundu ucio wahunjagia kigongona-inĩ kiu ki muoyo ri muthenya ucio wa reverend ri nie ni nie ndari ku na mutige kundora ni tondu no undu mwega wekekire ti undu muru ni tondu tutirerirwo undu na ihinda riaguo. Undu uyu turaria muthenya wa umuthi ri ndirenda tuone ihinda riu ri riari riega kana riari ihinda riuru muthenya ihinda-inĩ mundu-inĩ ucio wari kigongona-inĩ kiriku. Ithe thaa ici gutire mundu hau niho tukurikiria naho tugithiaga na mbere no ni twaigua ati ni ndirona we ciiko ciaku ni ikue no ureira urio muoyo ati no ungirira ri na unjathikire ni ngukui tondu kana maandiko chapter verse 3 matwira atia on verse 2 arahuka urumie maundu maria matigaire maria marenda gukua amu ciiko ciaku gutire nyonete inginyaniru hari Ngai wakwa no kiririkane uria we waheirwo na uria waiguire niho riu ndiukite. Bishop ithe ndiratwirire tutikanariganirwo. Ithe maandiko maya matiatwira tutikanariganirwo uria tuiguite na uria twaheirwo. Iko ni twariganirwo ni maigithe ti maundu maingi mangihetuka ukoigua ati bishop aretanira ati thanksgiving ukarigwo ni yake. Thanksgiving ni kinjikirwo nawe urarorota Ayubu maundu maria guthomwo guturaga Kawangware ithe tiro ni ibuku ria Kawangware na ni riandikaga mabuku tondu ni ti makwa ndiraruta maya ni magukuonia ndathomire na ngihonoka na ngioherwo rihia ndoheirwo ni ngukwira ngirikia tondu ni riandike haha. Tuthie ibuku ria keri na karibu sana arata mwathani wakwa muoya kurathime muthuri murata wakwa na Ngai ni mwega na ni endete athuri ithe nduri muira woguo. Ni ndiraririkania kanitha wa Ngai we muoyo tope mada itu njega muno muthenya wa umuthi ni ndukanathie hau nja ati no amuritwo ukaigua guoya kuga ni thomaga Theophilus na ni njui Theophilus yaragiriria horo wa uthingu na utheru na horo wa ma ukaigua werwo ni mundu haya we uthingu ndirenda riu gukuonia ti o uguo tutikinyite guku kigongona-ini giki o uguo ni tumite o handu na bishop witu muthenya wa Thursday Thanksgiving Day atuthomeire ithoma riega ria Deuteronomy 25 verse 19 muno ni atindireire tutikariganirwo ni ho na wa mamu nwe wambiriirie agituthomera ibuku ria Exodus chapter number 14 na agitwira twirugame oguo tuone haro itu ikirwo tutekumenya nie yakwe kirwitwo ndenda tekira question mark kiurie ngoro-ini yaku nie ni ndwirirwo kweri muhunjia uyu wa muthenya wa umuthi akirikia ni nguigua ta ndwirirwo. Tuthie na mbere ithoma riria ringi riahunjirio kigongona-ini kiu kia Ngai we muoyo riari Proverb 14 tuthomeirwo ni Pastor Monica haha tugacokererwo maita maingi ni uhoro wa kuhiga arenda ithe ndatuthomithagia niguo tume turi ogi ona hau itegugithie no ni wega tondu twi kigongona-ini ki muoyo gio thingu no theru no horo wa ma ndikari uhoro uria utari wa ma kigongona-ini tondu andu aingi ni njui ni muritio na mukagia na ihinda riu ria gucemania nie ni nditigirite gukorwo ndiendaga kurangaranga kigongona kimwo ungigua ni wina undu kigongona kimwo gigwikire kiende no gitungatire utekwenda maundu mangi maingi ni tondu kigongona ni kia Ngai na giki gia Theophilus Church kuma kuria Kawangware riu kwanja maandiko maria ndiramuthomithia ni kiri andu aingi maugite
kĩarĩ niĩ hakwa ndĩrenda kũmwĩra kĩarĩ muo ithe ti Reverend watwĩrire nĩ merĩtwo mahinge December kĩgongona kĩu kana ndĩraria makwa arata Mwathani nĩ ndĩraria ũhoro wa kĩgongona kĩ muoyo amen na nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ arĩ tha hĩndĩ ĩrĩa ndacũngaga ndiamenyaga no rĩu nĩ ndaingĩrire ibuku-inĩ rĩa atũmwo 17 ngĩmenya 30 ngĩmenya rĩu nĩ njũragio rĩu nĩ ndĩtigĩraga nginya kwaria ũhoro wa ũtarĩ wa ma tondũ ũndũ ũcio ti mwega ona kwario ona thĩ ĩno ĩngĩkũnyita wĩhĩtie na kũhenania nĩ irĩtuĩro rĩayo nakĩo kĩgongona kĩ muoyo ngĩrũgama ũhenanie ona ndũgweterera Pastor Monica akũhũre gĩkĩ nĩkĩo gĩgũkũni ithe gĩtininĩte o andũ mĩhĩrĩga mĩingĩ ti gĩkĩ gitũ na ingĩ nyingĩ iria ciĩ muoyo cikarũgamio andũ cio nyene nĩ tondũ ũthingu ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ wonaga Reverend akĩaria ahoreire atekwenda itherũ na kĩgongona kĩrĩkũ tondũ nĩoyo nake rĩu kĩ beyond ũrĩa Bishop atwĩrire na ibuku rĩa Job 37 kĩ beyond rĩu kũmenyeka nĩwe rĩu onake nĩ kĩramũgegia akona mwanake arũgama agatuĩka mũndũ ũrahunjia ũhoro mwega akamaka nake rangai-inĩ the rĩu we onake Reverend nĩ kũriganĩrwo atariganagĩrwo nĩ kĩgongona gĩake gĩkĩ kĩa Ngai kĩ muoyo 14 nĩguo twerana Proverb 14 ithe ti thimo 14 ta nĩ tũingĩre o thimo 14 na nĩ wega tũrore thaa cia kanitha wa Ngai nĩ tondũ kĩgongona gĩa ũthingu no theru no gĩkũrĩhĩrie nginya mathaa nĩ tondũ kĩ muoyo nĩ tũmenyaga ũguo ndirũgamaga ũguo tũhũ rĩrĩa wonaga Reverend akiuga hagĩe thaa ĩigwo harĩa nĩ amenyaga kĩgongona kĩ muoyo nĩ gĩetereire o ũndũ na ihinda nĩ gĩetereire ihinda rĩna nĩ gĩetereire ihinda rĩna rĩũke ibuku rĩu rĩa Proverb 14 tũthiĩ o harĩa mũhari wa 5 tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndineciria rũcinĩ bundithĩtio ũhoro ũcio mũno koguo ndiramwĩra o ũguo ta itaramenya ũrĩa ndĩramwĩra nĩ roho wa Ngai ũteithĩtie andũ me muoyo memenye me kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩ muoyo nĩ tũthiĩ harĩa verse 14 chapter 14 tũthiĩ verse 5 mũira mwĩhokeku ndangĩaria mathara ĩndĩ mũira mũrongo gũtumũra gwake no maheni rĩu rĩ Pastor Monica ithe ndaratwĩrire o ũguo atĩ twatuĩka arekio tũtuĩke arekio ehokeku ithe ndatũthomeire o kiugo kĩu agĩtũcorithia pattern niĩ ibuku rĩakwa rĩrĩa ndĩrathoma nĩ rĩa Kawangware koguo ingĩrora Pastor Monica njuge atĩ nĩ njũĩ rĩ ithe to ihinda ndĩrareheirwo kĩgongona kĩ muoyo njokerithĩrio maathani ma kĩgongona kĩrĩkũ Pastor ena mahĩtia ekĩte gũcokerera andũ tondũ rĩu niĩ thĩ we ũkiuga we no korwo ndũiguĩte no niĩ nĩ kũririkanio ndĩraririka Bishop ithe tũtiĩranire ndiende tũnyite ma na tũtwarane Bishop ithe naratwĩrire tũtikanariganĩrwo nĩ tondũ mũthenya ũcio wa gũcokia ngatho twaga gũkorwo aingĩ twaugire reke njokie ngatho tondũ ndĩna kamũbuto rĩu thikũ ici kerũ ndĩna tũratũ no ndũramenya thĩ ya kĩroho ũrĩa wĩkĩirwo na nĩkĩo ngũtĩĩa kanitha wa Ngai wĩ muoyo wa Theophilus na ngateithia ndungata cia kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ ti cia gwĩtũma ici tondũ ithuĩ tũtiĩragwo tũkũmenya mbũri na tũkũmenya arĩithi na maciaro marĩa menamo maya nĩ maciaro ma kĩririkano ma kanitha wa Ngai wĩ muoyo twerwo atĩrĩrĩ mũira mwĩhokeku aragia maũndũ marĩa magĩrĩru ndangĩaria mathara ĩndĩ mũira mũrongo gũtumũra gwake no maũndũ ma maheni rĩu ngĩrũgama kĩgongona-inĩ kĩ muoyo tamenya nĩ tondũ no tũkũigua hangĩ ngũkenio nĩho ndirahenania ndĩraria ũhoro ũrĩa wĩ wa nĩ ndĩretigĩraga kuga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai atĩ ndirahenania no maandĩko mau nĩ mathomirwo mũthenya ũrĩkũ tondũ ti kũhenania mũndũ ũyũ wa Ngai arahena araria ũhoro wa kĩgongona kĩ muoyo ibuku rĩrĩ ũngĩtia o mũndũ ũngĩ wa Theophilus itũra rĩa kũrĩa Kawangware egũkũrutĩra rĩrĩkũ o maandĩko tondũ nĩ ningithanagia mũtumia wakwa ngamwenda mũno tondũ onake nĩ andĩkaga rĩu rĩrĩa ndĩracũthĩrĩirie gake ndĩrona ciana nĩ ciagatembũrangire gagĩtigara page nyinyi no page icio nyinyi rĩ roho wa Ngai ndetĩkĩrire cia mĩthenya ĩno cieherio ngatĩa Ngai mũno tondũ nĩwe ũtũragia maũndũ make
atũragia maũndũ make muoyo nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ muoyo. Ithe nduona nĩ gacoragwo nginya nĩ ciana, no itiacoreire ha tũmandĩko tũu na itiacorire he tũmandĩko tũtũ, ona he tũngĩ itacorire ona tũmandĩko-inĩ tũrĩkũ, tondũ nĩ mĩthenya Ngai endaga we mbũrũ ũgĩthiĩ gũcokia ngatho rĩ, nĩ ũramenya hihi nĩ kĩ wĩkĩirwo nĩ Ngai. Mwathani wa muoyo mũrathime kanitha wa Ngai. Nĩ njũĩ no tũratwarana na tamenya ũmũthĩ njugire ngwaria o kahora nĩ tondũ no bundithĩtio na no ngũmwĩra ona ũmũthĩ ingĩaria na ihenya nĩ ngĩamenya quality ya ũtungatĩri ndĩ thĩinĩ wao. Nĩ njũĩ nĩ tũratwarana nĩ tondũ nĩ mandĩko marandutaga, ndinarutwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndĩrabundithirio nĩ Roho wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũthiĩ na mbere. Ithe tũtiona verse 6, mũtendi eciragia ũũgĩ wa ma, mũtendi ecaragĩria ũũgĩ wa ma na nduoneke. Ĩndĩ kũgĩa ũmenyi nĩ ũhũthũ harĩ mũndũ ũrĩ mbugwĩro. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩracaragia mũthenya wa gũcokia ngatho rĩ, ithe toguo ndĩramenyire Reverend Rachel maingĩ tugĩte na ngaiguana tũmaũndũ tũkĩhetũkĩra matũ-inĩ makwa atĩ rĩu ndokaga kanitha-inĩ wa 44 tondũ andũ nĩ mehirie mũno, ona nĩ matũmire andũ matarĩ athingu marũgame kĩgongona-inĩ gĩthingu. Tamenya arata Mwathani, Ngai ndangĩtĩkĩra kĩgongona kĩ muoyo kĩingĩrwo nĩ andũ matarĩ muoyo. Noguo ngwenda kũmũmĩrĩria o tũgĩthiaga na mbere kwĩririkania, nĩ tondũ nĩ gũcokerithia tũracokerithia maathani ma kanitha wĩ muoyo. Kawangware no yagwo nĩ andũ aingĩ na niĩ wega wakwa nĩ nyendaga kwaria, ngaigua kaĩ mũndũ ũyũ kwaria mũno umbũre maũndũ marĩa marĩ maku ũkĩgũthwo nĩ thũ. Rĩu ngakenio mũno nĩ mandĩko tondũ o mũthenya ũyũ tathikĩrĩria hau hangĩ wĩigue hau nĩ twandĩka. Ndingĩũka kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus ti gwĩtetera ndĩretetera. Nĩ njũĩ ndwarĩtwo nĩ Thaburi ya 51 harĩa verse 4, niĩ heragĩra Ngai wakwa na heragĩra Ngai wa kĩgongona gĩkĩ tondũ kĩ muoyo. Rĩu we ũngĩenda tũherere ũngĩ ũcio no ũra ithe nduona ona bũrũri no ũraherera Ngai, no rĩngĩ we ũraherera Ngai wa mũira mũrongo, mũira ũyũ ũraria maũndũ ma maheni. No ũngĩherera mũira wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, gũtirĩ ihoya rĩaku etegũco, tondũ ũndũ ũyũ rĩ, ithe to ũrĩa werirwo ũkaguũrĩrio imenyi, ũkahithwo imenyi no hithwo njũhĩga, ũguũrĩrio arĩa marenyihia ta kana. Ngĩguũrĩrio ũhoro ta ũyũ na nĩ njũĩ ona arata Mwathani nĩ mũguũrĩirio maingĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũguũragĩrio rĩngĩ we ũikarĩte ũguo ũgeciria ma niĩ ndaga kũrota, ithe ng'ania ndaranjĩrire nĩ ararotire wega ũna nona mangĩ. Ithe Bishop ndatwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩu tũracokera matimenyekaga ũrĩa mekagwo. Danieli wa mandĩko-inĩ rĩ, ũngĩmũthoma ibuku-inĩ rĩa Danieli wa mbere rĩ, mũndũ ũcio nĩ kũrega aregire kũrũmĩrĩra Ngai ingĩ na aretirwo gĩtĩ gĩake kĩonene, arerwo ndĩrenda ũtuĩke mũnene. Tũtikuma mandĩko-inĩ tondũ nĩ tũgũthũkia mathaa ma Ngai, tũgũtwarana na ũrĩa tũrĩ twĩ thaa 3:37 tũrĩkagia thaa cigana kezia thaa 4 ĩni ndagĩka 30 nĩ njega mũno. Mwathani wa muoyo atũrathime. Tũrathoma gabuku gaka na gaka ndiateire na wega ũrĩa wĩho ndakandĩkire o maratathi manini ngĩkaiga na nĩguo ndĩkĩareci ndiũĩ niĩ ndakona ndiagethire merĩ, ndakonire o rĩmwe na ihenya. Nako gaka kanini onako noguo kwarĩ. Ithe tũtiona nĩ tumei hau we, tondũ ndĩhoka arata Mwathani nĩ ngĩme ithe tũtirĩ amũre. Ithe Pastor Monica ndaratũheire rĩtwa ndĩramũria aranjũri ndĩrorĩria kĩgongona twĩtanage atĩa. Tũrona twĩtanage endwa Mwathani nĩ tondũ nĩ tũkũrĩtwo maũndũ-inĩ maingĩ. Koguo ndũkone ngĩte ndagĩka ciakwa 2, 3, 5 kana ciaku. Nĩ kĩgongona kĩ muoyo kĩrerũĩrĩra na kĩrũagĩrĩra tũtekũmenya, nĩ tondũ mangĩ ithe tũtiakĩreheirwo Bishop witũ. Korwo ndokire Sunday rĩ, mũngĩraiga niĩ ndĩranogio nĩ mũtungatĩri nĩ mũndũ ũrĩkũ arahunjia maũndũ itaramenya. Makorwo ndĩmwĩrire korwo mwarĩ kuo hĩndĩ ya ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Musa, na mũthome Thama 18 na 17 na 18, wone arũgamithagia andũ gũgatuka
maigua riboti cianga riu tarora muikarire starehe gitikia nginya ngaigua gukena. Tuthie na mbere ni tondu Ngai ni ari hinya. Muthenya ucio ithe tutiona proverb iratwira uhoro wa ugi na gukikorwo turi na uhoro wa ma, no twathomire ibuku ringi riega muno, Ayubu 36 nginya hau ndahonire Ngeri Basaika, Roho Mutheru akiingira Pastor Monica, ngeigua ni tuikarite Jerusalemu twetereire. Turathoma ibuku ria, turore ibuku ria Ayubu 36. Tuikarite Jerusalemu twetereire tu overtake, twetereire Roho Mutheru atuikurukire. Anjigurukiire ngiririkana maandiko ni hakwa, ngiaria na thiomi iria itare ndaria na itare ndagia, na ngageria gucihinga gucirenga ikarega. Ngithi gwetha ibuku riu ringi ndethaga, ndaririe cio nginya mutumia anumagirira arigagwo mundu uyu ni, na ngĩigua ni ndaigua Roho Mutheru ni arandoria na ni arandongoria. Koguo tukiaria uhoro wa kigongona ki muoyo, tuthii ibuku-ini ria Ngai ritheru ria Ayubu chapter 36. Ayubu 36 ni ndakinya ho ndi namba cia gutara haya ndakinya ho na ni ndathie ninge ci namba cia gutara 639 nyuma ho ndio ni haya kiruga 639. Thank you, Holy Spirit of the living God. Na kweli mundu utoi ndoi na ndoi ti wega, ndatuire itoi na ndioi na ndiamenyaga ati ndioi. Twakinya ho twambiriria haria verse 1 ya 36 ri iratwira atiriri, ningi Eliahu ithetigwa ningi Eliahu agitwara uhoro mbere ya agitwara uhoro na mbere akiuga atiri, tanjitikiria hanini niguo nguonie amukuria ciugo amukuri o ciugo ndigairie cia guciririra Ngai nacio. Ithe tutigua ni mundu uyu ni njui ni tui rugano rwa ndungata ya Ngai Job, na nikio nyanjaneirie nake njugire nguhunjia ta mundu uthomithitio ni Roho wa Ngai, na Roho wa Ngai ugaga no peace and order hindi ciothe. Na ndiracokera maandiko twathomithirio ni Roho wa Ngai kanitha-ini wa Kawangware mweri 25 mweri wa 10 mwaka wa 2020, na riu turacicokera kuri mweri 23 2022 o mweri ucio wa Oktoba. Ngai wa muoyo turathime. Eliahu ri tungithoma Pastor Monica ne njui no ari tutariria rugano ruru wega, tondu Bible yakwa ni ndimimakite ngauga hau Pastor Monica, haha ngaiga Bishop, nyandikaga uguo ngani tondu ni mundu uria wahunjirie uhoro ucio. Riu 36 ri ni Eliahu, uhoro wake ni tuwi niguo ndungata ino icorithio Ayubu icorithio pattern njega ri ni aremirwo piu ni gucora pattern iriku, tondu he athuri mataranaga nake makamwiraga ruma Ngai ika mau, no igikinya verse 31 ni hokire mwanake omwe wari na Roho Mutheru akimwira tabai murugame. Nie ndiraigua mukiaria uhoro uyu uria wagiri ungikiuga ati Ayubu ati ndwihitie Ngai. Ithe Bishop ona ndaturirikanirie ati Ayubu ona ni arumite Ngai, ni kuruma muthenya uria ati arumire mutumia uria wa mugeire ngemi. Riu he mwanake wagiukire niwe uyu weretwo Eliahu arehirie uhoro wa Roho Mutheru he Ayubu, niguo Ayubu acenjie pattern iria aturaga nayo, acenjie pattern iria acorete, niguo acore pattern iria njega, aheo kindu na kingi ni Ngai ucio, amenye kuherera Ngai we mwene. Augage na nima niona ingikorwo ndi muthingu na ndi kigongona-ini gio thingu no theru no horo wa ma, no ngorwo ndieheirie wa itambaya wakatini, na ngorwo ndieheirie mundu o wothe wa kigongona, no we Ngai ni ngwihi. Koguo kigongona ki muoyo ri gitakira turuta maundu mega muno, ati tungimenya kuherera Ngai hindi ciothe, ona tutingikoragwo na uritu maundu-ini maria tureka. Mwathani agocwo kanitha wa Ngai. Praise God church. No turatwarana twiranirio munie ni ndiuragia kana ni turatwarana. Pastor Monica ni ndirenda oke
tondu o undu ithu tutirerirwo andu na ihinda riaguo mugutinda muohete kigongona ni kwenda gu anga andu ari muru tu ni gugu ni tutigei rekei tuigue na ihenya twitikirie roho mutheru ithe tariu neigana mararirikana kigongona-ini giki twetereire ki ithe tutikarite uguo twetereire riu tume Jerusalemu ithe tiho tukinyitio ni Pastor Monica tuikurukiirio roho mutheru niguo tuthi tukahunjia horo aga tutiratwarana ni tondu ona nie ni ndaigua he undu njetereire muthenya wa umuthi munene muno tuthie na mbere ni tuona mwanake ucio neuga he undu atigaritie niguo agathire he undu atigaritie niguo aciririre Ngai riu nanie ndugamite haha ri ndiroka he undu ndigaritie ndagika ici itigarite ndagika 25 njiririre Ngai wa kigongona kiriku giki hari inyue no ria ndirenda kumwira no munini ta ni tuthio hau ngwandikite verse 10 o twi 36 verse 10 ni twakinya ho ni kuhingura ahinguraga matu ni kuhingura ahinguraga matu mao niguo matarike reke tucoke na eni ni kumonia amonagia wako ni kumonia ni mwanake uyu tondu ni ndona mahinda ni mega na ni mathiete wega piu ni kwenda mwanake uyu ri auga reke ni ndigaritio kaundu kanini nguciririra Ngai wakwa uria umonetie horo wa roho mutheru na haha verse 9 na rauga atiriri ni kumonia amonagia wiko wao uria utarie akimonia mehia mao mamenye ni maundu ma kwegererwo mekite mamenye ni maundu ma kwegererwo mekite verse 10 ni tondu niho hega ha gututeithia ni tondu ndiandikaga maandiko maya ngimandika ndiandikaga verse iria twambiriria na iria twarikia na no uhoro waku urite riu ni menyete ndiritithagia Pastor Monica kana Pastor Reverend agituhunjiria ndiriandikaga o turathoma hana na twambiriria hana ngariganirwo ndiriandikaga nginya haria aki niguo hindi iyo ingi ngamenya no ngorwo nie ndikuonio maundu na iroto no ni ndionagio maundu na kuririkana ukaririkana undu no undu ucio no undu wa kuihurirwo ni roho muthe undu ungituma ngure nie mwetereire atiri bacaiki undu ungi muone nie ni ndathie riu na mbere no ni kumenya amenyete ta Danieli uhoro wa gutara mahinda na ngamenya undu uyu ri wekika roho mutheru ethiini wa no ungiareciria ikarite o kanitha-ini wi muoyo ati no nginya ithuothe twihurwo na roho uguo twikwo maundu ni roho iheo ithe ti tofauti cia roho wa Ngai Pastor Monica akiuga uguo ndakenaga na ngarigwo pastor auga atia ati arenda tuthiururuke 360 degrees ati ndikeite ndungata kana ndikeite ng'ania njeterere wira wa Ngai urutike thiini wao uyu noguo wira uria arata mwathani na ndiguteng'era ni tondu ona ti wega ni kaba tutithie na kana twage kurikia ni tondu tungirikia na tutinaigua ti wega turageria kuga kanitha uyu wa Ngai wi muo na ni kigongona ki muoyo uria turendwo twike ni tutikanariganirwo ni maundu maria twikeirwo ni kigongona kiriku na ndutirio horo ucio ni tondu ni twari na ngatho igongona ria ngatho aingi tutekumenya ringi guguthie atia kana ringi urarora gucokia ngatho na atia nie niguo ndirokia kumurutira wira kigongona-ini ki muoyo ati kindugamitie na horo wa uthingu na ngikirugama ndoraga imwana iria cietagwo cia Skeva na iria ciari cia Haroni iria Hofini na Finehasi cia Musa na ici igiri cia mundu gwitwo uyu wa ciaremwo ni kwimenya cia Skeva ngona uria ciatungumaniirio kigongona-ini ki muoyo koguo murata wakwa murata wa mwathani ni njui uria ndireka ndongoretio ni roho mutheru wa Ngai ndiukite kanitha-ini wi muoyo nguite nie ni tondu ni ndirikanetio ni kigongona ki muoyo ni ngwikiire maundu na nikio riu riria ndaingiraga na haria Reverend ajita ndaugaga ndaheo ndagiko nini ni roho mutheru ni tondu nionaga kamundu gakaheo ndu gatigaritie na riu ti ati ni nginyanirikite kwanja hau niho turarwo ni kanitha wa Ngai tungikona ta twakinya no pati imwe ndirageria kumutariria no ukorwo we ogweterera roho mutheru oke hari we na njira eno twerirwo ni bishop no oke na njira ingi tutekumenya ugage ni aya ni marahorirwo na nie ndiohore niwe utararirikana uria wikirwo ni tondu mangi ni bioda wa understanding
na nĩ ma tondũ tũtirĩ mũndũ ũngĩkĩhanana na Ngai. Nĩ wega tũgĩeterera o ihinda rĩa overtaking, my sister, tweterere ihinda rĩa overtaking, tukimenyaga no korwo na nĩ wĩtĩtie raini already, nĩwe ũtaramenya rĩu ũrarora nginye maguta kana kĩrĩa kĩrori nĩ kĩraihu kana nĩ ngũingĩra kana ndigũkorwo ndaingĩ. Nĩ twetĩirio already raini nĩ ĩtĩkĩte already. Kũrĩa ingĩ aitũ nĩ kwĩrigwo twĩrige, na nĩkĩo bishop atũbundithirie tũtikanariganĩrwo. Na nĩ tũgũgĩũka ndoka kũmwĩra tũtikariganĩrwo, tũtigĩthiĩ na mbere. Na ndikwendaga hũme tondũ ĩyo nĩ karata ĩmwe ya gwĩtĩkĩria Saitani agũtaware ũtekũmenya wĩ kanitha-inĩ wothingu na ũtheru na ũhoro wa ma. He andũ ũhoro maigue, nĩ kaba ũngĩario hanini tondũ nĩho tũthiĩte rĩu. Ithuĩ tũtiona mũndũ ũyũ wa Ngai mwanake ũyũ gwĩtwo Eliahu verse 10 ũrĩa acokirie wega. Verse 9 rĩ nĩ kuuga augire umbũrai ugai nĩ kuuga mugaga anga tũtiĩhĩ anga tũhana anga tũrĩega. Verse 10 ĩgatũririkania nĩ kũhingũra ahingũraga matũ mao nĩguo matarĩke na akamatha atĩ mahũndũke matigane na waganu. Ithe nduona mwanake ũcio no kũririkania ririkanagia andũ acio Ayubu na andũ arĩa athuri arĩa mamũtaraga akĩmera andũ aingĩ meciragia matiĩhĩtie na meciragia o nĩ akinyanĩru maũndũ-inĩ mothe, no he Ngai ũmwe ũthuthuragia ngoro cia andũ. Koguo mwanake ũyũ tũkĩehera hau twandĩke point ĩrĩa njega biũ nĩ kũririkania, onake no kũririkania aririkanagia andũ arĩkũ athuri acio akamaririkania. Bishop ithe ti gũtũririkania tũririkania maandĩko mau thomete mothe, he maandĩko mataratũririkania atĩ nĩ twĩkĩirwo maũndũ mangĩ no tũtiramenya. Nĩ tũthiĩ na mbere. Marĩa marĩ ma mũico mũthenya ũcio nĩ Thaburi ya 39, na hau nĩho tũkũrĩkĩria ũhoro mwega wa Ngai. Nĩ Thaburi ya 39, nĩ tũmĩoĩ tũrĩ ingĩ, ona ĩyo ndĩramĩonire ndĩraririkana ĩno nĩ he hĩndĩ yarĩ point rĩ harĩ niĩ hĩndĩ ĩyo, no ndiakĩmenyaga kũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kwaria. Thaburi ya 39 ithe ona Pastor Monica ndatũthomeire maita maingĩ na tũkamĩigua na tũkamĩathĩkĩra, no rĩngĩ rĩ twanakorwo tũrĩte njĩra nĩ ũndũ wa kwaga kũmĩrũmĩrĩra. Ĩratũririkania kaũndũ kanini. Ĩ namba cia magũrũ 674. Kanitha wa Ngai wĩ muoyo, mwathani agocwo. Praise God. O twĩharĩirie kuma Jerusalemu tũreketio nĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Bishop John Gĩthire na Reverend na wa senior Pastor Monica tumagare nĩguo tũgĩũka kũ-witness thũmbĩ iria ihumbanĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgakorwo na ithuĩ he maũndũ tũramenya maciarĩtwo kuma kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ, kũhunjĩria andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na ũthingu na ũhoro ũrĩa wagĩ, ũhoro wa ũtheru, ũhoro ũrĩa mwagĩrĩru, tũtekũhitha andũ nĩ tondũ aingĩ tũkũhitha andũ nĩ tondũ wa rĩrĩ, my sister, aingĩ tũkũhenia andũ nĩ tondũ ona ithuĩ tũtiremenya werwo we nĩ ũyũ ũhoro wa ũthingu we nĩ ũhoro wa ũtheru we, ũkaga anja tondũ ndũraririkana maũndũ marĩa wĩkĩirwo nĩ kĩgongona kĩrĩkũ gĩkĩ. Nĩ tondũ niĩ ndĩ ũira wa kĩgongona gĩkĩ atĩ Thaburi ya 39 ĩratwĩra ndoigire atĩrĩ nĩ ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa nĩgetha ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ, kanua gakwa nĩ ngũkoha na mũkwa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa mwaganu harĩa ndĩ. Ciugo icio rĩ ona tũtikarikĩrie ũhoro ũcio hangĩ, nĩ tondũ ciugo icio aingĩ nĩ kwaga twagĩte gwĩtaũkwo na tũkaga kwĩmenya, o ithuĩ kĩũmbe tũgatuĩka no ithuĩ tũraheana ũhoro witũ kũrĩ ũhoro witũ ũtagĩrĩire, tũgathiĩ kwĩ andũ arĩa angĩ athĩ, tũgetĩkĩra gũthiĩ kwĩkĩrwo maũndũ-inĩ atĩ interview-inĩ maũndũ mangĩ, waragĩrĩria ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai kĩ muoyo gĩa Theophilus ũtekũmenya ũrĩa Ngai arenda, kũrĩa gwa kwarĩria na kũrĩa gũtarĩ gwa kwarĩria. Na ciugo icio nĩ ndĩrathomaga na ikanyũmĩrĩria mũno. Twathoma mabuku mau, twambĩrĩirie na Revelation 3:1, twacokerera na Revelation 3:1 nĩ gũtũririkanagia tũrona ta twĩ muoyo na nĩ tũkuĩte, tũgĩciria ithuĩ tũrona tũrĩ o muoyo. Twathoma Proverb 14 ũgĩ na ũrimũ, nĩ tondũ nĩguo tũgĩte na tũkaga ingĩ ũgĩ, tũgakorwo na ũrimũ tũtekũmenya. Ayubu 36 tũkarora nĩ ũhoro wa gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ, kũririkana maũndũ na gũtaũkĩrwo nĩ mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. Rĩu itanarĩkia nĩ wega ndagĩka icio igĩrĩ tũcihũthĩre we, ndagĩka icio itigarĩte
15 tucihũthĩre na njĩra tũrĩ othe hamwe. Tũthiĩ ibuku-inĩ rĩa Ngai rĩa gũcokerithia maathani. Ĩyo nĩyo rĩu tiandĩkirwo mũthenya ũcio, tũtiathomire mũthenya ũcio, rĩu nĩrĩo ndongereirwo mũthenya ũcio naniĩ ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Gũcokerithia maathani 7, Deuteronomy chapter 7, chapter number 7. Wĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao eya marĩkĩtio kuo mathiraga gĩko biũ. Twaingĩra ibuku-inĩ rĩu thengio nĩruo tũkũhingana ruo kĩgongona kĩa mũthenya rũcinĩ, igongona rĩrĩ rĩa first service. Tuthiĩ chapter 7 ya Deuteronomy, gũcokerithia maathani chapter 7. Tuthiĩ harĩa verse nini ici, rĩu nĩcio ngwenda kũmũtigĩra na ũkĩririkanaga maũndũ maku. Tuthiĩ verse 21, tũgũthoma verse 21 na 22, na ciugo ici ciothe nĩ mehia maingĩ mũno. Koguo we ũgĩciria bishop ndanakuohera tondũ ũrona wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, na ũhoro ũrĩa wa ma ũrĩ thĩinĩ waku no korwo nĩ maingĩ mũno arakuoheire. Na rĩu nĩ njũĩ aingĩ, ta rĩu niĩ nĩ ndamenyire nĩ anjoheire akĩohera arĩa othe mehĩtie kĩgongona. Ona niĩ nĩ ndetĩkĩrĩkire kuoherwo mũthenya ũrĩkũ? Ithe ndaturirie maru na akuga ndaturirie maru, tũtikahenanie kĩgongona-inĩ kĩ muoyo, na Mwathani nĩwe mũtari wa kĩgongona. Nĩaugire magongona manyu nĩ metĩkĩre. Ndarĩ hau mbere kwanja ndingĩhenania, nĩ ndaiguire auga wega biũ. Magongona marĩa twaruta ma gũcokia ngatho nĩ metĩkĩrĩka na nĩ atuohera ithuo. Rĩu na ithuĩ ndamenya ũguo nĩ ndaiguire ngoro yakwa wega. Verse 21 chapter 7 ya gũcokerithia maathani number 227. Tũrĩkie na ciugo icio ciĩ muoyo. Ndũkanamakio nĩo, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku hamwe nawe, owe Mũrungu ũrĩa mũnene mũno, ũiguithanagia guoya. Verse 22, nake Jehova Ngai waku akaingata ndũrĩrĩ icio ciehere mbere yaku hanini o hanini. Ithe ndikugĩte mos hanini o hanini, nĩgetha hihi ndũgacinine narua nyamũ cia werũ ikũingĩhĩre. Hĩndĩ ĩrĩa my sister Kezie kũhoyaga rũcinĩ na my sister Ruth Kimani, nĩ njiguire ndakena mũno nĩ tondũ nĩ tũmaũndũ tũingĩ tũingatĩirwo. Ta rĩu Kanjohi ithe ndũgatanjire, ithe to gũcokera ndacokera ũndũ ugire, na ithe to niĩ ndakiugĩte nĩ ndekaga ũguo. Tũndũ tũu rĩ nĩ tweherete o kahora, na bado ndikinyanĩrĩte no ndĩrathiĩ njehereirio tũngĩ o kahora, nĩ tondũ no tweherio rĩmwe no njehererio rĩmwe. Ithe ona mũndũ akiuma withdraw-inĩ ya maũndũ ma thĩ to akue nĩ withdraw, atĩ mũrebi rũcinĩ agakũrokera nĩ wega, tondũ ona ndariganĩirwo twagetaga atĩa rũcinĩ. Ũngĩaga kũruta hĩndĩ ĩyo karogo kau nĩ waiguaga wĩna kaũndũ kangĩ. Rĩu naniĩ ndio withdraw-inĩ ya ũhonokio ũyũ ndacorithirio patani nĩ kĩgongona kĩ muoyo, na ndacokerithĩrio nĩ kĩgongona kĩ muoyo, na nĩ ndungata ciĩ muoyo. Tũmaũndũ tũngĩ nĩ njehereirio na tũngĩ tũkweherio o kahora o kaho. Ona inyuĩ arata akwa, arata a Mwathani, tũmaũndũ tũngĩ mwehereirio nĩ mũraruta wĩira na tũnua twanyu. Ona tũu tũtigarĩte tũkweherio o kahora o kahora, nĩgetha rĩrĩ tũtigakĩehere tuothe. Nithe ti maandĩko matwĩra, nĩ tondũ maandĩko matũririkania wega atĩ ĩyo verse 22, nake Jehova Ngai waku akaingata ndũrĩrĩ icio ciehere mbere yaku hanini o hanini, nĩgetha hihi ndũgacinine narua nyamũ cia werũ ikũingĩhĩre. No wehererwo nĩ tũmaũndũ tũngĩ twa ũhoro wa nona twa njohi tũkwehere, kana tũrĩa twakũrehire haha umbũraga na kanua gaku atĩ nĩtuo twakũgitĩire hinya. Ucoke ta menya maningĩ nyamũ cia werũ-inĩ ikũingĩhĩre, ũingĩre kĩgongona gĩtarĩ muo, ũingĩre ũtuĩke diviner, ũtuĩke mũndũ wa kũheaga ũndũ ũhoro maũndũ marĩa matarĩ ma Ngai. Hau nĩ waigua handũ mũndũ
ugwitwo mutungatiri ule wa ujirie kigongona kiu tarathiire andu ithe to kumera macore pattern tu niguo maundu maya mothe ri nie taru nie ndiraikaraga njetereire ikangathio mari na kangeka atiari no hindi ria ndiramenyire tamenya brother Daniel no korwo we iheo ici cia Ngai ici cia ibuku-ini ria Ngai ria tukoragwo ni James ni uhoro wa iheo cia Roho Mutheru we no waheirwo giaku gia kumenyaga maundu o gutwiria gutaukirwo mabuku maya nikio matangiorire na kwa mau maingi muno ni tondu ni ma Ngai rekei tutie Ngai na tumenye Ngai arutaga wira wake ta Ngai we wetereire gukura Jerusalemu riu tanjia gwiciria mwiciririo ngi riu wone maundu maria wikirwo ni tondu ni wega muno kuri andu aria me muoyo maririkanage maundu maria mekirwo niguthoma ringi na nyuma na maingi nikio ndiramwira riu ungimenya ni urahonoka no karumia uhoro wa Ngai ni wonaga wina undu ungi wa kuga na kwira andu tondu mundu nake muigui Ngai na mundu muthingu ndathiragirwo ni uho no ithe ibuku ria thaburi ya 39 ndiatwira twihuge muno tukiaria maundu maitu tumenyage haria tungimariria na ni wega muno kanitha wa Ngai ni tondu wa guthikiriria ciugo cia Ngai na Roho Mutheru wa Ngai ni thengio ni tondu wa witikiriku uria watuhe kigongona-ini ki muoyo ndagucokeria ngatho Jehova ndinarikia tondu ni wega ma ndikuhunjagia guo niguo ndimumiririe nie ni ndomiriirio ni maandiko mariku mau Pastor Monica tondu niho ndarutire ciringi ino ni wega tuthome turi ithuothe ndandikire atiriri ngirikia muthenya ucio twarikia thaburi 39 Holy Spirit come to get Holy Spirit come to me. I have sacrificed my money to get out of alcoholism in Jesus mighty name. Ciringi 150 nirio ndarutire kigongona-ini kimwo gikingura niho ndarikirie uhoro ucio nikio ndigukiendaga ndimumiririe itari mumiririe ni ndatigire na nima ndetwiria kuma muthenya ucio ndianaingira kanua gakwa ringi na ciringi 150 icio ndari nacio ri gabuku kangi gakwa ka maundu makwa ri ndandikite ati ndari na 4,000 na 600 ati icio ingi ndaugite nguthi ndicinywe niguo riu Ngai ati ndimuhe thuthu tunini o kamuhwo gakingora ngiciria ngiririkana na ngiririkana muthenya ucio wega tondu ndirathire studio tao ni tumite Kawangware tukihurwo mbica ya kirengo na mundu riu ndetiga kuririkania wega na ndakiuma hau ri ni ndaririkanire wega twahurwo mbica twathire ate to Ngai ndangietikirire ume uguo ni ndaririkanire twathire tukiingira matatu na tukiinuka na ngikorwo ndi nyumba na mbeca icio ngiciragia uria nguciika na ni ndiramenyire uria ndekire nacio ndacokirio kwa Ngai ni tondu ni ndaiguire igongona riu ni rietikire Ngai ndangioire 150 age kuhonia ni tondu ti mbeca citwendete no igongona riria awacũcũ wa kigongona atwirire ria Romans 12 ati turitage igongona ria ngoro citu ni undu wa ũtungata uria twikirwo no ni Ngai na mwathani wa muoyo murathime kanitha wa Ngai tutikanaigwe guoya kana ruo tukirutwo uhoro wa Ngai kigongona gitwaragiria tumenye twimenyere ithui na tutie Ngai ni undu wa maundu mau mothe na Roho wa Ngai akorwo hamwe na ithui na ndatia Ngai muno na no ngatho tukumucokeria ni tondu ni mwagiriru na ni mutugi nie ni neirwo igongona ria riritu ria njohi ri ni maigana we wikirwo ni Ngai ukaga kumamenya tiga kuracokerirwo ni Pastor Monica ri ni ngiracokire gabuku-ini gaka mwathani wa muoyo turathime nike tuhoe na maandiko ma Ngai ni tondu nimo matuturagia muoyo na tumeohe tari koga itu ka uthingu orege Jehova ni ndagutia mwathani mwega ndagukumia ona ndakwambararia Jehova Ngai thengio ni tondu we ni we Ngai wa peace and order Jehova no kuri urenda kuguthuka mwathani ndugiragio ni tondu nduragio kiuria ni mundu Jehova kuri urenda gukana kahora mwathani twitikiragie Ngai the witu gutaukwo ni ibuku riri Ngai the witu ria kwitheru ni tondu kuherethu mundu uyu waheire ugi Jehova agikinyirirwo ni kwandika ibuku riri ria Ecclesiastes Ngai the witu muhumbiri kana ibuku ria kuherethu ithatu Ngai the witu amenye ati maundu wothe wikikaga
kwa undu waku Ngai ithe witũ na wĩkĩkaga kwa mahinda marĩa makwagĩrĩire Jehova. Ngagũtĩa mũno Mwathani mwega nĩ ũguũrio ũrĩa wĩkĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova. Ngagũtĩa nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Mwathani, o harĩa Ngai ithe witũ kĩhandĩtwo Mwathani. Ndagũthaitha ndĩnyihĩtie Jehova, ndũkanareke mwĩtĩo Ngai ithe witũ kana ũhinga mũthamaki ũrĩ tha kana wĩiru Mwathani ũingĩrĩre kĩgongona kĩ muoyo Jehova Ngai. Nĩ tondũ ndathoma ibuku rĩaku Ngai ithe witũ thĩinĩ wa Jeremia mũthamaki ũrĩ tha, ũrandirikania mũthamaki mwega Jeremia 8 Ngai ithe witũ 7 atĩ ona mũrwaru Ngai ithe witũ kana nyoni ĩno ĩngĩ Ngai ithe witũ o ciothe Mwathani mũhau kana ũcio wa njoka Jehova nĩ imenyaga gũtaũkwo nĩ mahinda Mwathani. Tũhe tũrĩ kanitha waku mũtheru Jehova ũhoro wa kwĩmenya na gũtaũkwo nĩ mahinda maitũ Jehova, na tondũ we nĩwe watũmbire Mwathani. Ndaneana kĩgongona gĩkĩ Ngai ithe witũ kũrĩ we Ngai ithe witũ we mũmbi wa kĩgongona Jehova, ngĩtũũria mũthamaki mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ kĩndutĩte Mwathani mwega na ngetĩkĩrĩka Ngai ithe witũ maitho-inĩ ma kĩgongona gĩkĩ nĩwe Jehova. Ndũkareke ũndũ ũyũ Ngai ithe witũ ũtuĩke wa kwĩona kũrĩ niĩ Ngai ithe witũ, ĩndĩ reke ndũre ngũkumagia we wombire thĩ na igũrũ Mwathani mwega. Ndagũtĩa nĩ tondũ wa gũtũririkania Mwathani gũtara matukũ maitũ Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩ muoyo tũkĩrĩkia service ya mbere Mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩguo ciugo Ngai ithe witũ ũrĩgũtwarĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku kĩ muoyo cigĩe muoyo ngoro-inĩ citũ Jehova, nĩ tondũ nĩ kĩratũhinyĩrĩria twĩtĩkĩre gũkua mehia-inĩ nĩguo tũriũke ũhoro-inĩ wa ũhoro wa ma Jehova. Nĩguo Mwathani twaragie ũhoro wa ũthingu na ũhoro wa ũtheru na ũhoro ũrĩa ũrĩ waku Ngai ithe witũ tũtekwĩtigĩra Mwathani mwega. Nĩ ndagũtĩa nĩ ũndũ wa mahinda mau watũhe Ngai ithe witũ na tũgĩthiĩ na mbere korwo hamwe na ithuĩ Jehova. Ndakũhoya ndĩnyihĩtie Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Mwathani rĩa mũrũguo Jesũ mũhonokia witũ, ndahoya na ndetĩkia. Amen and amen. Ũhoro wa muoyo ndithanganagia tondũ mũnjĩtĩri muoyo naigire kũnorio mũiru Ketendaga conorithio toingirio rũmio mwekeho ketendaga conorithio gakena mwiri ndamwona Jesu na ndaigua coro wa uo na ndamenya kuna tiutha maki witũ nĩ wathira na ndamenya kuna tiutha maki witũ nĩ wathinya gakena tiai ndamwona Jesu na ndaigua coro wa uo na ndamenya kuna tiutha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kuna tiutha maki witũ nĩ wakinya. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ njũĩ ithuothe gũtirĩ mũndũ utanaigua harĩa arũgamĩire. Tũgũthiĩ mbere ya Ngai o mũndũ athaithanĩrĩre ngoro yake na meciria maku harĩa kiugo gĩa kũhutia, harĩa ũraigua nĩ ũrabatara ũteithio kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũtheru na kĩa ũthingu. Thaithanĩrĩra ngoro yaku, ĩtamwĩte mwĩre Baba ngarũra harĩa ndĩrenda gũteithio ndeithio, harĩa ndĩrenda kũmũtũgĩria mũtũgĩrie, ndũkahingĩrĩrie. Tũgũthiĩ mbere ya Ngai o mũndũ ihinda rĩake. Thaithanĩrĩra ngoro yaku na meciria maku, ĩra Ngai agũteithie nĩgetha ũmwende mũno makĩria. Harĩa ũtarĩ ũrahota kũmwenda, ũmwende mũno makĩria. Harĩa ũtarĩ ũrahota kũmũtaũkwo, nĩgetha ndũkae kuma Jerusalem ũtarĩ na kĩndũ wĩgwatĩire. Ndũkae gũtigwo, ona niĩ no gwĩthaithania ndikae gũtigwo oro ũguo njikaire thĩ. Ithuothe tume twĩ kĩndũ kĩmwe tondũ Ngai nĩ arenda tũmũtungatĩre. Koguo tũgũthiĩ mbere ya Ngai o mũndũ ihinda rĩake, ĩra Ngai ũndũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ
Otoria, Otoria, Otoria munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna Otoria, Otoria, Otoria munene thakame-inĩ ya Jesu
Baba Ngai wa matune tweke maundu mega na mauntugi. Thank you Ngai wa matune ni kwareria ngoro citũ. Thank you Ngai wa matune ni gutuhotanira. O mundu ni athie mbere ya Ngai thaithanirira ngoro yaku na meciria maku na moyo waku. Ira Ngai agutheria, ira Ngai akuhotanire. Ndukae gutigwo ro uguo, ndukae gutigwo tekwimenya, ndukae gutigwo toria Ngai Jehova Ngai wa matune akuhotanire. Etia hinya waku, etia hinya kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũtheru na kĩa ũthingu. Etia Roho Mũtheru akuhotanire. Ira Ngai agutorie, ira Ngai akuhingũre maitho, mwĩrĩ akuhingũre meciria, mwĩrĩ akuhingũre ngoro na mwĩrĩ na meciria, nĩgetha ũhote gũtaũkwo nĩwe, nĩgetha kwĩhokere kĩrĩa erirĩirie, nĩgetha kwĩhokere kĩrĩa arenda ũmũrutĩre. Mũnengere ngoro yaku, mũnengere meciria maku, mũnengere ngoro yaku na moyo waku na meciria maku, nĩgetha atuĩke wa gũthamaka. Arĩria Ngai waku, waigua gũturia maruturia, waigua gũkoma, waigua kũrũgama, waigua gũthiĩ wĩthaithanĩrĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũtheru na kĩa ũthingu, tondũ Roho Mũtheru nĩ aharũrũkĩte. Roho Mũtheru arĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ndũkae gwĩtĩkĩra gũtigwo ro ũguo, ndũkae gũkira. Ĩra Ngai ũndũ, mwĩte tu, mwĩre nĩ agĩrĩire, mwĩre nĩ ũramwenda, nĩ ũramũbatara, na nĩ agũkũharũrũkĩra. Ndwĩtigwo ro ũguo, ndũkae gwĩtĩkĩra gũkira, ndũkae gwĩtĩkĩra kũhingĩrĩria, ndũkae gwĩtĩkĩra kũmũkirĩra. Mwarĩrie, nĩ agũthikĩrĩirie. Aratwĩra nĩ ithuĩ tũremagwo nĩ kũmwĩta, aratwĩra nĩ ithuĩ tũremagwo nĩ kũringaringa, aratwĩra nĩ ithuĩ tũremagwo nĩ kũmũhoya. Mwarĩrie tu mwĩre ũndũ, mwarĩrie tu na nĩ egũkũigua, mwarĩrie tu na nĩ egũkwĩhokera. Ndũkae gũtigwo nĩ Jerusalemu ĩrĩa twĩhokeire ihinda rĩrĩ. Ndũkae gwĩtĩkĩra gũtigwo, ndũkae gwĩtĩkĩra gũtigwo kũrĩa tũrĩ. Reke tu Ngai agwĩkĩre ũndũ mwerũ, reke akũgarũrĩre mũtũrĩre, reke akũgarũrĩre ũtungata, reke akwĩgarũrĩre, akũhe kĩrĩa erirĩirie, nĩgetha ũhote kũmũtungata na kĩo, nĩgetha ũhote kũmũtungata na kĩo. Mwĩtie tu, gĩa kĩrĩko nake, o ta ũrĩa Hana agĩire kĩrĩko nake, akĩmwĩra watĩhokera mwana wa kahĩ nĩngũmũcokia nyũmba-inĩ yaku. Makĩgĩa kĩrĩko, nake akĩmwĩhokera mwana, na agĩtuĩka wa kũmũcokia nyũmba-inĩ yake. Ndũkae gwĩtĩkĩra gũkira. Wona waigua kũrũgama, wona waigua gũturia maruturia, waigua gũkoma, thaithanĩrĩra ngoro yaku na meciria maku. Reke kiugo kĩrĩa twerwo, reke kũririkana kũrĩa twaririkanio, ũtwĩririkanie mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkae gwĩtĩkĩra mwarĩ wa maitũ, ndũkae gwĩtĩkĩra mami witũ, ndũkae gwĩtĩkĩra my brother, ndũkae gwĩtĩkĩra my sister. Reke tu tũthiĩ rũgendo rũrũ, reke tu tũmwĩte, na nĩtũĩ nĩ egũtwĩka maũndũ mega na maũtugi, nĩtũĩ nĩ egũtwĩhokera. Thaithanĩrĩra ngoro yaku, thaithanĩrĩra meciria maku, mwĩre tu ũrĩa ũrenda kũmwĩra, mũthaithe tu ũrĩa ũrenda kũmũthaitha, mũiguithie tu ũrĩa ũrenda kũmũiguithia. Matũ make nĩ maiguaga, maitho make nĩ marona, na nĩ erekanagĩra. Aratwĩra ũkaina kũrĩ niĩ, inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo, na nĩ ngũmwaũra. Ũrabatara kũiga mũrigo ũcio thĩ harĩ we, ũrabatara kũmwĩra akuoere, ũrabatara kũwaũra, na nĩ egũkũnyitĩrĩra. Ndegũtiganĩria irima-inĩ rĩu ũrona ũgwĩte, nĩ egũkũruta. Kũu arona to tangiuma, nĩ egũkũruta. Macio ũrona to tangĩtiga, nĩ egũgũteithia. Tiga guoya, tiga kĩmako. Nĩ ũkuona nyũmba ĩkĩrĩhĩka, nĩ ũkuona ciana igĩthiĩ thukuru, nĩ ũkuona mũthuri waku agĩcoka mũciĩ, nĩ ũkuona mũtumia waku agĩkindĩria, nĩ ũkuona mũciari waku akĩona mbeca cia gũkũrĩhĩra thukuru. Ũrabatara kũmwĩra tu na kũmwĩhoka. Ndũgetĩkĩre gũtigwo, ndũkae gũtiga kũmwarĩria. Mwarĩrie, ti kuga atĩ ndwagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire mbere ya maitho make. Ti kuga ndũkinyanĩire, nĩ ũkinyanĩire. Ĩtĩkia tu na nĩ egũkuohora, ĩtĩkia tu na nĩ egũgũkinyanĩria. Mũrekererie tu, mũnengere mũrigo ũcio, mũnengere rũgendo rũu, mũnengere mũrigo ũcio, mũnengere mbara ĩyo, na nĩ egũkũrũĩrĩra. Nĩ Ngai mwega.
Ngai mutugi na muiguatha ndugetikire gukira my brother ndugetikire gukira my sister ndugetikire gukira my sister ndugetikire gukira mami wito ndugetikire gukira shushu wito ndugetikire gukira mwaririe waigwa kumwira tu urio kwenda urio kuhotithio ni Roho Mutheru gitumi Roho Mutheru ari goko gitumi Roho Mutheru ari hamwe na ithuĩ gitumi Roho Mutheru ni arekereirio gitumi Roho Mutheru ari thiini wa giikaro giki ndugetikire gukira ndukai gwitikira gukira mwiretu urio ndungi mweru urenda gwikire ni egukuhe wira ungi mwega ni egukuhe muthuri ni egukuhe mutumia ciana ni ukuhota kurera gutiri undu muremaga maria maremaga mundu we ni ahotaga urabatara umwire nogie na witikio na ni mekuhiga tutiriuma guku tutari na hinya mweru tutiriuma guku tutari na witikio mweru tutiriuma guku tutaruhiirio tungata tutiriuma guku tutaramenya uria tubatie ni gwika ni tukuraha wega wake ni tukuraha utugi wake ni tuguturio thingu na utheru na horo wa mathiini witu wona twamwihoka mwari wa ithe witu muru wa ithe witu mami witu mwari wa ithe witu mami witu uigai wa matu-ini tuiguire tha iguira Ngai wa matu-ini muthamaki uri tha kirinditha muthamaki uri tha tuiguire tha Baba ni tubatairio niwe na tondu ni urekereirie muthamaki uri tha tukorwo twi thiini Jehova Ngai wa matu-ini wa Jerusalemu no ratwira tutiuma guku tatuyuritie na Roho Mutheru mirigo iria tutitikite iragiriria Roho Mutheru aingire thiini witu ni twamiaura Baba ni twamiga thi reke tuone Baba Ngai wa matu-ini utugi waku reke tuone Jerusalemu tugitoria reke tume guku na Roho Mutheru Baba reke tume na Roho Mutheru nigetha tuhote kuhunjia kiugo giaku nigetha Ngai wa matu-ini tukwihoke ni uri turuagirira bara citu awa ni twagutia Baba ni thengio ni utugi waku na neno waku gutiri Ngai ungi tawe na gutire hindi gukagia uguturorie Ebenezer uguturorie Jehova Jireh thank you Ngai wa matu-ini muthamaki uri tha ni gutuigua thank you Ngai wa matu-ini muthamaki uri tha ni gutuhotanira thank you Ngai wa matu-ini ni gututumanira Baba ni ndagutia na ni ndagucokeria ngatho ni unene waku na utugi waku thank you Ngai wa matu-ini ni kuhotanira mutumia uyu ni kuhotanira muthuri Baba ni thank you ni kuhotanira mwana ni kuhotanira mwana kena muiretu mwathani Ngai wa matu-ini tuiguire tha Baba Ngai wa matu-ini reke tuone titherũ Baba ni uiguaga andu aku Baba Ngai wa matu-ini muthamaki uri tha reke tutugie na wĩira tũnua-inĩ twitu Baba ndugetikire Ngai wa matu-ini tume oro guo Jerusalemu mũraika ndakae guthie tutegwatĩire Baba kahinda kario twihokeire gukorwo twi Jerusalemu mwathani Baba reke tuigwatĩre kĩrĩa tũrabatara mwathi wa matu-ini Ngai wa matu-ini theria ngoro citu na meciria maitu na mioyo itu Baba tutikae kuma guku roho mũraika ndakae guthie tutegwatĩire Baba ni turenda kururu ni turenda ku overtake ni turenda gukorwo na power Baba twakumithia daimono igatuigua mwathani ona gutuona tuikora tondu twina wĩigĩrĩrĩku Ngai wakwa mothe ni uhotaga mwathi wa matu-ini turabatara gukurekereria na kuri we Baba turabatara kwirekereria ngoro citu na mioyo itu na kuri we Baba tuiguire tha mwathani mũraika ũyũ twihokeire muthamaki uri tha Baba Ngai wa matu-ini ndakae kuma guku Jehova tutegwatĩire Roho Mutheru Baba ndakae kuma guku tutehokeire gutaũkwo ni maandĩko maku Baba ndakae kuma guku tutamũrĩtwo Baba ndakae kuma guku tutahũrĩtwo mũhũri ati Baba ũguo nĩguo ũrenda tũgũtungate na mana ũtheru na ũthingu Baba macio nĩmo matua marĩa twatuire tũkĩingĩra mũrango ũrĩa Baba nĩmo matua marĩa tũtuĩte ona mĩtũrĩre-inĩ itũ kũrĩa guothe tũthiaga kũrĩa guothe tũtindaga mwathani turenda kũhutia wega waku na ũtugi waku
Mwathani ati uri Ngai wikaga na Ngai ukinyanagiria ni utukinyaneirie Ngai wa matini na ni utwikiire awa ni twagutia na ni twagucokeria ngatho uthingu no theru no horo wa maduka nae kwagwo kanwa-ini gaitu Baba Ngai wa matini nigetha twigwatire kiria giothe twiririirie Baba ni twagutia Mwathani Baba ni thengio Ngai wa matini ni utugi waku no nene waku Baba ritwa riaku rirotura tene na tene Baba ni thengio Ngai wa matini ni utugi waku no nene waku Baba wikaga manene wiyuritwo ni utugi Mwathani Baba cerera Ngai wa matini muthamaki uritha atumia aya athuri aya Jehova Baba tucerere Mwathani Ngai wa matini muthamaki uritha oturia ndungata yaku uramirire twire mwathi wakwa ati mwako kiugo komanire miturire itu ndigukorwo rietarie ati mwako kiugo komanire muthamaki uritha miturire itu ndigukorwo rietarie turabatara gwitikia Baba turabatara gwitikia ni ugwika turabatara gwikwihoka mwathi wa matuni ni ugwika tondu Baba ni wikaga maria maremaga mundu Baba ni wikaga ni ndagutia Mwathani Baba ni ndagucokeria ngatho thengio ni undu wa roho mutheru Baba ni thengio ni utugi waku no nene waku uguturori Ebenezer uguturori Jehova Jaira miturire-ini itu gutire Ngai ungi tawe na gutikagie ni twagutia Mwathani Baba ni thengio ni utugi waku thengio Baba Ngai wa matini ni unene waku thengio Ngai wa matini so much, my Father, oh God. Thank you so much, my Father, for loving us, oh God. Thank you, Ngai wakwa ni undu wa gutuenda. Thank you, Ngai wa matuni ni undu wa gututua matigari maku. Thank you, Ngai wa matuni ni undu wa gutuigwa. Thank you, Mwathani. Ni wega makiria owe Oh, where were you?
ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Thengiũ Ngai wa matu-inĩ nĩ kũigua mathaithana maitũ. Baba nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Thengiũ Ngai wa matu-inĩ nĩ gũtwĩhokera Roho Mũtheru. Thengiũ Ngai wa matu-inĩ nĩ gũtwĩhokera thakame ya gatũrũme ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ. Baba nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Thengiũ Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa wekĩra thĩinĩ wa ndungata yaku Mwathani. Baba Ngai wa matu-inĩ tũtikanae kũriganĩrwo nĩ kũrĩa ũturutĩte. Baba Ngai wa matu-inĩ gĩtũmi kũrĩa ũratũtwara nĩkuo tũtoĩ. Ĩndĩ kũrĩa ũturutĩte nĩkuo tũraririkana na tũkamenya tũgakwĩra nĩ wega. Baba Ngai wa matu-inĩ nĩ thengiũ nĩ ũgwĩkĩra ũtungata wa magegania thĩinĩ wake. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani na nĩ ndagũcokeria ngatho. Ndamwĩtiria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Mwathani. Mũrĩithie, mũgitĩre, mũmenyerere Ngai wakwa. Baba Ngai wa matu-inĩ twaranaga nake mahinda marĩ mothe. Awa nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũcokeria ngatho. Baba nĩ ithuĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Baba nĩ thengiũ nĩ kũigua mathaithana maitũ. Baba nĩ thengiũ nĩ gũtũrekera. Baba nĩ thengiũ nĩ gũtũthambia. Baba nĩ thengiũ Ngai wa matu-inĩ nĩ kũmenya nĩ tũgũkũigua na nĩ tũgũtaũkwo. Baba nĩ thengiũ nĩ gwĩkĩra matũ maitũ mbugwĩro. Baba tũkũigue. Baba Jehova na twĩke ũrĩa we ũrenda na tũtuĩke kĩrĩa we ũrenda. Nĩ thengiũ Ngai wa matu-inĩ nĩ gũtũthambia. Baba nĩ thengiũ Ngai wa matu-inĩ nĩ gũtũtheria. Nĩ thengiũ Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru arotũikaria, arotũmenyerera. Baba Ngai wa matu-inĩ namo marĩa mothe tũgwĩka. Jehova Ngai wa matu-inĩ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tũgĩkũgoca, tũgĩgũthathaiya. Baba tũgĩkwambararia mũthamaki ũrĩ tha. Ona tũkĩigua second service itũ Mwathani. Baba Ngai wa matu-inĩ twarana na ithuĩ. Kinyũkania hamwe na ithuĩ. Na warĩa Jehova Ngai witũ marĩ o njĩra-inĩ magĩũka. Baba Ngai wa matu-inĩ twametia na makinya Mwathani marũamũkĩra Roho Mũtheru ũrĩa twĩnaguo nĩgetha tũtwarane twĩ kĩndũ kĩmwe. Twaregana na roho wa toro, twaregana na roho wa ũgũta, twaregana na meciria mathũku. Baba twetie thakame ya gatũrũme ĩrotũthambia. Twaregana na ũndũ wothe mũru. Tũugĩrĩria roho wa toro, tũugĩrĩria roho wa ũgũta, tũugĩrĩria roho wa kwaga gũtaũkwo, tũugĩrĩria roho wothe mũru ũngĩtũcerera. Tũngĩũka naguo wĩ nguo-inĩ citũ, twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaingĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Mwathani, twathambio na thakame ya gatũrũme. Atĩ Baba nĩ tũgũkũigua, atĩ Baba tũtigũcũnga, tondũ Ngai wa matu-inĩ nĩ tũrenda kwĩgwatĩra kĩrĩa Ngai wa matu-inĩ ũtwĩrĩire. Tũtigũcoka gũka nyũmba yaku ta mũtugo. Baba tũtigũcoka kũrehe indo citũ ta mũtugo. Ĩndĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ tũgũkũnengera ngoro citũ na meciria maitũ. Baba nĩgetha ũthamake. Baba thamaka tu Ngai wakwa. Baba nĩgetha tũgakuona. Baba nĩgetha tũkona gĩtwĩkĩra thũmbĩ. Thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ. Nĩ twarega gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku ta mũtugo. Nĩ twarega gũthikĩrĩria ndungata yaku ta mũtugo. Nĩ twarega Ngai wa matu-inĩ kuga haleluya ta mũtugo. Tũgũcoka kuga haleluya ĩrĩa Ngai wa matu-inĩ ĩnawe. Tũgũcoka kuga ameni ĩrĩa ĩnawe. Baba Ngai wa matu-inĩ tondũ nĩ tũrakũbatara. Baba tũragũbatara ũrĩa Ngai wa matu-inĩ mũthamaki ũrĩ tha. Tũragũbatara Ngai wa matu-inĩ maũndũ-inĩ maitũ mothe. Baba Ngai wa matu-inĩ tũragũbatara mĩtũrĩre-inĩ itũ. Baba tũragũbatara mawĩra-inĩ maitũ. Tũtigũcoka gũgũtungata ta mũtugo. Baba tũtigũcoka gũgũtungata ta mũtugo. Twaregana na roho wa gũgũtungata ta mũtugo. Twaregana na roho wa gũkaga nyũmba-inĩ yaku ta mũtugo. Twaregana na roho wa kũrutaga magongona ta mũtugo. Tũrĩrutaga igongona rĩrĩa rĩrĩ muoyo. Baba Ngai wa matu-inĩ tũrĩgũthathaiyagia tondũ tũrĩ muoyo. Tũrĩgũthathaiyagia tondũ kĩgongona gĩaku kĩ muoyo. Baba tũrĩgũtungataga tondũ kĩgongona gĩaku kĩ muoyo. Tũgũikara thĩinĩ wa nyũmba yaku tondũ ĩrĩ muoyo. Baba tũtigũcoka gũikara mĩtũrĩre ya kawaida. Kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ. Twaregana na roho wa guoya. Twaregana na roho wa toro. Twaregana na roho wa ũgũta. Twaregana na roho wa gũceragĩrwo. Twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ĩra Ngai akwehererie roho wa gũceragĩrwo. Ĩra Ngai akwehererie roho wa gũtĩraga. Ĩra Ngai akwehererie roho wa gũceragĩrwo nyũmba yake.
angĩkorwo tũticeragĩrwo wĩra ona nyũmba yaku tũtigũcoka gũcererwo twaregana na toro ũcio twaũgirĩria kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ tũmũra kanua gaku wĩre Ngai ũgũcoka gũka tene tũmũra Ngai ũmwĩra nĩ ũgũcoka gũka mathaa marĩa magĩrĩire ĩra Ngai nĩ ũbataire gũkaga nyũmba yake rĩrĩa mathaa magĩrĩire tamaka we ũrabatara Ngai we ũrabatara Ngai Ngai no aikari atarĩ nawe no we ndũngĩikara ũtarĩ nake Ngai no aikari atarĩ nawe no we ndũngĩikara ũtarĩ nake koguo mwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndũgũcoka gũcererwo gũka nyũmba yake angĩkorwo kinyaga wĩra thaa 11 ona nyũmba yake ũgũcoka gũkinya thaa 11 angĩkorwo kinyaga nyũmba yake wĩra-inĩ thaa 2 ona wĩra ũgũcoka gũkinya thaa 1 regana na roho ũcio wogũta regana na roho ũcio wogũta angĩkorwo thia wĩra-inĩ na ndũcũngaga angĩkorwo thia wĩra-inĩ na ndũkomaga ũrutaga wĩra kuma thaa 11 kinya thaa 1 na ndũcũngaga ona nyũmba ya Ngai regana na roho wa toro regana na roho ũcio wa toro regana naguo regana naguo regana na roho ũcio wa toro regana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mĩtũrĩre itũ no mũhaka ĩngĩcenjia no ndĩngĩcenjia tũgĩcũngaga mĩtũrĩre itũ no mũhaka ĩngĩcenjia no ndĩngĩcenjia tũgĩũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai thaa 6 mĩtũrĩre itũ no mũhaka ĩngĩcenjia no ndĩngĩcenjia tũtegũthikĩrĩria maandĩko make tũtegwathĩkĩra mũgambo wake ĩgũcenjia ũgĩthikagĩrĩria mũgambo wake twaregana na roho wa toro twaregana na roho wa ũgũta twaregana na roho wa kwaga kwĩĩtĩkia no mũhaka tũngĩ overtake na no mũhaka tũngĩ rule no mũhaka tũngĩkorwo na power iyo nĩ itũ maandĩko maya nĩ maitũ maandĩko maya nĩ ithuĩ twandĩkĩirwo matiandĩkĩirwo ndũrĩrĩ na tondũ tũtirĩ ndũrĩrĩ tũrĩ ciana cia Ngai no mũhaka tũngĩathĩkĩra maandĩko maya no mũhaka tũngĩ rule no mũhaka tũngĩ overtake no mũhaka tũngĩgĩa na power thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrĩa kĩragirĩrĩria nĩ ũgũta kwaga kwĩĩtĩkia na roho wa toro kwaga kwĩĩtĩkia gũcererwo macio mothe twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ gũtũigua Baba nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na roho wa toro thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ gũtũtigithũkania na roho wa ũgũta thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ gũtũtigithũkania na roho wa gũcererwo Baba nĩ thengio Ngai wa matu-inĩ kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũcoka kũingĩra nyũmba yaku thaa 1 Ngai wa matu-inĩ o ta ũrĩa wathire ndungata yaku Mwathani ũkĩmwĩra kĩgongona kĩrĩa ambagĩrĩria thaa 1 tigĩtie ndagĩka 15 na ithuĩ twahoya gwathĩka Baba twahoya wathĩki tũrĩũkaga nyũmba yaku Mwathi wa matu-inĩ we nĩwe wathire ndungata yaku agĩtwĩra kumanagia na rĩu kĩgongona kĩrĩa ambagĩrĩria thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 15 na ithuĩ twahoya wathĩki Baba twahoya wathĩki twahoya gwathĩkĩra mũgambo waku tondũ nĩwe waugire Mwathi wa matu-inĩ kũgerera thĩinĩ wake twahoya gwathĩkĩra mũgambo waku Mwathani Baba nĩ ndagũtĩĩa Baba nĩ ndagũtĩĩa Mwathani tũtigithũkanie na kĩrĩa gĩothe kĩratũma tũcererwo Baba tũtigithũkanie nakĩo tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tondũ gwaku nĩ kũrĩ mũcara Baba gwaku nĩ kũrĩ mũcara mũnene gũkĩra arĩa tũrutagĩra wĩra angĩkorwo thiaga wĩra nĩ ũndũ wa 2,000 na nginyaga kũu thaa 1 na gwaku kwĩna mũcara mũnene gũkĩra ũcio Mwathani he wendo wa gũkinyaga tene he wendo Ngai wa matu-inĩ wa gũkwenda he wendo Ngai wa matu-inĩ wa gũgwathĩkĩra tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twahoya mũthamaki ũrĩ tha twĩtĩkĩtie Ngai wa matu-inĩ nĩ watũigua na nĩ ũgũtuĩka maũndũ mega na maũtugi tũhotanĩre tondũ ũrĩ Ngai Baba twahoya wathĩki Baba twahoya wathĩki tũtingiuma Jerusalemu ĩno tũtarĩ athĩki Baba ndũkarekereria mũraika athiĩ Mwathi wa matu-inĩ nĩ ũremi witũ Baba reke twathĩke Baba reke twathĩke twahoya wathĩki thĩinĩ witũ thengio Ngai wakwa Baba nĩ thengio Mwathani Jehova tũigue Baba tũigue tũhotanĩre tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe twauga, na ithuothe tukauga, na ithuothe tukauga amen, amen, amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Amen, amen. Yes, you are Most High. Yes, you are Most High. Yes, you are Most High. Yes, you are. Na nitwakwambararia thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na ikinyanĩri wako, thengio nĩ ũndũ wa first service ĩrĩa watũnengereria, tondũ kwĩ arĩa tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa The Ofithers TV, thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa YouTube, ona thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Na tondũ nĩ twarĩkia first service, arĩa magũgũtĩĩa na njĩra ya mĩhothi mĩamũkĩre mũthamaki mwene hinya wothe, twamĩtherithia na twamĩthambia na thakame ya Jesu Kristo, na twamarĩria ũtugi waku na wega waku ũkorwo thĩinĩ wao. Nĩ njũĩ kwĩ arĩa marathiĩ mawĩra-inĩ, kwĩ arĩa maracoka thĩinĩ wa duties ciao, kwĩ kũrĩa kwao nĩ ũtukũ nĩ hĩndĩ mathiĩ toro, twarie kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, tondũ nĩ wareka maigue kiugo gĩaku na mathathaie ona matũgĩrie rĩtwa rĩaku. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa second service ĩrĩa tũrathiĩ kwambĩrĩria ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, tũkĩingĩra tũkĩambia na njĩra ya gũthathaia, thiania hamwe na ithuĩ, tongorania hamwe na ithuĩ, aria wĩ thĩinĩ witũ mũthamaki mwene hinya wothe, arĩria ngoro citũ na meciria maitũ. Kwĩ arĩa twarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa second service, tũtherie na twamũre thakame ya Jesu Kristo, reke tũigue ũrĩa kuma kiugo-inĩ gĩaku, ũrĩa we ũrenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩria ngoro citũ na meciria maitũ, amwe twaingĩra ngoro citũ cinamĩte, amwe twaingĩra ngoro citũ cikinyĩte mũthia, amwe twaingĩra twaigua nĩ tũnogete gwikara handũ hamwe harĩa tũtũire tũikarĩte, amwe tũragũkaire tũgakwĩra Jehova niwe twetereire ũke ũteme njĩra, tondũ twarora na mwena wa ũmotho na wa kũrĩa tũtirĩ na kũndũ tũngĩũrĩra, twarora na thutha thũ citũ citumĩte na thutha, no tũgakena nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa waririe wĩ thĩinĩ wa ndungata yaku, atĩ aya Afilisti ũramona ũmũthĩ mũtigacoka kũmona rĩngĩ, aya mokĩte makamũhũmithia, aya mamũtenyerithĩtie, aya maratũma muone mũico wanyu na gĩkuũ kĩanyu, nginya mũgakinya handũ mũkoria Musa
Jehova Misiri nĩ mbĩrĩra kwagĩte nĩguo ũke ũtũrehe tũkuĩre gũkũ amwe no turona mbĩrĩra citũ amwe nĩ tũrahũrũka na thutha tũkarigwo atĩrĩrĩ gwitũ nĩ mbĩrĩra kwagĩte tũgĩũka gũkuĩra gũkũ Mũthamaki mwene hinya wothe amwe twaingĩra tũgĩcokagia ngatho nĩ ũndũ wa ũnene waku no tugi waku amwe nĩ ũtũhingũrĩire mĩrango wiki ĩno tũraingĩra nyũmba yaku tũgĩcokagia ngatho tũgĩkũinagĩra na tũgĩgũthathaiyagia amwe tũroka gũkwĩra no tũgwetereire no tũreterera ũhingie ciĩranĩro iria warĩkirie kwarĩria ngoro citũ na meciria maitũ Mũthamaki mwene hinya wothe arĩria ngoro citũ na meciria maitũ mathamakĩre tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku mathamakĩre tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna ũtugi ta waku mathamakĩre tondũ gũtirĩ wĩna hinya ta waku Mũthamaki mwene hinya wothe he ũrĩa ũbangĩte gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũkũgirĩrĩirie ĩka Ngai kwĩ marĩa ũharĩirie gwĩka ĩka mũthenya wa ũmũthĩ kwĩrĩa ũharĩirie kuohora mohore Mũthamaki mwene hinya wothe mohore kuma macegera-inĩ mothe marĩa maithĩkĩtie gũikio nĩ ndaimono tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ twagũtĩa twakwambararia ona nĩ twakũnenehia twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ithuĩ tuge and amen. Geithio ũcio ũngĩ mwĩre karibu second service mwĩre karibu sana ndomũrutĩre wĩira no konũro na gĩtĩ mbere yaku gĩikarĩre tu please okonũro na gĩtĩ mbere yaku gĩikarĩre okonũro na gĩtĩ mbere yaku gĩikarĩre please ĩtĩkĩra tu tukagoca Ngai na tukambararia Ngai ndĩna thayũ kuma itigana rĩa mũthenya wa kiumia amwe twĩrĩgaine kiumia amwe twĩrĩgaine mũthenya wa Thursday tondũ Wednesday ndiahotire gũkorwo thĩinĩ wa gũkũ ndarĩ o shughuli igĩrĩ ithatũ ngagoca Ngai na ngatĩĩa Ngai na ngambararia Ngai na ngamũnenehia mũno makĩria karibu sana arĩa maraingĩra thĩinĩ wa second service kuhetũkĩra The Officers TV karibuni sana nĩ ithuĩ twĩna first service na second service thĩinĩ wa The Officers TV arĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa YouTube na Facebook karibuni sana ya The Officers TV ya Reverend Rachel karibuni sana ya mahoya mahoya-inĩ na rũcinĩ na Bishop John Githire karibuni sana rũciũ ũngĩona we nĩ ndakwĩra karibu sana karibu sana thĩinĩ wa second service mwĩre nĩkĩ ũrahana kũmboeka ũguo wĩ nyũmba-inĩ yawa nĩkĩ ũramboeka ũguo ta mwarĩrie nĩkĩ ũramboeka ũguo twĩ nyũmba-inĩ yawa aratwĩra tũmũmenyithie maũndũ mothe mabataro maitũ mothe tũmũmenyithie na njĩra ya mahoya na tũtigetange ngoro nĩ ũndũ wothe kũu kĩu kiragũtanga ngoro kĩu kiratũma ngoro yaku ĩiname Bwana asifiwe wenyu harĩa hagĩrĩire unafaa kumwambia hii ndio hoja ya moyo wangu hii ndio machozi yangu hii ndio maombi yangu ũngĩaga kũrĩrĩra gũkũ ũrathi kũrĩrĩra kũkũngĩ ũngĩaga gũitĩra maithori gũkũ ũrathi gũitĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ maithori aihũringwo nĩ tha no hakuna niĩ no ũrĩre hau njue ma Christopher arĩrire akũndaga na tũritigane atĩa no ũcio ndakuga Ngai ndakuga akuga maithori macio nĩ mahutia na thĩna ũyũ nĩ ndaũkinyia mũico Bwana tukuzwe Musa arĩirie tu ciana cia Israeli kiugo kĩmwe ciana cia Israeli cimwĩrĩte maũndũ igana rĩmwe nĩ kwaga twagĩte mbĩrĩra Misiri njurikana ũrĩ wakinya handũ ũkona the best option in your life it's only death rĩu gĩkuũ nĩ gĩũke kĩndute ruo rũu nĩ rwakĩra mũno makĩ nginya ũkerirĩria na rĩkorwo no ngome ndigokĩre njigue nĩ ngũcemania na mathĩna maya mangĩ
ndigokire njigwe nĩ ngũcemania na ruo rũrũ, ndigokire njigwe nĩ ngũcemania na mĩnyamarĩko ĩno rĩngĩ. No Musa macokeirie kiugo kĩmwe tu, atĩ Afilisti aya mũramona ũmũthĩ marorei wega, tondũ nĩ rita rĩa mũico kũmona, mũtikamona rĩngĩ tene na tene. Matierirwo mũtikamona rĩngĩ kwa mĩaka 10, amerirwo tene na tene mũtikamona. Koguo when you become persistent, he ũndũ Ngai akuga ũhoro wĩgiĩ Mũfilisti ũcio ũkũimithĩtie thayũ, nĩ he ũndũ akwaria. Bwana tukuzwe. Nĩ ndĩriragĩria mũno ndaingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai ndĩmwĩre ruo rwakwa na mathĩna makwa, tondũ nĩmenyaga nowe tu ũngĩhota kweheria ruo na mũcayo na kĩrĩro thĩinĩ wakwa. Bwana tukuzwe. We niwe ũĩ kĩrĩa gĩkũreheire nyũmba ya Ngai. We niwe ũĩ ihoya rĩrĩa wĩnarĩo mbere ya Ngai. We niwe ũĩ mũcayo ũrĩa wĩnaguo mbere ya Ngai. We niwe ũĩ nĩkĩ urenda mbere ya Ngai. Bwana tukuzwe. Nĩ ihinda tuingĩre tumũthathaie, tumwĩre nena na moyo wangu, nena na moyo, kumwambia nataka unene na moyo wangu. Nimekuja tu kunena nawe. Hili ndio ombi langu. Haya ndio machozi yangu. Naomba tunene na mimi, kwa sababu yeye ni Mungu sikie maombi. Ni Mungu, yeye ndiye anajua siri ambacho unapitia. Aduna makuja jina gukuja mugena ni guhonokire na ni gwikire no mundu wiru ruri uragerera no Ngai. Mundu uramenya hari kiratu kirakuhinyerera ni Ngai. Rĩrĩa ũhingũre kanua gako, rĩrĩa ũhoere ibataro rĩa ngoro yaku. Wĩna ibataro rĩu nĩrĩo ũrenda ũhoere. Nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩra mabataro ma ngoro citũ. Ibataro rĩu ũrenda, ifataro riu uruga. I wish ninaweza kutana na bishop kana reverend ka pastor Monica ndimwerethere ifataro riako ruwina Ngai the Ngai muri na Ngai Roho Mutheru maguthikiririe muci wa matwine maikarite the magutegere mato mathikiririe ifataro riako. Undu ucio urakuimithia thayo, undu ucio urakuimithia gikeno, undu ucio uratuma ukaigua this is my end. Ni wewe wajua siri ya chozi. Ni wewe wajua
siri ijapokuwa ninapitia ni wewe tu unajua. Ni wewe unaelewa. Daudi ndaiguire thiri guka gukuririra agikwira nari korona korwo ndiragerera mukuru wina ndumata ya gikuo okire agigukaira agikwira ningutira maitho makwa na iguru ndurekere maini ukuri uteithio wakwa umaga ogo niguo tweka rucini ruru umuthi toka gutira maitho maitukire maiguru ciana cia Israeli cigigukaira miaka mingi na nikio rera Musa atiriri atiruta irato ciaku hari uri ni hatheru ndenda gugutuma Misiri tondu ni njiguite kiriro nokio tu turenda kugikurira muthenya wa umuthi kiriro kiria kiarerirwo ni ciana cia Misiri ciana cia Israeli me itora ria Misiri kino keigua kiriro keu ukithagathagĩra Musa ukimwĩra ndenda ũthiĩ ũrute ciana ciakwa tondũ nĩndĩkĩtie kũigua kĩrĩro gĩao noguo tuoka kũrĩra gũkwĩra maũndũ marĩa tũragerera. We are surrendering. We cannot do without you. Ruo rũrũ nĩ rũkĩrire mũno, mũcayo nĩ ũkĩrire mũno, maithori maya nĩ mathikĩrire mũno, rema maya ndaremo ukiiguika mukayo kiuma itora-inĩ rĩa rama arakeria kĩrĩrĩra ciana ciake ati ukiuga nĩndaigua mũgambo ukiuma rama arakeria kĩrĩrĩra ciana ciake ono taguo tũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ruo rũtũmĩte tũrĩre, nĩ ruo rũratũhatĩka, nĩ ruo rũtũhatĩkĩte, nĩ mũcayo tũhatĩkĩte. Ngai ũtakĩrigagwo, we ũkĩũĩ nĩkĩ tũragerera maya, ona tũkĩgerera mũkuru wĩna ndumata ya gĩkuo, ũĩ gĩkuo gĩkĩrĩrĩra kinya andũ gĩgatũra, ruo rũni rũrakinya andũ rũgatũra. Ngai narĩ korwo no tũigu, narĩ korwo maithori maya no makuona, narĩ korwo maithori maya no magũkinyĩra, narĩ korwo kĩrĩro gĩkĩ no gĩgũkinyĩrĩra. Akĩrĩ kiugo gĩaku kĩranjĩra atĩ tũke harĩ we, ithuĩ tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, nawe nĩ ũgũtũhora mĩrigo ĩno kĩrĩa tũrakũrehera. Ruo rũrũ akĩrĩirwo mĩrigo itũ, ũratwĩra tũke harĩ we, nĩ ũgũtũhora. Tũhahũre tu Ngai, ũndũ ũyũ tũhahũre Ngai, amwe tũtitikĩte mĩrimũ na twagithia toro ũtukũ na mũthenya, amwe narĩ korwo no twarie maruo marĩa tũragerera, ũyũ na gũtheka no hinya, amwe ona nĩ twagĩte kĩrĩgĩrĩro, amwe ona nĩ tũrerirĩria kwĩruta muoyo,
Nare koro ruo no kinyera muthenya umuthe. Nare koro Ngai. Nare koro Jesu. Nare koro Immanueli. Nare gukinyerera. Nare koro Rabi. Oro uyu no gukinyerera matũ-inĩ maku. Mũthamaki mwene hinya wothe, gwĩtwo marĩtwa nĩtũnogete, gwĩtwo marĩtwa ma gĩconoko, gwĩtwo marĩtwa ma gũturithio. Narĩ ngoro tu, narĩ ngoro tu, narĩ ngoro tu Ngai, narĩ ngoro tu, narĩ ngoro tu, narĩ ngoro no tũigua ũrĩa wĩiguire Debora akĩrĩrĩra itũũra rĩao. Narĩ ngoro no tũigue, narĩ ngoro no tũigue, narĩ ngoro ruo rũno rũgũkinyĩrĩre. Amwe metĩtwo marĩtwa nĩ ũndũ wa kwaga ciana. Narĩ ngoro ruo rũrũ no rũgũkinyĩrĩre, ũrĩa wakinyĩrĩirwo nĩ ruo rwa Hana, ũrĩa anyũrũragio nĩ Penina Ngai. Narĩ ngoro no rũgũkinyĩrĩre. Amwe maretwo tata, amwe maretwo arĩa mataciaraga. Narĩ ngoro ruo rũrũ no rũgũkinyĩrĩre. Weherie gĩconoko thĩinĩ wao, weherie gĩconoko thĩinĩ wao, ũmacenjerie rĩtwa, ona ũmanyite ciana moko-inĩ mao. Narĩ ngoro tu no mahure maithori, narĩ ngoro tu no mahure maithori. Atumia arĩa magwetereire, the waiting wombs, arĩa metereire gũkomie twana twa tũĩ na twa tũirĩtu nda-inĩ ciao. Narĩ ngoro Ngai, narĩ ngoro tu, narĩ ngoro tu. Nĩ mama yane mũthamaki mwene hinya wothe, amwe nĩ athuri ao marumagwo magĩtanio na athuri ao nĩ ũrĩa athuri ao matariĩ. Mũthamaki mwene hinya wothe, thamakĩra athuri ao. Ruo rũrĩa maragerera, amwe nĩ ciana ciao, amwe nĩ atumia ao, amwe nĩ kwao mĩciĩ, amwe nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, amwe nĩ mathĩna marĩa maragerera magatũma marumwo, magatũma mamũkwo, magetwo marĩtwa matarĩ mega. Narĩ ngoro no hure maithori maya, tondũ we wĩ mũhuri wa maithori, we wĩ mũhuri wa maithori, we wĩ mũhuri wa maithori, we wĩ mũhuri wa maithori. Ũguo nĩguo twagwĩta mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ we wĩ mũhuri wa maithori, we nĩwe kũhura maithori. Mũhuri wa maithori nĩguo tũragwĩta, mũhuri wa maithori nĩguo tũragwĩta, mũhuri wa maithori nĩguo tũragwĩta, mũhuri wa maithori, mũhuri wa maithori, mũhuri wa maithori, mũhuri wa maithori. We ũtenda kũmenya nĩ maithori maigana atĩa, ũkaga na ngacibũ yaku ũkaura maithori. Hurĩra maithori makwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũgĩcemania na kĩhote gĩkwĩra narĩ ngoro no wende, narĩ ngoro no wende, no ũninĩre thĩna wakwa ũyũ, narĩ ngoro no wende. Hura maithori, mũhuri wa maithori, narĩ ngoro no wende. Tondũ wenda gũtirĩ ũndũ mũritũ harĩ we, we wenda gũtirĩ ũndũ mũritũ harĩ we, we wenda ndũrĩ mũndũ mũritũ harĩ we.
kimenyeke thĩ ng'ima. We wĩ Ngai, we wĩ mũhuri wa maithori. Reke andũ mamenye we wĩ mũhuri wa maithori. We wĩ mweheria wa maithori, wĩ mweheria wa gĩconoko. We ũkaga ũkahumba mũndũ nguo, ũkaga ũkeheria kũnyararwo, ũgekĩra gũtĩĩa. Mahitaji yangu nakuletea, mizigo yangu ninakuachia. Niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute. Mahitaji yangu nakuletea, mizigo yote nakuachia. Niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute. Mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote ninakuachia. Niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute. Mahitaji yangu nakuletea,
mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute, mahitaji yangu nakuletea, mizigo yote nakuachia, niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute, mahitaji yangu nakuletea, mizigo yote nakuachia, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Ubu niguo twahoya, Ngai ndũgatiganĩrie ngoro ici, Ngai ndũgatiganĩrie ngoro ici, nĩ wĩruo, nĩ gũkoragwo na ruo mũndũ ageragĩra, na mũndũ ndangĩiguĩrwo ruo ona nĩ nyina mũciari. Maruo marĩa tũragerera ona matingĩiguo nĩ andũ, tiga gũtiganĩria ngoro ici.
Ngai wĩ mũnene wĩ mũtugi na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta wako wĩ wa gũtĩo ona wĩ wa kũnenehio tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta wako. Yesu atakutenda wema. Yesu atakutenda wema. Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Mazito ama uzito wa machozi hayo hautayasikia tena. Amen. Amen. Thank you, Lord. Idiria Paulo aririre amuhoire maita matatu ni undu wa muigua amwirire my grace is sufficient ati wega wakwa ni ukuigane. Yes, Lord. Na thiini wa muigua ucio uragutheca ndukuwigua ringi ucio ndukumwona ringi tondu ni ukuona guoko kwa Jehova. Maitho maku matikona Mũfilisti marionaga kĩara kĩa Jehova. Oh, yes. Mariona guoko kwa Jehova Amen. akikuhurira kuruma kuri thu ciaku tondu ni mutugi. Yes. Nitwagutia na nitwakwambararia Thank you, Lord. tondu gutiri ungi uhana tawe. Thank you. Wi wa gutio wi wa kunenehio ona wi wa gutugirio. Yes. Twi ihinda-inĩ rĩu ya mathaithana tũgĩthaithanĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Kwĩ andũ mara request gĩtũhoe nao na ngĩmera nĩtũkahoya mũthenya wa Kiumia. Kwĩ andũ mara request gĩtũhoe hamwe. Andũ magũrire makĩnjĩra pastor, naweza taka tuombe pamoja, nimekuwa nikilemewa. Mwanjĩrire nĩ thĩna wa mũtwe, ũcio ũngĩ akĩnjĩra nĩ ndwari ĩgũmĩire kwa mũciĩ. Mũndũ wĩna prayer request no gũkorwo ndũgũkire kũnjĩra no wĩna prayer request, ũkaha mbere tuoye hamwe. Icio nĩ mbara cimũgũmĩire, no ndĩrenda tũine rwĩmbo rũrũ. Rĩrĩa ndagũmĩirwo hinya wa mwanya otane imenya we niwe hinya ũrĩa mũnene mũno ngĩiyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera ũhotani. ndĩrenda tũine na aya arĩa me haha mbere, nĩ ndĩrenda tũine nao, ndĩrenda tũine ithuĩ twĩ haha mbere tondũ ĩyo nĩ mbara ĩkũgũmĩire, nĩ ũrabatara guoko kwĩ hinya ũhotane. Ndĩrenda tũine niĩ nawe. Rĩrĩa ndagũmĩirwo
Jesu nikwendete muno ibara mu ya dagomeiro Asha mtatusaidia. Yarembo tunene na yafangete kunina gimenya wenga ngekwiyokero tani vava watumire mokanirire oene lucia kwashikeo Waire mbere Jesu barasha kwashiove uruagoka otana riria dago umeiru Anenda fatalire inyawa mwanya otane Giuro neila Kwiyokero otane Rere ada umeiru Ne marandi tu mono Anenda fatalire Inyawa mwanya otane Inyanya monane mono Giuro nidayo Gikwiyokero otane Liliana umeiru Ni marandi tumbuno Ninda fatalire Inyawa mwanya otane Hangimenya walewe
inyore munene muno geuro nenayo igiyokero tani riria nagombeirwo imarandito muno nindafatarire inyawa mwanya hotane inyore munene muno igwirone gikweyokero hotane iria ndagombeirwo nĩ marandito muno awa athuri a atumia aya anake na airĩtu nĩ kũgũmĩrwo magũmĩirwo nĩ mbara nditũ mũno, amwe nĩ mĩrimũ, amwe nĩ mathĩna matiganĩte, amwe nĩ attacks, amwe nĩ mbara nditũ maramũkĩire kuma kũrĩ boti cia ndagĩtarĩ, maramera result cia mĩrimũ ĩrĩa menayo. Mũthamaki mwene hinya wothe, ĩno nĩ mbara nditũ, na kĩrĩa marabatara tu nĩ guoko kwĩ hinya mũno kũrĩa kũkũrũa mbara ĩno. Daudi akiuga atĩrĩrĩ, ti mbarathi ona ti hinya wa gĩcoka gĩakwa, ona ti hinya wa mbũtũ, no ũhotani umaga kũrĩ we, nĩguo ngoro ici cihotanĩrwo nĩwe, nĩguo mahote mbara ĩno nĩwe. Tũtiũĩ nĩ mĩaka igana tũkũgerera mbara-inĩ ici, tũtiũĩ nĩ mĩaka igana tũgũkua mĩrimũ ĩno. Ĩmwe nĩ mĩrimũ ya cukari, ĩmwe nĩ mĩrimũ ya pressure, amwe nĩ attacks ya mĩrimũ ya mĩtwe, amwe nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, amwe nĩ cancer, amwe nĩ HIV, amwe nĩ wonje ũraingĩrire, ona amwe mehaha nĩ ũndũ wa ciana ciao. Mũthamaki mwene hinya wothe, ĩno nĩ mbara nditũ, na gũtoria mbara ĩno nĩwe, nĩguo mahitanĩre mbara ĩno nĩwe. Ndagwĩta thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya athuri aya, ndagwĩta thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya atumia aya, moka manyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, makwĩra atĩ ndĩrabatara guoko kwĩ hinya mũno, atĩ Jesũ nĩ ngwendete tondũ wĩ mũrũi mbara mũnene, ũrũaga mbara na ũkahotana. Icio nĩcio ciugo makwĩra, na tondũ nĩ makwĩra we ũrũa mbara na ũkahotana, ĩno ndũngĩremwo, ĩno ti nditũ mũno, kĩrĩma gĩkĩ ti kĩnene mũno harĩ we. Amwe no kiugo gĩaku kĩmwe, amwe no gũtambũrũkia guoko, amwe no kwaria, amwe nĩ thakame yaku tu, amwe nĩ kũhutio gwaku, amwe nĩ hinya waku, amwe nĩ ũthamake thĩinĩ wao, na kĩrĩma kĩrĩa kĩ thĩinĩ wao gĩkore gĩkĩmomoka. Mũthamaki mwene hinya wothe, tondũ gũtirĩ wĩna hinya ta waku, we nĩ waragia. Ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia, thamakĩria ngoro ici na meciria maya. We mũrũi mbara rũĩrĩra ngoro ici, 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 hotanĩra ngoro ici. Mũthamaki mwene hinya wothe, reke makũmenye we wĩ Ngai mũrũi mbara. Tũgagũtĩĩa na nĩ tũgakwambararia, tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku. Mũthamaki mwene hinya wothe, ndwagire kũmoraga menda-inĩ ya manyina,
ndwamanini hindi ria mirimo ya mithemba mingi yokire. Andu aya maciarirwo rita rimwe na ciana nyingi, no imwe cia ciana icio ni ciarikire gukua, no aya me muoyo. Ndumaigite miaka ino yothe ukiumoragire haha, ndumaigite miaka ino yothe ukiumaninire haha, ndumahetokitie kuma kwi mbara nyingi ukiumaninire kwi mbara ino. Reke matikone Mũfilisti uyu ringi, reke guoko gwaku kuria kwi hinya. Israeli makirwo ni Musa ati kirai muone guoko kwa Ngai gukiruta wira, kirai muthikiririe guoko kwa Ngai gukiruta wira thiini wa mĩĩrĩ-inĩ yanyu, thiini wa mĩtũrĩre yanyu. Mũfilisti ucio ndakũmũnina, mbara icio citikũmũnina. Tirai maitho manyu mũrore kĩrĩma-inĩ o kũrĩa ũteithio wanyu umaga, na inyuĩ nĩ akũmũtuthũrĩra njũĩ cia maĩ marĩa me muoyo. Mũkuga ũyũ nĩ mũrũi mbara, tũtingĩenda kuona Ngai ĩngĩ. We nĩwe tũgũtũra tũtingataga, we nĩwe tũgũtũra tũinagĩra, tondũ nĩ Ngai mũnene. Ndũkamakio nĩ riboti cia ndagĩtarĩ iria akũnengerete. Ndukamakio nĩ riboti cia ndagĩtarĩ iria makũnengerete. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa tuonirie kũhoya nĩ twakenire, tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mahoya. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũkanjaga riboti cia ndagĩtarĩ. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũkaranagia nginya na mĩaka. Taroria kĩrathima Sara na Ibrahimu ũkũrũ-inĩ wao akĩmahe mwana, na kareka Sara akue mĩeri 9 atarĩ gũturwo, atekũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ, gũgũtiga kũmũrorera ihinda na mathaa. Menya nĩ kũrĩ Ngai igũrũ matu-inĩ ũcenjanagia riboti. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũĩ gũcenjia na kũgarũra maũndũ. Wĩhoke Ngai, mbara ĩno nĩ agũkũrũĩrĩra, mbara ĩno nĩ agũkũrũĩrĩra, mbara ĩno nĩ agũkũrũĩrĩra. Na Mũfilisti ũyũ ndũkũmuona rĩngĩ, tondũ nĩ Ngai ũhonanagia, nĩ Ngai ũriũkagia, nĩ Ngai ũhũndũraga kĩndũ na kĩndĩ. Okorwo nĩ mĩaka yako, okorwo nĩ indo ciako, Ngai nĩ agũcihũndũra moko-inĩ maku. Kĩrĩa ũtete Ngai nĩ agũkĩhũndũra. Kĩrĩa gĩothe wanahũthĩra. Mũtumia wauraga mĩaka 12 orũrĩte kũrĩ mandagĩtarĩ othe, nginya maandĩko magatwĩra indo ciake cigathira. No hĩndĩ ĩrĩa macemanirie na Jesu Kristo, ndarutire ona ndururu, no mũrimũ wake nĩ wathirire instantly. Ndawa no cirege gũkũninĩra mũrimũ, ona ndagĩtarĩ no maremwo gũkũninĩra mũrimũ, no nĩ kũrĩ Jesu aria kiugo kĩmwe ũtarutĩte kĩkana kĩĩ. Ũcio nĩ ndĩrenda wĩhoke, ũcio nĩ ndĩrenda wone mũtũrĩre-inĩ wako. Ngai nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũigua, thengio nĩ ũndũ wa kuona maithori maitũ, thengio nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria taumĩra arĩa mena mabataro. Tondũ maandĩko maku nĩ maratwĩra ũkaina kũrĩ inyuĩ, inyuĩ mũtitikĩte, mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na niĩ nĩ ngũmwaũra, na niĩ ngũmũhe mũrigo wa kũrĩa nĩ mũhũthũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, ati njooni kwangu msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jehova amewapumzisha. Tondũ mũtinoka kũhoerwo nĩ Pastor Monica, mũka kĩgongona-inĩ gĩake. Mũtinanyitĩrĩra hĩa cia Pastor Monica, mwanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, naye akawapumzisha. Mĩrimũ yaku watiga hĩa-inĩ cia kĩgongona, mathĩna maku watiga hĩa-inĩ cia kĩgongona, ruo ruothe warũtiga kĩgongona-inĩ,
mwene kigongona amenyuria gwika na ruo ruu tondu arauga ati eni atumite tukorwo na nguraro na eni agutuhonia koguo ni twamutigira nguraro ni akumenyuria kuhonia kironda kiu Ngai ni amuhonia Mungu amewapumzisha tondu ye ni Ngai tondu twina hinya na wathani moko-ini maitu na ni twetikia twariria mathina maitu na twamatiga kigongona-ini na matigatume thutha ira thina ucio wa utiga kigongona-ini wire ndukanyume thutha ndikwenda kumuthutha ni thina uyu we ni we uini thina uriku wa utiga kigongona-ini wire ndukanyume thutha ndenda kumuthutha ni wega wa Ngai mathina ndamatiga kigongona-ini ni ndauma na Jesu ni augire ati ni atatupumzisha na atatupatia thaini yake ambao ni nyepesi koguo ndauma na gicuri kia Jesu Kristo ndahutia gicuri giake na ndakorwo wa kuhona mathina ndukanyume thutha mabuto ciita ndukanyume thutha ndagutiga kigongona-ini mwene kigongona ni akumenyuria gwika nawe tondu we niwe Ngai ni twagutia na ni twakwambararia twahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. Glory be to God. Riria ndagumirwo Ni paradito mono nindabataririe hinya wa mwanya hotani ngimenya nyawe Inyore monene mono Giyorone dayo gikweyokero hotani Jesu nikwendete muru ibara monene barasha kwa ciothe uruwagoka hotana Jesu nikwendete muru ibara monene barasha kwa ciothe uruwagoka hotana yari botonene naye bagita bonina imenya wekai gikwiyokero hotani baba watomire mokanirire oende dusha kwazikeo nirwashire mbere yakwa Jesu nikwendete muru ibara monene barasha kwa ciothe uruwagoka hotana Jesu nikwendete muru ibara monene barasha kwa ciothe uruwagoka hotana. Amen. Ngai ni twagutia na ni twakwambararia ona ni twakunenehia muno makiria thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa watunengereria twatia ritwa rĩaku twariambararia ona twarĩtũgĩria muno makiria ngagutia na ngakunenehia nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi wako thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ithuothe tuge Amen, amen, and amen. aya nyita kiugo kĩa Ngai. Hallelujah. Praise God. Mwathani agocwo.
Mwathani anenehe. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai. Wĩ thayũ? Wĩ thayũ? Kuma itigana rĩa mũthenya wa Kiumia kana mũthenya wa Thursday, ndĩkũ na thayũ wa Ngai. Nĩ arigicĩirie ngoro yakwa na akamĩmenyerera na akamĩrũĩrĩra makĩria ma mothe. Ngamwĩhoka tondũ ye nĩye mũmbi wa muoyo wakwa. We ũnyitaga kĩambĩrĩria na akanyita kĩrĩkĩrĩro. Ye nĩ oĩ kĩrĩkĩrĩro gĩakwa kĩha na kĩrĩka nĩ kĩmũthenya ũrĩkũ. Ngamũtĩa na ngamwambararia. We nawe ũkũnjĩra o ta ũguo wauga? We ũhana atĩa? We ũhana atĩa? Kũrĩa thutha matiranjĩra mũhana atĩa kũrĩa thutha? Atĩ amen. Koguo na thutha matiguaga. Atĩ taniĩ. Ngakena mũno makĩria na ngambararia Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngamũkenerera mũno makĩria nĩ ũndũ wa mawĩko make na ũtugi wake na kĩrathimo gĩake. Rũri ũngĩ tũrĩ o Jerusalem, ndũkariganĩrwo. Ũmenye ta mwĩre nĩ ũĩ kĩrĩa Jerusalem ũthiaga na mbere. Tondũ nĩ auge Jerusalem nĩkĩ ũreka Jerusalem, ndũmũrie. Wanjĩra wĩ Jerusalem nĩkĩ ũreka kuo? Atĩ ndũmũrie nĩkĩ ũreka Jerusalem. Wanjĩra wĩ Jerusalem nĩkĩ ũreka? Atĩ nĩkĩ etereire Jerusalem? Ngai mũrenda kuga ithuothe tũtiĩ Jerusalem nĩkĩ gwathire na mbere? Mũtiũĩ? Njarĩria itu mwendaga njarie na mũkire twaranĩrie. Ũngĩũka ũnjarĩrie ngirĩte ofici ũngĩigua atĩa? Ũngĩũka tũnjarĩrie na ngirĩte tukingũrorete ũguo ũngĩigua atĩa? Ũguo nĩguo ndĩrĩmwĩkaga. Ona inyuĩ mũigũrĩa njiguaga ngĩmwarĩria haha mũndorete ũngarigwo rĩu ũyũ na tũtitwahĩtania. Bwana tukuzwe. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai na ngatĩĩa Ngai. Mwĩre tũrĩ o Jerusalem. Nũmenye mwĩre nĩ ũbatiĩ kũmenya nĩkĩ gĩthiaga na mbere ũhoro wa Jerusalem. Nĩkĩ gũthiaga na mbere Jerusalem? Nĩkuo hinya umaga. Wĩre Jerusalem nĩkuo hinya uma. Koguo twĩ itũũra-inĩ kũrĩa hinya uma. Nũmenye wauma kũu ũtarĩ na hinya ũgerie kwĩhutĩrĩria ithandũkũ rĩa Maathani ũgeka taũ. Nĩkĩ mũretigĩra mũruga rĩu zia ũguo anini? Koguo nĩ ũgwati mũno ume itũũra rĩa Jerusalem alafu wone ithandũkũ rĩa Maathani rĩgĩthiĩ, wone bunda nĩ cia slide hanini, ũthiĩ ũnyitĩrĩre na ndũrĩ na hinya ũkaninĩrwo hau. Ndũranyita kĩu. Ngũthomere maandĩko macio. Tũtithiĩ thĩinĩ. Makoragwo kũ? Atĩ makoragwo kũ? Samueli wa mbere wa kerĩ cigana? Samueli wa kerĩ cigana? 6 ti 16 we nawe na nĩguo kũgĩte. Samueli wa mbere 2 Samuel 6 from verse 1.
kuguhindiria ithandũkũ rĩa maathani tondũ twĩ narĩo Jerusalem. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩumagaria, let me speak in parable a little more. Ndũkanjĩre ndaũre haha. Twĩ Jerusalem. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkiumagaria ithandũkũ rĩa maathani, tũkĩrĩcokia kũrĩa rĩbatiĩ, ũrĩnyitĩrĩre, tondũ nĩũrona nĩ kũraumagarwo nawe umagare. Israeli kidogo ũrĩnyitĩrĩre na ndũrĩ na hinya. Na ũmenye tena twagũtiga ndũrĩ handũ hega, tena twagũtiga Jerusalem ũtarĩ na hinya. No ũkũhũ, koguo no nginya ũkire. Hakuna plan B, ni A. Bwana tukuzwe. Hakuna plan? Hakuna yes or no. Hapa ni yes. Na hata ukipotea kanisa useme reke thiĩ ndĩhithe, mauma Jerusalem nĩngacoka Theofi, ona wathi kũrĩ ũgathi. No tũgagũtũmĩra mwaki hau. Hau mũtingiuga ameni. Tondũ nĩ mũgũbangĩte gũthiĩ. It's not for my own benefit. Nĩngwĩraga. It's for your benefit. Niĩ ndirenda ũtũũre ũhenagio nĩ anabii a mathara maheni. Atĩ magoka magakwĩra kwanyu ndironire mũhandĩte mwĩkĩte. Ta mũndũ ũrahea story. Atĩ makĩenjithio aranjĩra juzi. Atĩ brother yao mathomaga kũndũ. Marakĩrwo kũu nĩ he kũndũ kũhande nake athomaga gũkũ. Marakĩrwo tũikũrũkei tũthiĩ twe. Marakĩenjithio. Na ũmenye marenja na thimũ. Marahũrĩrwo thimũ nĩ mũnabii akamera. Enjai hau. Aca. Atĩ hau nĩ marĩkia kũruta. No mararuta na njĩra ya roho we ndũrona. Mĩo nĩ ndĩro. Atĩ menjire marima magĩthima ta mabiti marĩa menjire. Mũthenya ũcio no rĩngĩ ikiwekwa pamoja ni kisima ya maji. Ikiwekwa yote pamoja maihoririe mũgũnda wao marima. Rĩu sasa iliwa ngarimu tena tondũ mami wao merire atĩrĩrĩ, tondũ mamu wao tu wa kanitha wa kĩroho akĩmera niĩ ndikwenda wana, nĩ mũke mũcokie mũgũnda wa kũrĩa mũrakorire. Nĩ mũraigua kathi ya ngerũke akoza gwire niĩ thomaga Maria. Mũke mũnjokerie mũgo maracoka tena gũthika marima. Ruajira pastor we no umenye kũrĩa maũndũ macio marĩ tũthiĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndikwenda wana, ndigũthi kwenja ona niĩ mari. Ũrĩa wahandire nĩ athiaru. Wĩra wakwa nĩ gũ-command because I have power. Mimi niko command thiĩ ũrute. Nikukuja niĩ ndiroka kũmunya indo ciaku ciake. We wahandire nĩ ũgũka kũmu. Niĩ ndĩramunyĩra tu kĩgongona-inĩ. Si ndio tuliambiwa Yeremia 1:10. Si ilikuwa Yeremia 1:10 1:10. Tuhetwo hinya na watha. Unasimama tu. Kĩrĩa gĩothe kĩhandĩtwo ndakĩmunya. Ukokora mamwanyu gakũrĩa thimũ gakwĩra hi gũkũ njiguire andũ ũtukũ. Ũkamũria nĩkĩ magwĩkaga. Ngĩũkĩra rũcinĩ ngorire marutĩte indo cia ũkĩmunyithirie. Suko na power. Bwana tukuzwe. Rĩu ũhoro wa maũndũ macio ti mega. Ngakena na ngagoca Ngai. Maũndũ-inĩ mothe twĩ thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ 6:1 ngacokia ngatho ni Pastor Daniel na timu yake ya rũcinĩ. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Niĩ ndigĩtie na timu yakwa. Twĩna pastor second service, twĩna pastor no tũtirĩ na kwa ya second service. Tondũ ĩno nĩ ya Pastor Daniel ya first service. Ukoya yakwa nĩ yarĩkũ? Wa David niwe. Bwana tukuzwe. Haya tuthome imaandĩko kiugo kĩa Ngai. Na nĩ mũramenya tũrarora ũhoro wa kĩ? Tũrarora ũhoro wa Peter nilete. Tũrarora ũhoro wa kĩ? Tunaangalia vitu vingapi?
3 ama 4? 4. Pursue, tunaende zile mnasema tu ndio nina count. Iangalie hivi. Hapo iko sawa. Ati pursue, overtake, recover na rudhi. Vitu ngapi? Lazima upursue, lazima overtake, lazima urecover na lazima urudi. Ukifanya hizo vyote na hakuna mtu gutire mundu wa gucithamakira no cigucheka ke zita scatter. So lazima zikuwe na mtu ambaye anazirule, na nikio hindi iria tweka maundu macio mothe we are ruling now. Bwana tukuzwe. Tugathoma maandiko makauga atiriri, ningi Daudi agicokereria njamba ciothe iria thure cia Israeli hamwe nacio ciarĩ 30,000. Agĩũkĩra agĩthiĩ na andũ acio othe marĩ hamwe nake makiuma Bathe Juda, makambatie ithandũkũ rĩa Ngai marirutĩte kũu, o rĩu rĩtanĩtio na rĩtwa rĩake, naguo nĩ ta kuuga rĩtwa rĩa Jehova mũnene wa ita, we uria uikaraga gatagati-ini ka makerubi. Ni mwakinya? Ndaigo tu no murahimburia Biblia. Mumefika? 2 Samuel 6 and verse 1. Haha ni ithanduku ria Maathani, na umenye ni ria tahitwo. Rigithi giteithia ndungithoma story no wigue, rigiteithia ndurire na kũnja. Daudi akĩigua ũhoro wa ithandũkũ rĩu rĩa Maathani, agĩcokereria njamba mathi moye ithandũkũ rĩu marĩ hũndũre na kwao, tondũ nĩ mahũrĩtwo, thũ ciao nĩ ciamokĩrĩire, na nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mageragĩra tondũ ithandũkũ rĩa Maathani rĩtiarĩ kũu. Koguo nĩguo enquire akĩigua ithandũkũ rĩa Maathani ũrĩa rĩatahirwo na rĩgĩthi bũrũri wa ũgeni-inĩ. Koguo akĩcokanĩrĩria njamba mathi moye ithandũkũ marĩ hũndũre rĩcoke mwena wake. Number 3, narĩo ithandũkũ rĩu rĩa Ngai makĩrĩigĩrĩra igũrũ rĩa ngari njerũ, makĩriruta nyũmba ya Abinadabu ĩrĩa yarĩ hau kĩrĩma igũrũ, na Uza na Ahio ariũ a Abinadabu nĩo matuĩkire atwari a ngari ĩyo njerũ. Magĩkĩmĩruta kũu mũciĩ wa Abinadabu kĩrĩma-inĩ kĩu, na ithandũkũ rĩu rĩa Ngai igũrũ rĩayo. Nake Ahio agĩthiĩ mbere ya ithandũkũ rĩu, nake Daudi ona andũ othe a nyũmba ya Israeli magĩkĩinĩra mbere ya Jehova, makĩhũraga inanda cia mĩthemba mĩingĩ, o iria ithondeketwo na mũtĩ wa mũthegera, na inanda cia mũgeto iria nene, na inanda cia kĩnũmbi, na tũhembe, na jigiri, na thani iria ihũrithanagio ikagamba. Nao makinya kĩhuhĩrio-inĩ kĩa ngano kĩa Nakoni-rĩ, Uza agĩtambũrũkĩria ithandũkũ rĩu rĩa Ngai guoko, akĩrĩnyita, nĩ ũndũ ndegwa nĩ ciahĩngĩtwo. Nake Jehova agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Uza. Ngai akĩmũhũrĩra oro hau nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩu rĩake, agĩgĩkuĩra o hau ithandũkũ-inĩ rĩu rĩa Ngai. Nake Daudi agĩkĩigua ũũru
ni undu wa uguo Jehova aguthukiire Uza agigitua handu hau Perezu Uza, na o hatuire hetagwo uguo ona umuthi. Nake Daudi agigitigira Jehova muthenya ucio akiuria atiri, ithanduku riri ria Jehova rigakinya gwakwa atia hihi? Na tondu ucio Daudi ndetikirire guthamiria ithanduku riu ria Jehova kou atuire itura ria Daudi, no ari ke rurithirie akiritonyia mucii wa Obedi Edomu uria mogiti, nario ithanduku riu ria Jehova rigikara kou mucii wa Obedi Edomu ucio mogiti mieri 3. Nake Jehova agikirathima Obedi Edomu ona nyumba yake yothe. Ate mogiti uyu Obedi Edomu arathimo, nindika ni uranyita hindi ria ithanduku riaingira kwa Obedi Edomu akiririkano, na ni mieri igana, only 3 months, ati akiririkano akirathimo ye na nyumba yake mieri igana, just 3 months. Na umenye Daudi aetigira kuritwara itura ria Daudi tondu uria Jehova eka ki Uza, tondu Daudi ni ugire wa uyo ne Uza, no menye ithanduku riri riatura kwa Uza mucii. So nasikia uko ndo inatolewa kirima iguru ati nake Uza onire hindi ati ni ithanduku ni kugorera gwa githi kuri nyitere, Ngai akimuragira hau. Daudi agitigira akiuria Ngai, na ri ni rigakinya gwakwa hihi? Akiona Uza iganie Daudi hana Uza, Uza ni mwega kungira ni Daudi, kuri iria kinya gwakwa ngoninwo na itaingire. Akiuga nie ndi muge ngwika ki nguri unithirio, thie thondeke kwanza thie thondeke maundu. Tutaumagarite ithanduku riria matha, ngucokera ringi na ngwaria na parable. Twe Jerusalem ni tuku umagaria ithanduku ria mathani, na ni ugwati muno rigiuka gwaku utathondekete tondu riathi kwa Obedi mieri igana, na igwa atiritireka tu kuthi kuri hutiriria rikoraga mundu tathondeka maundu iro cio ngi ihinda ria guthondeka maundu, ihinda ria guthambia bedroom. Mwere bedroom ni kundu kutaingiragwo ni andu kou niwe uwikiria wikaga bedroom yaku ya kiroho. Mwere ni ihinda ria guthambia bedroom, tondu ithanduku riri rikiuga rikinye haha, na ni wona riri reka andu kuma haria. Ndukahane ta Daudi ulete derailment in your life, tondu ithanduku riri riarithie kwi Daudi akiriunithiria rikithi kwi Obedi, agoreke nanyere kwanza thondeke tondu uko ni Uza nekuguo enie rikunjika atia. Bwana tukuzwe. Tugukinyete muhari wa cigana 12. Ati Obedi Edomu na nyumba yake yothe makirathimwo, na ni mieri 3. Na guo horo ucio ugikiheo muthamaki Daudi, akirwo atiri Jehova ni arathimite nyumba ya Obedi Edomu ona kiria giothe enakio ni undu wa ithanduku riu ria Ngai. Runi horo akinyira u na ni muthamaki, koguo ithanduku riri na maundu kana rina hinya ngina muthamaki ni areritigira. Kwina andu matangihota kuoya irathimo citu ona maria nene atia nundu wa hinya wa ithanduku. Akaretigira kareka ki ati uhuru kimukinyirira uria Obedi Edomu alirikanitwo ngina kiria giothe nakio ni muririkane ni undu wake
ithanduku riu ria Ngai. Njokere ringi, tutanaumagarĩa ithanduku ria maathani ritanakinya gwako, nĩnjũ mũtirĩ mũrataũkwo, no with time nĩ mũgũtaũkwo. Thondeka tondũ it's only 3 months, tũkũheana mĩeri igana, difference ikonekana. Mĩeri igana maandĩko makauga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ kwĩ andũ mararigwo nĩ atĩa, no ũguo kũrĩ nĩguo kũnyita. Nake Daudi agĩgĩthiĩ akĩruta ithandũkũ rĩu rĩa Ngai mũciĩ wa Obedi Odemu, akĩrĩambatia itũũra rĩu rĩa Daudi akenete. Rĩu arakena nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ athondeka rĩu ararĩgĩra akenete tondũ ndarĩ na maũndũ mangĩ. Na tena nĩ aigua ithandũkũ nĩ rĩrarathima, onire ithandũkũ rĩkĩũraga, rĩu nĩ aigua ithandũkũ nĩ rĩrarathi. Koguo ithandũkũ rĩna maũndũ maigana? Tũrĩ o Jerusalem. Bwana tukuzwe. Rĩna maũndũ maigana? Rĩkoraga, rĩkarathima. Kwanza kũraga rĩroraga instant. Kũrathima ni after 3 months. Results cikonekana. 3 months. Results out. Bwana tukuzwe. Mũhari wa cigana 13. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ andũ acio makuĩte ithandũkũ rĩa Jehova makinya matandatũ rĩ, Daudi akĩruta ndegwa ona nyamũ noru ya gĩcegũ ĩtuĩke igongona. Atĩ makinya maigana? Koguo ithandũkũ nĩ rĩambia kũruta we. Yaani unaona Daudi nĩohiga, nĩakũrwo to gũkua ithandũkũ arororetie kwao. Rĩu nĩohiga nĩamenya, yaani hii revelation ni Mungu amempatia. Tondũ hatirĩ handũ athomire atĩ makinya matandatũ ũkaruta kĩ? Ukaruta ndegwa na nyamũ noru. Asha, revelation inakuja with time. Wauma Jerusalem, he ũgĩ ũkaga, he ũmenyo ũgaka, he ũgũri ũkaga. Rĩu ndĩrĩhũthagĩra Ngai indo buthu, ndũrĩrehagĩra andũ Ngai indo buthu. Njokere rĩngĩ, ũrĩingĩre gũkarora nĩ ĩrĩkũ noru, ona ndũrĩthiaga mũno. Si lazima tumalize mwaka moja ndio tukuje kuambia Mungu asanti. Hapana. Ukariro ukakinya makinya matandatũ ukauga haha no nginya handi igongona. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Progress nini ukamihandĩra igongona, progress ingĩ nini ukamihandĩra igongona. Koguo magiũka magĩciria wakĩte nyũmba yaku na cuma ĩmwe tu, atĩ kuma thĩ nĩ cuma ĩmwe ndaihu, magakora athire kothi 6 cuma, agĩthiĩ ngĩtha 6. Mũnjĩtĩkĩrie ũmũthĩ njarie na ũguo ndĩraria cuma, kothi ingĩ 6 cuma. Koguo na mangĩgeria kũmomora, mũnjĩtĩkĩrie tu ũmũthĩ njarie ũguo. Nĩ mũrataũkwo? Nĩ mũranyita? Nĩ kĩraingĩra kana ngerie gũtaũra? Ngerie kũrĩa thutha, ngerie gũtaũra. Meri ngerie gũtaũra kĩnyite ũgagwitũ. O Meri rauga ngerie gũtaũra. Wecirie nĩ ũkwĩrwo nĩ Elizabeth. Ndona Elizabeth nĩ aranyita. Bwana tukuzwe. Azin mecirĩtie kĩrathimo gĩaku ũkĩrutagĩra igongona rĩrĩa kwanĩrĩrwo, magakora ti ũguo. Unaifanyanga chini ya maji. So wakidhani hapa juu ndio watakuja kukushutia, wanakupata uko na bulletproof kadhaa. Nirudie tena. Wakidhani watakuja kukumalizia wakati nyumba yako sasa inaonekana. Na mimi ni hakinyaga hando wega shobere-inĩ rĩu nĩronekana. Kĩrathimo gĩtingĩhithĩka rĩ? Kĩrathimo nĩ gĩteire nguo, ndũngĩhitha rĩngĩ. O mũndũ wothe nĩaro magĩciria atĩ nĩ magũthi kwaragũri moke manine, makone magakora gĩkĩ gĩtingĩthira.
anakwambia milango ile iko hapa kabla tufike ndani ni milango ya icango ikiritwo tutingihota. Mundu ndangikinyirika mathi kwago magawe mundu ndangikinyirika twakwirire mundu ndangihutika tondu wake wakinya makinya matandatu tondu uma Jerusalem mundu umaga na ugurio. You no longer under anything but the power of the Holy Ghost. Uthiaga gakuririkana na ni ufatie sawa, na ni ufatie sawa, na ni ufatie. Twi muhari wa cigana 14. Ningĩ Daudi akiinĩra mbere ya Jehova na hinya wake wothe, nake Daudi agĩkorwo ehotorete ebodi ya gatani. Ũguo nĩguo Daudi na andũ othe a nyũmba Israeli mambatirie ithandũkũ rĩu rĩa Jehova makianagĩrĩra mũno na kĩhũgagwo gũkĩhuhagwo coro. Bwana tukuzwe. No igua atĩ nĩkĩ araria mbati atĩa na rwĩmbo akĩrĩinagĩra na nĩ mũthamaki. Koguo tuma Jerusalem ũguo tũmenyerete kũinĩra Ngai he kĩũndũ gĩkweherio, he ũrimũ kweherio, he wano kweherio thĩinĩ witũ. Ũguo ruaga ndurie maru twaturagia tene ndiraturia ma kĩroho. He mũndũ anjĩirie atĩ aturagia ma kĩroho. Ndamwĩra no turie maru tũhoe. Akĩnjĩra pastor niĩ nduragia ma kĩroho. Ingĩmũria ma kĩmwĩrĩ ngĩmwĩra thiĩ. Ona niĩ wanjĩra hoe nguga nĩndĩrahoya na kĩroho na ndauga nĩndĩrahoya na kĩroho ndũkwĩ. Akĩnjĩra ndĩ ngĩmwĩra nĩma. Rĩmwe niĩ mwangianĩria nĩngianagia. Bora tukuzwe. Rĩmwe nĩngianagia mwoka mwakiania na niĩ ngakia. Tondũ na baba itũ nĩ atwĩrire mwamukianirie nake akianagia mũno make. Koguo na mwarĩ nake. Bwana tukuzwe. Ati akĩrĩinĩra nĩhoete ebodi ni ile kama unaonanga bishop wakiwa nazo za kuruta magongona. Ati nani yeyohete no akinira Jehova na ni muthamaki atongoretie andũ aya angĩ makiugaga macoro marainĩra ithandũkũ rĩa maathani makĩria batia kwao. Mwathani agocwo. Ewe nĩtũkũgĩa na ũguũrio, nĩtũkũguũrĩrio twarĩkie kuma Jerusalem mũthenya wa kiumia, tondũ nĩ makinya maitũ tũkoragwo tũkinyĩte makinya matandatũ tũkorwo tũkĩingĩra rĩa mũgwanja. Rĩu nĩ ndambia ku explain. Rĩu nĩ mwanyita tũkoragwo tũkinyĩte makinya maigana, tũkoragwo tũkikinya rĩa kĩ, na nĩkĩo tũkaga kwambatia ithandũkũ rĩa maathani. Koguo nĩtũkweheria ũrimũ twaikara handũ tũririkane tũgĩtĩ ithandũkũ twariunithirie kwĩ ebodi na nĩguo rĩ mũrathimĩte ebodi. No menya no nĩ gũkũ tũthiaga mũgithi na ndũ na ndũ, kũu nĩ kwĩ ebodi, kũu nĩ kuo ciacikaga. Ona twĩkĩca gũkũ twaiguaga gũkũ makiuga wewe mainire nginya thaa 11 na no mbu maugaga. Oyo arugama kuga we no mitwihane turaigwa diare kou Gillian Christopher tiga kundora. Diare kou tware guku kesha ya yuthi na ndaikarite haha koguo gona haria njikarite na haria rurau rudigwa makiuga wewe weka ingine rugekerwo mainire makina ngina ruci koguo ithandũkũ rĩu nithirio ku kwi bodi. Kwanza rĩkĩhakinya ndiũĩ nĩkĩ mendete makinya thaa 9 mambagia kũina kĩgoco. Ucio wainaga tondũ kwathe live akĩambia nĩtũkainaga hosana. Rĩu hau nĩho ndarĩ mbu yambirie wewe no menya matirĩ oi na nĩ mambia kuga nĩtũkainaga hosana. Koguo nĩ marona hosana. Rĩu nĩyo yanyitire
magithi heithi ya mundu we ukaigwa ndu ucio magocire ukaigwa rwimbo ruria rwi kuu nikimaire ithanduko rikiunithirio no menye ritiri uhinga ithanduko ritiri uhinga haria riathi oko ni hirira gocwo hakuna kitu ingine angio ria rathimiria ibodu na ithu ni turaiguire muthamaki kiguria ebodu marekire marathimitwo tondu ungiuma ni ugukora ni ngari ndungu cibangitwo ku ugukora ni ndungu gutire kahinju riria ni Christopher ni ngari ndungu na andu atungu arafu ndiwe niki ero ndiwe meko na migambo na ondo ohegeriru na uraina ndaici unapata wako na keyboard kama 3 kuko na bass juu kuna mmoja anacheza nini na kuna cheza na kuna hizi zinaitwaje drum set wako na ngita karibu 6 zimepanga line hapo na wote wanacheza na kuna waimbi wamezishika hivi wewe wamigambo ile rauma hautwaria ima wewe wamigambo ile rauma tiga gwitwe we muhono kuna ni weiguaga ona thaici ngĩiguira thimũ-inĩ yaku nĩ ngũkũ ũkũnja nĩ mũgithi wa kĩgo Bwana tukuzwe ũkaigua mĩgambo ĩrĩa ĩrauma kũu ũkarigwo nĩkĩ gĩkĩ kĩairwo gĩgĩtwarwo kũu nĩkĩ kĩu kĩairwo gĩgĩtwarwo kũu kwanza he ũmwe ndĩraiguire ena tour uraigua uria aretherera tua iria nayo arathiururuka mabururi mothe na no mugithi aratwara ndoria niki giki kiiyitwo there must be we ndwiyuragia rimwe we urenda kunjira rimwe we ndu ikirega TV kundu kumwe ukierorera ukona airitu ria marabiririnda okoria aya magioka kubiririda kanitha-ini niki kungikika niki kiu kiyitwo mtangarie kale katoto kanatoka uko nje ya gate na sheri murore ciana kwina kana kanini keja wa gate be careful with the baby Bwana tukuzwe niki kiu kiyitwo urakora iretu makiu meko ujaga ni kuina maraina ni ndikwenda kuina muge ndagwa Bwana tukuzwe unone mini ndiyuragia tondu rimwe nyingiraga ona TV ni yako ni ukungora rimwe ureciria ndithikiririe rwimbo ru no ni ndiroria ngai kai kiheo giki gitangiuka kigongona-ini niki giki kiyitwo ni kuguku githanduku ria unithirio ni body edomu no tondu uhoro ni wakinyirira muthamaki na ni twaigua tukagira ithando twiyohete body tukiriinira tondu ni kurihundura turarihundu tondu waki twina hinya na watha ndwiharirie riu turinyitaga ngita tugathie atia giki kukukukuku turiumaga guku mukuri muma kanitha eni aniguo murauga munogete tuma kanitha kuinira ngai okothia wira wakwa ngainuka nogete ona ndathi kanitha ndirinukaga nogete ni kuinira nga tondu niguo ndiriambatagia ithanduku riakwa ria maathani niguo ndirihandagira ithanduku riakwa ria maathani igongona ndukariganirwo wakinya makinya matandatu twende there tuko namba 15 16 na gugituika atiri ati ihinda riria ithanduku riu ria Jehova riakinyaga itura-ini ria Daudi Mikali mwari wa Saulu agicuthiriria na nja ari dirisha-ini agikiona muthamaki Daudi agithie
agituruhaga akĩinaga mbere ya Jehova, nake akĩmunyarara na ngoro. Narĩo ithandũkũ rĩu rĩa Jehova rĩgĩtonyio handũ harĩo o hau gatagatĩ ka hema ĩrĩa Daudi ambĩte nĩ ũndũ warĩo. Nake Daudi akĩrutĩra mahaki ma njino ona magongona ma wĩiguano kũu mbere ya Jehova. Na rĩrĩ, arĩkia kũruta mahaki macio ma njino ona magongona ma wĩiguano rĩ, akĩrathima andũ acio rĩtwa-inĩ rĩa Jehova mũnene wa ita. Ningĩ akĩgayanĩria andũ othe o kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩa Isiraeli, arũme ona aka irio, o mũndũ akĩmũhe mũgate ũmwe na gĩcunjĩ kĩa nyama ona gĩkũmba gĩa thabibũ nyũmũ. Thutha wa ũguo andũ acio othe magĩthiĩra o mũndũ akĩinũka gwake mũciĩ. Nake Daudi agĩkĩhũndũka akĩinũka nĩguo akarathime andũ othe a nyũmba yake. Nake Mikali mwarĩ wa Saũlũ agĩkiumagara nĩguo agatũnge Daudi, akiuga atĩrĩrĩ, kaĩ mũthamaki wa Isiraeli nĩegũcithĩtie ũmũthĩ, egũrĩtie nguo yake ya ũthamaki, akĩonagwo nĩ ndungata cia airĩtu cia ndungata ciake, ta ũrĩa mũndũ ũtarĩ kĩene egũragia nguo orĩte thoni. Nake Daudi agĩcokeria Mikali atĩrĩ, ũndũ ũcio ũgwĩkagwo mbere ya Jehova, o we ũcio wathurire ithenya rĩa thoguo ona rĩa andũ othe a nyũmba yake, nĩgetha andue mũnene wa gwatha andũ a Jehova, naguo ũguo nĩ ta kuga Israeli, na tondũ ũcio no mũhaka nyinĩre mbere ya Jehova, na nĩ ngwĩtua ta njagĩte gĩtĩo makĩria kũrĩ ũguo ndariĩ rĩu, na ndĩonage niĩ mwene o ta ndĩ mũnyinyi mũno. No rĩrĩ, ha ũhoro wa ndungata cia airĩtu icio wagweta rĩ, niĩ gũtĩo nĩcio. Na rĩrĩ, Mikaeli mwarĩ wa Saũlũ ndaigana kũgĩa na kana o nginya mũthenya ũrĩa akuire. No igua the curse. Daudi arĩkia kurehe, na ndio nakwambia sasa tunaingia season ambayo tutakuwa very sensitive spiritually. Tuingira season ya very spiritual sensitivity. Ile mufai kujibizana na mtu. Arĩkia kũgaĩra mũndũ nyama na mũgate na gĩtwĩrwo ngudi yake rĩa ya mĩthabibũ mĩũmũ, ainũkire gwake athiĩ rathime andũ a nyũmba ya no mũndũ ũrĩa acemanirie nake nĩ mũtumia wake, na mũtumia wake mĩario ĩrĩa amwarĩria Daudi ndanakenio nĩyo, na nĩ ũndũ wa mwĩra na nĩ ngũtuĩka wa gũtĩo nĩ ũndũ wa gũcokanĩria atĩ ndaigana kũgĩa kana nginya hĩndĩ ĩrĩa akuire. Koguo akuire atarĩ na mwana. Nĩkĩ mwandũra na tha? Kaĩ mũtarendaga tũkinye hau? Akĩrĩ inyuĩ mwanjĩrire mwĩrĩ tũrenda tũkinye thĩinĩ wa level ĩrĩa gũtirĩ kĩndũ tũraga. Tunazunguka 360 degrees. Sasa ndi hiyo. Ile ufai kujibizana nani, very danger. Hatari sana kujibizana na mtu. Tondũ no arie kiugo gĩtũrege kumaga thu, na nĩ ũrĩkuja kujibizana na yeye. Rĩu ũkũinaga atĩa, ũkũhanaga atĩa, wĩtuaga atĩa, wĩkaga atĩa. Chunga heitha ndũkwara-inĩ, chunga
ndukamuorote na toko ikinyete stage ya kwaga kuoro unyitwo ni mago. Chunga Triza retiga kinye handu George Kiari ni akinyete handu hakuona nionete ndirathekaga ngicoka thutha ngakora George Kiari mugithini ha arugite undu ucio urakenirie ngoro yakwa muno ndigakorwo nionete ki ithanduku na ukamweterera ni ukuona uri ukuruga na go ngwiraga njenjeria balbu kajira ndungikinyira menyere ugathi kuga ngikugu wa miga ndigacoka chu tando haria turathi kuingira spiritually ni level of lacking nothing. We mukristo wina kila kindu tando ni urikitie gukua no kamba mwiri waku riu ti uturaga ni Kristo na Kristo gutiri kindu agaga kogo Kristo ni thiini waku ungiega kindu giothe niki ugacemani na kindu gakira thiini wali turia Jesu kira witware you are lacking nothing. Ohonio we thiini waku no koro ohonio we thiini waku ona ndwari thiini waku okoro muoyo we thiini waku ona gikuo ge thiini waku oko no waririe mundu etware no waririe mundu etiwo ikionje muthani agocwo kai murenda tucoke na thutha. Bwana tukuzwe kugumenyerera menyere ndiuma hau muno hau ngwendaga tuthome niguo nyite o understand revu iria turorete hau niho turore na mie ndimwira tu mukandora andu a Ngai hau niho turore hau niho aya hau niho turorete wa Cynthia kuko kundu wihariirie ihenya ihe okoro kindu uracokera ucokere na thutha ihe no kuu nikuo turorete wabi ukifundithia andu cukuru na nindiroka ndiratumirwo ni muranjukaga mwena reverend ni aranjirire bora tukuzwe ukifundithia andu hau nuramufundithia gutwara ngari ngina spiritually nurahota kumufundithia roho Ngai agakwariria na mundu ena thina muna ukamwira kaire tutareke nguteithie ni ukoretwo ukigorera ona agakuhingurira ngoro ukamwariria wamufundithia ngari na wamufundithia spiritually hau niho ndirenda tuthi we thoko-ini nuratiniria mundu nyeni no roho Ngai agakwariria mutumia waragio ni kina ukamwira mutumia wina thina muna agakwira ukamutiniria nyeni agathi nacio na agathi no honio ukienderia mundu juice hau kezia uramwira na roho Ngai muthuri roho Ngai ni ajariria ke juice na uthi wamukire ho yani yo revo ndo atatufike mundu agiuka kugira spare part ha George Kiria akaririo na George Kiria kamaudie ke no uthi honio. Bwana tukuzwe ta muthenya wa Wednesday twatindire tukiurura na ithanjeri ithanjeri eko haria thutha twatindire na ithanjeri thoko nikio itokire ushirika diare toro twatindire tukiurura na ithanjeri tho na ndikikuwa ngina gikunia usiriku inu ndwari hau yari ni twambatie ithanjeri kwanza thiaga ihenya ni nyumeria indo ihe kogu ngiangorire na ikonia thiete hua ni Bwana tukuzwe ithanjeri ni angenirie no undu umwe tando ni andeithirie gwika shopping uthiria ndatumitwo njike hamwe na chef uria twari nake no ni njui ithanjeri no ya kunjambia hanini tando haria twarugamaga uguo no nginya ingiarire ndamutigire na thire thoko wa kuria no nginya ingiare na thia ngari ngakora mbero ni ngaria tando timone ndaugire muthenya uyu nguria biu ngathi macungwa-ini ngaria tando ni mamui ndaigua makimwita mais ngamenya ni wikaine haha ndiamuragia ndaiguirwo mais ni wikaine ngaria kana ungikiria atia no guo
ngare kogo ni muretigira njuke ndikarie ngarea no he undu umwe wangenirie harie he undu itabangite gwika tondu ndathiaga turikie tuinuke na tuinukire ndi munogu muno ana twathire njatha-ini tugikora aya niguo marathondeka tumaga kuu thainya hata wakina Ruth waritu acha huko tuma thainya cirorete thaa ithano cia utuko niguo twinukaga angenirie ni undu umwe onire ihinda riri maguta macera guku maguta mama no nginya manjikire undu akindwara rori-ini yake hoya uga undu ngiugo ngiriha waru ngimwira ici mbeca cia waru cukithia ini ndihaga tiguo Francia nie ndikuaga thire kwa shirika ni ndiha cukithia sawa akinjira ru pastor niguo tu indo ici urenda fresh ntuthiururuka uguo niguo tuthi tucia imurati na thina tuthi tukiumirira kuria igite nguku ha ariondu na nderwo ni thanjeri ndiroka kunio indo fresh ni nguku ngihoya na ngiugo tugithi twathire ngina aria mutumia akiarutagira wira ngimuraitha njethi we niwe wamenya kiri uba agicoka akinjira riu tuthi tugire indo na tugithiururuka nake muthenya mugima kina ndui twarikagia ndiu ni thaa kenda kana ki ngimutigira mirigo ngimwira umenye uria cigukinya njatha-ini tondu ngina ona ndite uguo ndari muhu tondu nie ndenda kuria ni ndiaga wega muno Bwana tukuzwe no nikiekire ndendire kurirate nanie ndoka kugwira indo cia thoko augire ono kugoka utari na ati woka kurathima wira nguririte na maguta maya no nginya matige maria Bwana tukuzwe no nginya maguta maya matige maria koguo menye maguta mari thanjeri after mieri 3 no nginya ngire maciaro Bwana tukuzwe no nginya ngire macia uhetwo hinya na wathani tuthome maandiko mangi o ihenya o Samueli wa mbere tuma Samueli wa keri Samueli wa mbere he undu ndenda unyite muthenya wa umuthi nataka ku prepare your mawazo yako niguo kire tureka Jerusalem umenye niki twenda kuinukia gwitu micii heigo ndamwirire na riu kigongona ni giguka kwa nyume mutietaukirwo niki ndaragia uhoro wakio na riu thaici no ngukwira kigongona ni kiroka kwa nyuki alikuwa ndakwira thie uharirie thie uthondeke oko ni uramenya ni kuri kamuhianano wana mathia umenye ndugoke ithanduku ritigoke wihutiririe rikonine ni moigwa uthonde thiini wa Samueli wa mbere 30 gwihoka ni muranyita no njiriro ni Pastor Daniel uragia njiriro ni Pastor Daniel uragia kando ni maranyi gwihoka ni muranyita you understanding inaingia unaelewa uko nyuma mnaelewa uko nyuma mnasikianga inafikanga akiwa ni jibu kwa hivyo isikikangi inasikika haya Samueli wa mbere 30 from verse 1 ila tuthome ihenya koguo ni wanyita wendaga tu ku emphasize uhoro ucio na gukinya atiri ati Daudi na andu ake makinya Zikilagi muthenya wa 3 Amaleki magikorwo matharikite mwena wa uthini ona Zikilagi na makahura Zikilagi
makarĩ cina na mwaki, na magataha atumia na indo ciothe iria ciarĩ kuo, iria nyinyi ona iria nene, na matiũrage mũndũ ona ũmwe, no nĩ magwatire mĩgwate magĩthiĩra. Na rĩrĩa Daudi na andũ ake magĩkinyire itũũra rĩu rĩa rũrĩ, magĩkora rĩcinĩtwo na mwaki, nao atumia ao na ariũ ao na airĩtu ao magatahwo. Hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ arĩa marĩ hamwe nake makĩrĩra o nginya makĩaga hinya wa gũcoka kũrĩra rĩngĩ. Na numenye nwaigua nĩ marĩ arũme hapo kwa mama, unasikia wamama na wasichana na vijana ni marĩkĩtie gũtahwo. Aya ni arĩa marĩ bara nĩ moka magĩkororia itũũra rĩa ũrĩkĩtwo atĩ magĩkĩanĩrĩra makĩrĩra nginya magĩkinya handũ ha kwaga hinya wa kũrĩra rĩngĩ. Ndika nĩ ũrĩ wakinya handũ hau? Ndika nĩ ũrĩ warĩra ũkaga hinya wa kũrĩra rĩngĩ? Ũgakinya tu ũgakira no maithori marauma. Halo, ndika nĩ ũrĩ wakinya handũ hau no maithori tu marauma? Bwana tukuzwe. Mũndũ ekaga kĩ ũngĩkinya hau? Ũrĩrĩte ũgakinya mũico rĩu kĩrĩa kĩrauma tu no maithori. Hata hakuna words, hata wezi imba, wezi omba, unafunga tu macho hivi tu, ni machozi na afu maithori macho makoragwo mahiũ, ndiũĩ nĩkĩ. Kana mũtĩ mwakinya hau makoragwo mahiũ na maithori macio nĩmo ũngĩaga kwĩhura mecoraga cumbĩ ũũ. Ndiĩka nĩ ũrĩ mwakinya mecoraga tũcumbĩ ũguo, kana ũguo ũrĩ ũkũrĩraga. Inakuanga mtu amefika mwisho, umakorwa oka wakora ni mutharĩkĩirwo, una surrender. Gũtirĩ mũndũ kĩndũ kĩngĩ ahotaga gwĩka, ũkiraga tuti ũkarĩra. He hingo o mwaka-inĩ ũyũ ndĩranyitĩtwo ni a certain attack ya gũturwo nĩ mũtwe na ndĩraturagwo tukũ. Mũthenya ndĩ mwega mũno ona ndũngiuga ndĩ handũ tũgũtheka hunjie metha-inĩ ĩkĩrwo na ndĩkie, no ndarikie gũikara thĩ nyũmba huhie ũguo hanini, ruo rũu rũingĩre mũtwe ũkambia. Ndĩraremagwo nginya nĩ gũkoma, ndĩrakomaga ngĩhũraga mũtwe ũguo nĩ ruo. Unyuĩte dawa haifanyi kitu. Sikwambii miaka mingi imepita, nakwambia kuhusu nikidhani ni wiki mbili ama moja imepita. Uchungu gĩakinyire handũ ngĩũka kanitha ngĩũria Ngai atĩrĩ rũcinĩ ndĩmũtharĩkĩre. Nĩndĩkĩtie kũtharĩkĩrwo, thiĩte ngarũa mbara, ngacoka haha nĩho ndathomeire maandĩko mau, ngacoka gwakwa ngakora ndĩmũtharĩkĩre, ndĩmũtahe. Kwa almost 1 month sijui utamu ya uzingizi ni nini. Ndingĩkwĩra cama wa toro nĩkĩ, nĩ ruo. Mpaka unashindwa, nilikuwa nalala kwa kiti nimeshika hivi uchungu, na ikianza ni hivyo sitaki kusikia, sitaki kuona mtu yote mbele yangu. Ndahanata ndaguruka, sitaki kitu yote. Gutinda gĩthiũrũrũka ngetha gĩtambaya kĩhehu, ngaingĩra thĩinĩ wa fridge, ngaruta ice cube ngageria gũciĩkĩra mũtwe, ngahingũra ndirica ngaiga mũtwe nja, heho ĩhũre wapi. Uchungu na kukikuja kukucha si uko maadhi inaisha. Wakia ndire handũ ndĩ sawa, ona no ndute wĩra na ndũngiuga ndĩ handũ, lakini wacha usiku ifike. Mutindo
mpaka nilikuwa naona giza imeingia. Nilienda kuma kanitha. Nilichoka tira kijana mama twenda nyumbani, no ndirenda kwaria. Tano ndiretigira kuinuka. Tano ndirona mushitani kwina murimo. Ngetigira kuinuka, ruo ruri rutikangore ringi. Nilikuja tu nikathia. Ngimwira ndimutharikire. Ndimutahe. Ndirona kindu kiega. Kamwira hakinyete handu ngeririria gukua ukira guikara na rugo ruru. No muthenya twacemania nawe ndisa na twacemania nawe kuga pastor ndari thi, ngira Ngai ndimutharikire ni ngwenda tu njira honia. Na niguo ndathire thibitari ngithi kwi ndagitari. Ndirakuhe wira wa ngoro ya ngithi kwi ndagitari tukiaranirie nake tondu ni murata wakwa. Tukiaria muno. She's more than a doctor to me. She's like a mother. Tondu ni mutumia muniaru. Akinduta thakame tukiaragia hau ki. Akinjira wina thina muna. Ngimwira ni sawa ii. Na tondu wona nona tutihota gukuhe dawa ici, tugukuhe dawa iriko. Ngimwira ndire na thina. Tondu Ngai ni areka menye ni murimu uriku ndina. Ngithimo ngicoka guku. Ngira Ngai ndero ndina mirimu 3 thiini wakwa. Na yothe ndirerwo no nginya ndige kurugama, ndige kwaria muno. Yani unapatiwa kitu ambacho unapenda kufanya ndio unaambiwa usifanye. Ufai kuruka. Kwanza kaniambia unaona vile unazungushanga bendera hiyo sasa ifikishe mwisho. Unaona vile unafanyanga fanya. Ngemwira no ndiraguthikiriria tondu wi ndagita. Ngiuka hari Ngai. Ngiririra Ngai. Ndaremiro ngina kwaria. Ngimwira miaka ino yothe ndagutungatira gutire kaundu kamwe ungiririkana. Unyamarure kumaruo-ini ruru. Ajokeirie wega muno. Arekire ngome. Ngikoma haha ndagwirira uhoro wa haha. Arekire ngome ta mwana. Ngikoma na ngiriganirwo. Wega mwanake uria twinake guku ndaragia. Na nirahe andu hard time guku. Andu ni maroka guku makarimo kumware. Kwanza especially ira aguthambia. Riu maroka makarimo tukumuria ndo atia. Dara wako na hard time. Andu maroka. Ati we ndungi ututeithie kwariria uyu umurie kuri andu. Sire ngina gubanga ite hingo ndathekerire. Ni nyina Njeri ndathekerire. Ni na Njeri makimwira tubange ite itha nyina Njeri ngina giikara thi akimurora tondu ni arigirwo ni atia kumwira tubange. Ni mwega tondu ndararia koguo ndanjeti atigire ngome. Afu agika wega tondu ni ona ni ndakoma akiaririo ni roho wa Ngai akihinga mirango na agikara nja. Ru adigire nie na Ngai wa urenda kumenya niki kia happenire next. Owo Daniel yauga na ndie ndaruta wira uyu haha kigongona giki ni kia Ngai mutura muoyo na nikiri muoyo. Mwana tukozwe nikiri muoyo. Ona ndathi ndero ndi under medication ndimwiraga ndiri o wa Ngai. Ndiri wa ki? Na in fact ona majirite uguo no thiururukagia bendera. No njikaga kiria ndirio ndige na ngacoka ngathi ngamwira ta thimone kana tano ire ni ndireki akanjira the size uko sawa. He muthenya ndakwira wira wa ngoro ya 2017 nidahapenire githimo ngikora ndina murimu wa pressure.
na ndire nda disclose kuri andu aitu enye ndakuiga maundu makwa muno o makuigwa wewe ira rita ria mbe na thaisho mwana wakwa ari wa mwaka na mieri ngiro ndina pressure ngiuria atiriri Ngai ona itakinyitie nuthu pressure ya nyita ya kwanza ndamuire Ngai mirimu ya itonga ya nyita ya ngimura kogo ndigitonga tondu ithu twi mirimu yo ni ito kogo ngirigwo murimu wa itonga ni wanyita wake no ni ndahoire Ngai muno woka recently hiria ndarwarire ngina kingira thiini wa medication na ndiahotire guka na yuthi magiuka ni mandumanire magiuka makinyona ari Reverend agitangatha ni akoretwo murimu ucio ni wacoka wa pressure na ndawa iria ndaheirwo ngira Ngai nie ndirenda pressure muturaine wa ndirenda pressure ni ndiramienda hanini ona hanini muturaine wa ndaheo ndawa iria ndaheirwo cikiregana na mwiri ngiambia kuimba mwiri inde mbica icio ni ngamuonia muthenya umwe ndehuraga uguo ngauga atiriri woi ona ndaragia woi ingiuga ni gukua ndoragwo niki ng'anie ndorera twana twa mundu ni eharagiria ni nginya handu kehariria ukega tondu mwiri ni wambia kuimba na wi nyumba unafanya nini next ni wambia kuimba kiurira ndagitari ngimwira ndawa ciaku ni ciarega ngirothiuke ngithi akija tigana na ici tanyua ici wachana na hizi zimekata mwili wachana nazo za pressure wachana nayo hebu kunywa hii reduce mwili acha kuvimba makethesha mashindano hau gishoka mushie gikara thiku igiri ithatu ngigwa mwili no wa stabilize no he kindu kimwe yatigirwo ndaikaraga ndarugama muno ndeika ngagwa na ni ndagwire thabari igiri ndi nyumba ndeika no kagwa na ukerigwo fi hari ugukira niguo ukwambia kumenya haya na ni ngui ukambia gukira kuwothe ni ka wrong story umuthi Ngai ni ahonetie umuthi Ngai ni ekite ki na ndimwiraga we wi muhonania na ni nyina na Ngai na ringi na the reason ya kuina stanza eno ni ndeithagio ni mihitwa ndimwiraga ndeithagio ni mihitwa iria twanahitaniria na thondeka njira yaku na Ngai itafika mahali pa kupitia mapito utire mundu wanyu na umwe ni wewe peke yako you alone wewe peke yako wewe peke yako utakuwa wapi ni ugatoria hindi ri ukagomerwo tondu ndamuinagira rwimbo ru ngarira ndigwa kwa nyumba Ngai na ngarira ndika kamwira ni ngumirwo ni mbara nene na ni ndito muno avu ndahoyaga ndona ngina Saturday hwaini ndire ndirahona kamwira ndakuhoya tu honia ni undu wa Sunday avureke ndware kuma Monday na maya kinya Sunday ndimuhonu na ngoka ngahunjia na tukarikania na inywe Monday tondu he kindu endaga kuma hari nie he kindu enjaga kuma hari nie Bwana tukuzwe
Utiuma hau ndona andu aingi ni mainama ngoro niki kamurecirie ni ndigeragio murecirie ndigeragio haiya gutiri mundu tageragio ndugecirie niwe wika ni njemanagia na ndaimono uria ucemanagia na ona nene cinahi hei gukezia ahoeire ndijikarite ofici ndeika ni ndire mutugo wa guikara ofici no matiramenyaga ni gitumi kia njikare ofici magitongoria nguma magiuka kuingira tondu muri mwiri ni uregire akihoera horo wa mirimu ndaiguire ta ndaitiririo mai mahehu ndaumire tu ofici iyo. Bwana tukuzwe. Ni kuri Ngai. Ni kuri rimwe ningiraga fight my own battles tondu wake ni ndirenda kumuona mwaki-ini ucio ndirenda kumuona ruo-ini ruu ndirenda kumuona nataka kumuona. Bwana tukuzwe. Koguo kugerio maundu maingi nindika story no ndimuhe nindika rugano no ndi ona toka umenyeka unoka mwako na nikuhuta hu ni kuri maundu mai mundu uranjirire araitiririo maguta na gutire ndagereire maundu. Bwana tukuzwe. Monaga mundu sumairigi. Bwana tukuzwe. Ageruta smile iyo mundu turara ana ni uyu ndiraragia nake Sabina ngimuhe rugano rwako ngamwira tiga itheru na muturire waku ndingenda kuona ukiruzi kiria ndana rules na ngimutarira kurikava ndatikire miaka ingi 8 ndio nirikave twari nawe mwira wimenyerere nendanga tuwa next ngira mundu wimenyerere chunga sana usipoteze chunga tatiga guthaka tiga kunyarara Ngai tiga kuhuthia Ngai ati tondu mundu ni akwirira wira ati riu urenda ku exchange Ngai na wira. What is that? Ati urenda ku exchange uthingu waku na wira, urenda ku exchange uthingu waku na kandarasi ya nini? Si kandarasi ikaini baki na Mungu. Ati nataka kubadilishana na kwa sababu ati sitaki. Bwana tukuzwe. Ta mundu ranjirire ni single mother ikoretwo single kwa miaka 8 niguo ranjirire ajire we mundu ukete na akamuria na mundu ucio no akanithe ingi akijira pastor ndenda undeithie ngimwira ha urenda guteithia atia ngwihoka ndari kuo ndakaigwe ngiheana story yake. Bwana tukuzwe. No tutiramugweta ri akijira muthuri uyu tondu nake no single father no mutumia wake ni gukua akuire atigitwo na twana uyu na twana akijira no mundu uyu aranjira ni moving tuendelee kuishi mai kamwambia asha hata kama si tutaki harusi kubwa ezoonelea twende tupate tujue wazazi wenyu ujue wazazi wetu tupate pasta watuombee hata kama si mambo kuu tupate pasta tuombe twende nyumbani. Muthuri dare akimurokoro ndogwetekera maundu makwa mimi ndakuacha nile ndafute mwingi. Mutumio ucio arare in a certain of alikuwa desperate. Sasa akajipata anataka kufanya mambo ambayo si ya umungu tadu nirenda kuhi
Rua kejira pastor ndoka tuonde. Ngemura ha. Kihingo gigatuma wende kwendia Ngai waku. Hehe. Ananyo mwe maundu. Ndumwiri athie ona nie mucerere. Ndware tuthie ndimwire tu thie. Ona niwe muce. Ngimwire menyithia nake ndimwire enda kabisa ni wachane na msichana yangu. Akijira pastor ni ukumwira ngimwire ni ndware hari ari. Ni mundu ucio uri kucio urenda ufanye makosa, ufanye dhambi kwa sababu yake. Niki arenda kugu egwatira kile arenda kuma kuri we, utaishi kuyo boma na machozi, utaishi kuyo boma na kithio, utaishi kuyo boma kama we gobo, kwa sababu ulifanya kitu kwa sababu unataka ndoa. Mwambie aende. Akaniambia pastor, nikamwambia ende anaosho ndari na Ngai. Akimuhurira akimwira pastor itwaigua uthie pio tando ona nduri na nga. Akiwa pastor ucio anywe akimwira rehe thimu, imwira uhoro ndungata uri okuo ndiraigua mwiritu akwa njira urenda akiona nona ndamwira uthie pio ona namba ciaku ni nie go delete na go block. Ati nake gutura tari na muthuri okorwa thuri ni tawe reke aturi ata gina mutumio cia kindora kube pastor ni oe gucindurana. Reke ikare ata ndude ikirire kirato kia mami. Ngimwira mutumio mwiritu wakwa si very desperate ati ata exchange Mungu wake kwa sababu ya anataka kuodheka. In fact ciana cikiona cite ciaigatwo cuku ona ndari ari mukuriha nyumba, kogo we jitoe chomoka tembeza kiatu. Ngimwira thi na ndakana muhurire ringi. Riu arangenagia akinjeterere mam uyo jamaa alikuja kaniambia no ende kuhonoka kanitha ucio pastor ucio. Naramuonia thini wa YouTube. Aje ni ndirauga kadiraria na mutumia mukuru kumbe ni mwiritu munini yo. Undi aliniambia tembeza kiatu. Ndiramwira karibu sa. Ngai wake aratio tondu wake making a decision. Tiga gutinda ukiendia Ngai waku ati tondu nurenda kuria sausage na smoky. Ati irinda nurenda kuria matumbe ati ru na kachumbari ni ikoragwo ihuretwo ni rukungu ru ugetua ati uria Petro rwa gukwira na thuti eno yake ya white ugetekera. Tiga ikwendia Ngai wanyu. Fight for your God. Oni andu Mungu wangu ni wa kuheshimika. Amiko zoro kora jihoretie. Kwanza hidiria ndirathoma ndimurakaru ndikorago mwe nirakuonia mundu ucio Ngai wako ti ugureciria njira mundu mimi mali tumetwana na Mungu ni mbathi runi kudeire mutumio ucio renda kwinyara ratete we single parent. Akipi kujira pastor, unajua uchungu ya kukuwa single parent. Ngamwona nimewahi kuwa single parent, nimewahi asi mwaka moja ama mbili nimekuwa single parent. Najua kulia mtoto. Na kwanza wewe mwega we town ni ndari gicagi. Mutira oe hau runi mwaruta maitho. Mnadhaningi mimi ndinatumia katoni ni tondu ni murakianirirwo TV ni no mamu arachoma. Ndinatumia katoni no George ni anyuma ndi iria njerire ndari kuo spiritually ndiari kuo physical. Mwaka ni guo ndirakinya miaka 28. Urirai pastor wanyu makovi. Ndirakinya miaka cigana? Pastor wanyu sio na amekuwa. Na tumiaka tu lakini nimepitia mchujo. Si mwaka mmoja ama mbili. Kino kugo. Na naambianga watu si eti nilikuwa na shida ya pesa. In fact anadio digekwera bei ya nafi kana kuhura nafi
mĩaka ĩyo ndaikara gĩcagi na mwana. Ndingĩkwĩra diaper. But kuna uchungu mtu anazipitianga zaidi. Kogo ni damu wale ngĩmwĩra pole najua. Rĩmwe mũndũ nĩoyaga kĩbeti na haigo ndamuheire story ũgekĩra kahiũ ukaumaga ugakinya handu kaigwa nimefika mwisho. This is not the kind. Kwanza ngetutige na hau icio tukaria date 28 na 29 githomo-inĩ gĩa atumi. Hau niho ndamuinĩire tondũ ndarĩ thĩinĩ wa prayer center Mount Ephraim Eldoret. Ndathiaga hĩndĩ ĩrĩa ndageririe kwĩyũraga ngĩona nĩ ndaremwo. Ndathiaga fasting after fasting after fasting. Ngĩhĩnja ngĩingĩra fasting. Ũraigua ndĩmwĩraga nĩ ndeithagio nĩ mĩhĩtwa twoiganĩire na Ngai. Vows, and they were serious vows. Ona rĩmwe remaga ũkaigua Reverend anjĩra rema tu rema Ngai nĩagũgũcokia turori-inĩ. Manjĩra turori-inĩ ngĩmera woi tondũ ndathiũrũrũka gĩcagi na turori njũĩ gũtwarithia turori. Hata kuchapa ile ile kuweka mnaweka ile inakuanga unaweka break ya turori kizi ni kumakoramaga. Wala tukuzwe. I'm not too innocent to be anointed. I have something that I can give to God. Kwi handu onoko ti hanene, kwi handu nyenjeto, kwi kware nyenjeto. Ti nene no kwi kware nyenje. Aya kogo aria single parents aria meguko. Taria mwihitwa na Ngai na ni ukumuona. Ria mwihitwa na Ngai ni ukumua. Ika story karaihuwe. Atuma mwari we ithatu. A birthday yakwa he mundu roria birthday tukamĩcerekera date 30 November. Pastor gikinya miaka igana. 28 tadu ndaciarirwo date 30 November 1994. Mwamaka niki nyonekanaga ndi mukuru. Niki gĩtũma mũmake atiki ate George Kiori niki onoru. Teresa ndĩraigua George Kiori anjĩra onoru. Mini niki ũrathekerera. Rĩu rĩmwe nĩ njũĩ mũrĩnjĩraga kana gakũka haha. Waratukuzwe njaragia ũguo nĩguo nyũmĩrĩrie ayuthi aya. Andĩrameria tiga kũrora mĩa. Achana na miaka. Focus on your dream. Focus. No wirore winyara rĩu gĩtĩrĩrĩ Ngai. Miaka 28 ni yandita kimenyaga kuria ndorete. Nginyetie miaka 34 na ndioi kuria ingirora. Usijidharau. You still have time. Jeraga mundu, you can lose everything, but usikubali kupoteza muda. Kama uko na time bado, you can recover. Ndio tunaongea kuhusu recovering, overtaking, pursuing and ruling. Bwana tukuzwe. Usijidharau kwa kiwango chochote. Wewe ni wa maana sana. Nikusoma nilisoma mbio. Unasikianga tu ile tuwembe. Nikusoma nilisoma mbio. Wow. Na ugo turanyo na maundu maria njikite thino ya Ngai no Ngai.
Nimeanguka. Iko kuanguka, iko kusimama, iko kutereza. Jira mundu riu wi mundu na mye twacemania na arata akwa ta muratoka kwenyendete kwaria nake muno, twathoma nake na thaici ni ruya itwaragia muno nake. Agamwira akajetereri Ngai, rimwe ni ndiriragiria he karito manjitaga kare manjitaga twi cukuru, rimwe ni ndiriragiria gukorwo serious na life. Uri ukoragwo hana si ngamwira wewe una ndi serious na life? Akije nguonaga wina seriousness in life. Ngerireria akijirie tiriri rukinyaga handu miaka ya gwika kwiri igatuma wiriririe gwika maundu maria mekagwo mundu miaka-ini. Ndimwira ni wadirikanaga he maundu itaririkana, iko kukufa. Na mimi naweza kuambia iko kuku, he maundu itaririkanaga, he maundu itange value. Ona ni njugaga na ngauga na ngacokera ringi. Ini ingĩiguo nĩ ndanogio nĩ kiugo kĩa Ngai, niĩ ndingĩagana haria ngacoka kũhunjia. Aca, mimi najua hii ni moto. Ingĩmwĩra rĩu endwa Ngai, kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndaiga microphone ĩno, nĩ ndatua matua magũthiĩ na kũrĩa nja, na ndĩkanie na atĩa, tondũ he maũndũ itangĩrehe itherũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tiga kurehe itherũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Hei ngũgũka kũnyitĩrĩra ithandũkũ rĩrĩ rĩkũnũhe. Ni grace period tumepatiwa. Kuna siku utakuja kama kawaida vile umezoea kuingia. Ukijaribu kuinua mguu pale imekataa. Mguu unajaribu kuingiza pale unakaa. Nitarere kitu ugarurukite ukahana beti shuma. Tuthi kiugo-inĩ kĩa Ngai. Niki mwake ngogo mothio. Nikuigua miaka yakwa. Watukuzwe. Koguo aria manipulacaga Rachel ni akorire turehere kange. Ndiriona mia? Kani ate wabi? Ndiriona miaka. Abo mumenye ndiareire withi wakwa. Riu ni ndenda kurira ki. Ngasire ugo ndirasithi. Waratukuzwe. Ngagoca no ihinda ria Ngai nĩ rĩo rĩega. Angiuga ni next year no ndege. Angiuga ni mwaka no ndege, o mwaka no wathira. Tutigire. Waratukuzwe. Koguo wĩũmĩrĩria, you are not too late. You can do it. Ona ni hakinyire handu. You can do it. Ndina miaka 25. Ilikuwa turning point ya maisha yangu. Nikasema I will do it. I will fight till I win. Dashejirie mameshiria. Now I want to win the battle. Ndenda kutoria. Ndenda gwitwo muhotani. Na ngĩingira ndi mundu mushenju, mundu garurukite, mundu focus. Bora tukuzwe. Koguo nawe twika mundu focus. Na ngwiraga tu kiri urenda ona kio ni kiragwetha no gikireterera utwike mundu serious. Bwana tukuzwe. Ni ndethaga microphone ihinda riu no microphone ni oraga. Tandu yetagira ndwike mundu nareke ngwire tandu microphone yaumire guoko-inĩ gwakwa 2015 ndio microphone itoka kwa mkono yangu, na nilikuwa ndio ninaongeleshanga hao wasichana, ndio nilikuwa nafikia ndoto yangu. Microphone ikato. Unajua microphone ilirudia dhini. Ilikuwa prayer center. Yo Mount Ephraim. Ni majoi muno. Nilikuwa nimeenda tu kuomba na tudhia. Kama nimekaa tu. Ilikuwa 2020 Januari. Nilikuwa nimeenda
ikingia January nidathiaga kurutira Ngai wakwa igongona. Sasa niko nimeenda 2020 ndio nakwambia nenda kumiriria ngoro ya mundu no gukorwo wire uyu ti waku ti urabatara no he mundu uraubata niguo yajokereire 2020 jikarite prayer center uguo etagwo Pastor Evans agituma umwe wa rutia kia wira nimeona Monica ako huku mwambie kuje tuongene tado mutumie yake etagwo Monica tugethi tukiaragia hake na nini na nigugire na si leo utuongoze kwa intercession kesho asubuhi ajire huaine na leo jioni tuongoze intercessory ya 1 hour kuanzia saa 2 hadi saa 3 ni utatuongoza. Ngimurora tadu niamenyete story yakwa ngimurora kijira tuongoze intercessory ya 1 hour ngimwira Mungu akinijathia ni sawa githi julia Ngai intercessory ya 1 hour jirigari madhabahu-ini jirigari kuhutia kunyita microphone ajerire ihinda nĩ rĩrĩkũ na ngĩingĩra tugika intercessory kumbe kulikuwa na huyo usiku alikuwa na mkutano ya mabishop wengi mpaka nikakutana na one of the bishops wale wanakuanga chini ya Kingdom Seeker Apostle Kimani huko walikuwa kwa mkutano na mimi siku imagine unaongoza mabishop na ni mara ya kwanza ndio umerudi kwa madhabahu hapo nilikuwa turning point yangu au niho kihinga kiahiriire ringi na ngimwira madari amwihitwo kindu yothe kingigoka onoko ni mwana wakwa atume onoko no agageria kujeheria kigongona-ini ndiridi kumutiga because of the pain ile nilikuwa nimeendea uchungu zaidi ya miaka 5 nilikuwa nimeendea nikamwambia onoko no onoko ni mwana wakwa neno demuti unadhani ni nani ndio huyo ile umemwambilia anakujanga Bwana tukuzwe ile umemwambilia anafanya mimi kumaliza prayers nini kila kitu hata tulienda more than 1 hour juu ilifanana ni kama imepaba tukamaliza na gerekia matuko makwa gino kamushie ndakorire mami tu akijeterire mami tu ejete ujita wakarecho no kai wena Ngai ni agucokeria maho ngimuri urenda atia nyina nderi ngimutanya nyina nderi urenda atia akijetereke ukagwire tuli ahuri story na mami tu ona uretu yani mami yetu ni mfriendly kwa watoto wake wote ukimpata amekaa hapo chini anapiga story na sisi no uge ni your fellow sister murahura nake sto tukebia kwaria nake niguo ajire atiriri irai ndirathire kiama-ini na ndirakora nenie Darwin kiama na kiama kiu ndiraheirwo 60 murure date ajire 60 jugire guruta 10% datigaria 54 54 eishi nirajirite horo wa shukuru ukajira shukuru iria wonete marakwira 80 eishi besha menyore guthi Nairobi urihe shukuru uthi ugathome ngemuria atia suri niambia umeongea kwa 3 stones mumeongea ke ngemuria mami ne thiri akijira ti thiri ndikugombera
nĩ Ngai wa nja. Ndaiguire kũrĩra na ngĩrĩra, ngĩrĩra mũno, ngĩmwĩra nĩ thengio. Mwĩra ũcio Ngai wona ruo rwakwa na njokeria ihoya, arotũra agocetwo. Na hau nĩho metha-inĩ ya kĩroho yaciarĩirwo. Mĩigua ruo-inĩ. Mũndũ ũkũria atĩrĩrĩ, ũraheo nĩ mamu wanyu na Reverend na Bishop mena mbeca. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Reverend nĩ mũrwaru, nĩguo mendia ngari atwarwo nao marĩ ayo. Sasa ndio Reverend amekimbiza watu na ugonjwa. Mami arigagwo nĩ atĩa? Omenye nĩ athikĩte mwana, koguo onaga ta agũthika ngeno, tondũ ũyũ e mũciĩ. Na ũrĩa arona ũyũ e mũciĩ, nĩ arona maũndũ make ti mega. Ona mami tũniendaga kũndũma mũno. Ona hakinya andũ ngamwĩra, mami ndirĩ na thĩna wa mbeca, sina shida ya pesa. Ndirĩ na thĩna, na nĩ Ngai ũmwe nĩ mũira, ndirĩ na thĩna wa mbeca. Tondũ kĩrĩa gĩothe ndabataraga, niĩ nyendetwo nĩ baba witũ mũno. Baba witũ no aime mami witũ mbeca. Niĩ thiĩ ndĩmwĩre, mũthee, ndũkĩnjĩke ũguo. We kamoni we, ngamwĩra mama we rehe. Akanjĩra ndirĩ na kĩngĩ, ngamwĩra we ruta. Tũgĩthĩka ũguo akanengera mbe. Ũkaigua mami auga, hena kainyuĩ. Gwitũ na thaa ici tũthiaga. Othe makaruta kĩndũ makahe baba. Ngamera reke imuone. Baba, ndũngaĩre. Ati we kamoni, na ndũnaruta. Wehe. Agathiko. Ayo kiuma kuga we uma hau. Tondũ nĩ twendanĩte mũno. Koguo ndiarĩ, kila kitu nilikuwa nataka nikuwa na providiwa. Hata si shida ya mavazi na nini, but nimeruse nyota yangu. Stress ile ilikuwa inanikula ni ya nyota, jata yako ni damite. Bwana tukuzwe. Eke turekererie maandiko. Gũcoka ndinahe mũndũ matũhũhũ. Ona utete jata yaku he kũmĩhũndũ. Na nikio no uriguo, no ukiucemanie naniĩ. Na kuanga sometimes na kuanga mkali. Yu kweli. Na kuanga very harsh. Na kuanga mkali sana. Hata wanajua. Tukiingia hii chemba wanajua. Na kuanga mkali kabisa. Na niwaambianga hizi entertain. Unawezaona nikiwa mkali ushindwe kwa nini? Kuna mali nimetoka. Kuna vows nimekula. Hiyo ndio inafanyanga nipiganie uthigu no theru no horo wama. Nothing else. Njiraga mundu ni wekaga nuku gukite gucenjio ni sawa, lakini usifanye ukiendanga, hiyo sita entertain. Lakini kama ulikuwa unafanya jana ulikuwa gay na unataka nikubadi, haina shida. Bwana atukuzwe. Haina. Na kuna kijana ninataka kuomba na yeye. Sijui kama amekuja. Alikuwa Wednesday. Sijui kama leo amekuja. Jui etagwo ati ni andiganĩirwo. Ndika mwanake ũcio ekuo. Twaririe nake njĩra no ende gũkũrũ kuma kĩgongona-inĩ kĩa kũruga njohi. Ekuo. Mwanake ũcio ekuo. Anjĩire akoragwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩa kũruga njohi. Nĩ eriragĩria gũtigana na kĩgongona kĩo. Athikuja. Ũka rĩu. Ũka thaa ici kĩgongona kĩaria. Kuja. Kanitha rugamai. Tutungate ũtungata ũyũ. Mwanake ũyũ nĩ eriragĩria kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũtikamuoe. Ndĩrenda warie kiugo igũrũ rĩigue mũtũrĩre wa mwanake ũyũ. Ko turie marua.
atũraga ũkaga kanitha na ndarĩ anoga, anjĩire nĩ erirĩirie na nĩ enda kũkũrũ kuma kĩgongona-inĩ kĩu, na nĩ ũndũ wa family akorire andũ ao makĩruga nake akĩoerere. No nyende twaririe, no akorwo ti mwana wako, no rĩra na ruo ta rwa mũciari. Abararirie mwanake o moko. Miracle worker, miracle worker, come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker, miracle worker, come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker, miracle worker, come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are miracle working God. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are miracle.
a miracle today. Come and do a miracle today. Destiny healer, destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny today. Destiny changer, destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny today. Your name is Yahweh. You are miracle working God. Your name is Yahweh. Sing your name is Yahweh. You are miracle working God. Your name is Yahweh. Oh, you are name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are miracle working God. Your name is Yahweh. You are name. Your name is Yahweh. You are miracle working God. Your name is Yahweh. Oh, you are name. Your name is Yahweh. You are miracle working God. Your name is Yahweh. You are destiny changer. Ni wajejerie destiny yako. Ni wahunduliire njata yakwa kuria yaiyitwo na igatwarwo, kuria nderirageria gukua ona kwiyuraga, kuria ndanyitirwo ni mĩrimũ ya mĩthemba mĩingĩ. Uyu ni Moses Njoroge haha Ngai. You can change this destiny. Umuthi ni ujenjetie, umuthi ni ugarurite. Moses Njoroge ti muritu hariwe. You can change this destiny. Kumurugi-inĩ wa njohi, moko maya ni ndamatheria, moko maya ni ndamamũra. Pastor Daniel ni ukundeithĩrĩria haha. Moko maya ni ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Kũrĩa ũthiaga kũrutĩra magongona, nyitĩra kũu kũngĩ. Moko maya kũrĩa mathiaga kũruta magongona makũruga njohi, nĩmo twenda kwarĩria ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Maigue tuohora Moses Njoroge kuma kĩoho-inĩ gĩothe kĩa njohi, twanĩrĩra thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa moko maya. Ndaregana na kĩoho gĩothe kĩa ndaimono na kĩa ndĩra, ndamuohora kuma ũkombo-inĩ wothe, tondũ nĩ ũtũhete hinya na wathani wa gũkinyĩrĩria scorpions iria ciothe ciũkaga gũtũrĩa, iria ciũkĩte gũtũnina, aria ndaimono ciothe iria citharĩkĩire mũtũrĩre wa Moses Njoroge, maroho mothe marĩa matharĩkĩire mũtũrĩre wa Moses Njoroge, maroho ma kuma kuzimu marĩa matharĩkĩire mũtũrĩre wa Moses Njoroge, nĩmo tuoka kũmunya, nĩmo tuoka kũharagania, nĩmo tuoka kũmomora, tũgĩakaga kĩgongona kĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru, tũkĩagaga kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma.
ndeterie Njoroge mwira wake ndamuruta njohi-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndatũma roho waku ũmũhirie ngoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya ũnyitĩra nda ĩno mũthamaki mwene hinya wothe, ndarĩrie thakame ya Jesu Kristo. Twatũma mwaki thĩinĩ wa nda ĩno, twatũma mwaki thĩinĩ wa nda ĩno. Sema fire, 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 fire. Unaga macoki mothe, tuaga macoki mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaregana na maroho mothe na magongona mothe moru. We niwe wahũthĩrire Musa ũkĩmũcenjeria destiny. Ona ũragĩte na gatenyerera bũrũri wa Midiani ũkĩmũcenjeria rwano. Ũyũ nĩ Musa ũngĩ wĩ mbere yako, oka kĩgongona-inĩ enda kũruta iratũ cia kũruga njohi, na nĩ mũnogetie nĩ irĩtio ngoro nĩo. Mũthamaki mwene hinya wothe, thamakĩra ngoro ĩno. Twanyita maroho makwa ũmĩgwate, twanyita maroho ma ndĩra mĩgwate kũrĩa ũrugi wa njohi wambĩrĩirie kwa mũciĩ. Mũndũ ũrĩa warĩ kĩhumo kĩa ũrugi wa njohi kwa mũciĩ, tũtiramenya nũ kana tũtirenda kũmenya nũ, no nĩ twamũnyita mĩgwate. Roho ũcio nĩ tũnyita mĩgwate, twatuanga macoki mothe. Ona arĩa the fellow cousins arĩa marugaga nao, ona ndametia kĩgongona-inĩ, ona ndamohora kuma ũkombo-inĩ, ana nĩ ndamohora kuma ũrugi-inĩ wa njohi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaregana na maroho mothe moru mangĩambarĩrio igũrũ rĩa mwanake ũyũ. Anjĩriragĩragia gwetha wĩra ũngĩ akaremwo, ageretie nginya kũiga nduka akaremwo, agacoka njohi-inĩ. Ndũkũmĩcoka rĩngĩ kuma ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, na wĩra ũrĩa ũkuona nĩ wĩra ũgũkũhonia. Ngomi icio cikoragwo thĩinĩ wa nda ciĩtagia njohi, ndaciarĩrie ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, ciume thĩinĩ waku, ciume thĩinĩ waku, ciume thĩinĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyota na ng'aragu ĩkoragwo igĩte thĩinĩ wako ya ũrugi wa njohi, ndamĩnina, ndagwĩtĩria wĩra ũyũ ndũgũthira, ndũkũhuka. Wĩra ũrĩa ũkuona Moses Njoroge, wĩra ũyũ ũgũtũma ũtũũre ũnyararĩte roho wa njohi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kuma thaa ici na ihinda rĩrĩ ndũgũcoka njohi-inĩ, na nĩ ndakũruta itũũra-inĩ kũrĩa ũikaraga, ndakũruta sarakasi-inĩ cia Soweto thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakũruta kũu, ndagũthamia we na ndũgacoka kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru ũthamakĩre mwana. Uganie Moses Njoroge, ndĩmwĩhia mbere yaku Ngai, ndahoya kuoherwo mehia makwa mothe na waganu wakwa wothe. Niĩ Moses Njoroge ndoka mbere yaku Ngai, ngĩenda kuoherwo mehia makwa mothe mũthamaki. Ndahoya ũhonokie muoyo wakwa, urute muoyo wakwa kuma ũrugi-inĩ wa njohi. Honokia Ngai, njiguĩra tha, honokia, honokia, mwĩre honokia wanake wakwa, urute ũrugi-inĩ wa njohi. He wĩra ũngĩ mwega ona mũthaka gũkĩra ũyũ ndutaga. Ĩra Ngai, ndahoya tuanga macoki mothe marĩa njohithanĩtio namo maurugi wa njohi, tondũ nĩ ũndũ umĩte gwitũ mũciĩ, njohorithania namo
nduketikire njikare kioho-ini giki mwire thambi na thakame ya Jesu Kristo honokia ruta rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa mwaki-inĩ wa tene na tene wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene kuma ũmũthĩ nĩ ndaumbũra na kanua gakwa Jesu Kristo niye mũrĩithi wa ngoro yakwa na mũtũrĩre wakwa kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka ndatigana na ũrugi wa njohi ona ũnyui wa njohi ona kũhũthĩra ndawa kuma ũmũthĩ ndahotha mwĩrĩ wakwa thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũthingu kĩa ũtheru na ũhoro wa ma kuma ũmũthĩ nĩ ndĩrĩtungatagĩra Ngai nĩ ngũmathia Ngai tondũ nĩ ahonokia Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia nĩ ũndũ wa kũhonokia muoyo ũyũ kuma ũrugi-inĩ wa njohi ũguo ratagaga andũ na kũmarugĩra njohi wamũrehe kĩgongona-inĩ gĩako arugire andũ ũhoro waku mwega moko maya ũguo maramenyerete gũtukania cang'aa na mbutha nĩ makũmenya gũtukania ndamarĩria ciara ici nĩ cikũmenya kũhũra keyboard cirĩtukanagĩria Ngai rwĩmbo rũrĩa rwega andũ marĩinaga rwĩmbo rũrĩa rwega andũ marĩinaga rwĩmbo rũrĩa rwega ciara ici nĩ ndaciarĩria nĩ cikũmenya kũhũra keyboard arĩhũragĩra ngina mũciĩ wa matũ-inĩ gũkamenya kwĩ njamba ya honokio ũguo maratukanagia cang'aa magũtukania rwĩmbo tondũ ici twetie ũthamaki ũyũ tuga nĩ tũkũhũndũra ithandũkũ rĩa maathani kũrĩa rĩatwerirwo Edom nĩ twarĩhũndũrithia ũgĩ ũyũ twahũndũrithia ũnini ũyũ twahũndũrithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana tukuzwe. Ũyũ nĩ mũrata wakwa, gĩkĩ nĩ kĩheo gĩakwa. Reke ngũhingũrĩre tageithania na microphone ĩno ya pastor. Mathani agocwo kanitha. Amen. Nĩ mwakĩigua njĩtagwo Njoroge. Amen. Mwageithĩka. Ndahonoka ũmũthĩ. Amen. Ndigwĩtĩkĩra gũcokera mwena ũcio rĩngĩ. Amen. Ndatherithia maĩ maya na thakame ya Jesu Kristo mathi manine Jesu Kristo arĩire mũtumia ũrĩa macemanirie nake akĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyua maĩ ndũkanyota rĩngĩ akĩninĩrwo ũmaraya maĩ maya Njoroge akĩnyua mamũninire nĩ thakame ya Jesu Kristo nĩ mwĩrĩ wa Kristo ũmũninire roho wothe wa urugi wa njohi na ũnyui wa njohi na ndũkanyota rĩngĩ. Amen. Manyuĩre hau. Nyita mũhothi waku. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari,
na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. No twambie kurehe Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unatoa mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Ngai nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta wako, gũtirĩ ũngĩ wĩna ũnene ta wako. Arĩa marĩkia kũhothera twĩ kanitha-inĩ na arĩa marĩkia kũhotha twĩ thĩinĩ wa paybill itũ, thĩinĩ wa namba-inĩ citũ iria ci thĩinĩ wa screen-inĩ, twacitherithia na thakame ya Jesũ Kristo na twacamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Thengio Mũthamaki mwene hinya wothe, nĩ ũtũrathimĩte na nĩkĩo twĩna kĩndũ gĩa gũcokia nyũmba-inĩ gĩaku gũkwĩra nĩ thengio. Atĩ Daudi akinya makinya matandatũ nĩ ahandire igongona. Ũmũthĩ nĩ watũguũrĩria ũndũ atĩ ũmũthĩ nĩguo tũka kũhanda igongona. Twakinyũkia makinya matandatũ hamwe na igongona rĩa hamwe na
the Ark of the Covenant. Nitwatia ritwa rĩaku nĩtwaria mbararia. Ũtogire mũno makĩria. Ũnenehe mũno makĩria. Abarara tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũtungatĩtwo kuma rũcinĩ rĩrĩa twambĩrĩirie. Mathaithana twaingĩra thĩinĩ wa kũigua kiugo na Pastor Daniel nginya ihinda rĩrĩ twarĩkĩrĩria. Twatherithia na twariamũra thakame ya Jesu Kristo. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũtungata wa ũmũthĩ. Twehithe thakame ya Jesu Kristo. Twehithe ithuĩ na family citũ na ciana citũ na thakame ya Jesu Kristo. Tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ndateia rĩtwa rĩaku na nĩ ndariambararia. We wĩ mũringi wa ciama. We wĩ Ngai mũnene. Thengio nĩ ũndũ wa marĩa mothe weka. Twehithe thakame ya Jesu Kristo. Nĩ njũĩ ndaimono nĩ citinakena nĩ ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. No twarie kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Twandikire tũrĩ andũ arathime, twandikire tũrĩ andũ aririkane, twandikire gũtirĩ tũhũria ndaimono rĩgũtũkuhĩrĩria. Mĩguĩ yothe ya ndaimono ĩngĩrekerio nĩ kũrĩ ithuĩ nĩ tũkũmĩtuanga na tũmĩanange na thakame ya Jesu Kristo. Ngagũtĩa na ngakwambararia. Ndaria thakame ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Ithuothe tuge Amen, amen, and amen. Ndagĩka nyinyi tu tuge kĩrathimo. Hei tu ndagĩka nini, ndagĩka ta 5, si ndio? Ikarai thĩ muwe tu ndagĩka ta 5. Ndĩrona ngina Shaine woka. Friday na Saturday twĩna seminar gũkũ ĩrambia thaa 4 cia rũcinĩ. Twĩna seminar kĩ? Nikio ũmũthĩ tũtarĩ na chair ready na Mary ndĩramatumire thĩinĩ wa itũra rĩa Naikuru, Methodist Officers Church Nakuru. Nĩkuo mathire gwĩtanĩra gĩthomo gĩa atumia. Mahũrĩrei makobi. Na nĩ wega mũno rĩmwe kaba gũcera na itonga tondũ matinanjĩtia tigiti. Ndĩrarĩ ready na tigiti manjĩtia ndĩ? Matinanjĩtia. Rĩu ndĩra ciracoka kũ? Bora tukuzwe. Rĩmwe kaba gũcera na itonga rĩmwe. Maũndũ mũndũ ĩra Ngai ndahota ũndũ ĩkĩtonga na ũndehere itonga. Bora tukuzwe. Ũreciria we gũcera nani nĩ ũndũ raithi. Niĩ ngĩrĩ gĩtonga na ndĩ mũrata waku. Bora tukuzwe. Koguo Friday na Saturday twĩna seminar. Na seminar itũ tũrathoma kuma Akolosai 3:16. Si nĩ kweli? Atumia kũingĩhĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wao. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa atumia tũkũingĩhĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ũguo nĩguo tũgũthara generation itũ. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkuaga muoyo mĩeri 9 nĩ mũtumia. Kũ mũtumia okorwo nĩ ũhotaga gũkua mĩeri 9 ndũngĩremwo kũhoya kĩrĩa 9 hours. No ũremwo kũhoya mathaa 9 ũkuĩte mĩeri 9 ũngĩremwo atĩa? Koguo 9 hours si kitu ngumu. Utaomba 9 hours. Koguo twenda gũtuĩka the virtuous woman arĩa makũrũgama marĩrĩre bũrũri wao. Tũtuĩkie atumia arĩa mahana Deborahs, atumia arĩa mahana Rakeli. Atĩ kĩrĩro nĩ kĩraiguĩka mũciĩ wa Rama, Rakeli akĩrĩrĩra kĩ? Rũciaro rwake. Tuhane Mizba ũrĩa warĩrĩire ciana cia kĩndire aikarire na ciba cia ciana ciake citikarĩo nĩ magogo. Bwana tukuzwe. Tuhane Hana, tuhane Sara. Bwana tukuzwe. Tutige kuona Sara wa tene wakuga we thiĩ na Hagai ũrehe Ishmael. Tuhane Sara ũrĩa gweterera mwana nginya hinda rĩake rĩki. Koguo twĩna seminar ya atumia ĩrambia Friday na Saturday. Na seminar ĩyo nĩ tũkarĩrio hekwarĩrio na njĩra nyingĩ mũno. Bwana tukuzwe. Iko kuongeleshwa na Jiami. Koguo purpose to be there. Tugakorwo hamwe na wa mom ameconfirm atakuwa. Bwana tukuzwe. Tugakorwo hamwe na wa mom na atungatĩri arĩa angĩ othe Ngai agũtũhokera tũkorwo hamwe nao. Ũmũthĩ tũtiuma na Pastor Betty na Wakamande ndĩmatũmire itũra rĩa Njatha-inĩ. Kũu nĩ kũmathire gwĩtanĩra utungata wa Friday na Saturday. Na niĩ ndĩrakinyia ujumbe kwĩ Pastor Caron turarĩ nao na Pastor Maina na niĩ ndĩratũmĩtwo mwena ũrĩkũ na ngĩkinyia riboti. Koguo nĩguo nyuma gũkũ mũthenya ũmwe. Koguo hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ona inyuĩ athuri Danieli
we wi mwena ucio wa thuri na nikio ngenaga Ngai andeheire pastor muthuri. Bwana tukuzwe. Koguo ona inyo mwabanga yanyu George Kiathie hatiri undu ungi tuko ko yo semi riu twarikie semina iyo ningamwira undu ucio ungi tukanirira ni uhoro twerirwo tuharirie kiamuro na tutiri turaikara thi tuharirie no twarikia uhoro ucio wa semina muthenya wa Sunday ni tuga Sunday wengi gaumirira ni tugaikara thi niguo tumenya maundu meri mata uria tugwibanga aria tugubangira niguo tumenye tuheane date citu niguo naria bishop matu confirmire date ino tijega tieno ani tunyitanite igai date ino riko ino niguo maundu mothe makoro mega. Genaga muno na gocaga Ngai muno when they are available to us. Tadu nimenyaga out of the tight schedule. Rushu rauga ati Reverend Okago kutadu nimehiria muno. Ni mami wa ciana nyingi. Urenda kujiro we ngina umuthi oni uturana mamu wanyu. Waigania niki wekire. No kumugara umaga. Rutha icio thia komoro kana agoka gukurora. Koguo niguo twagimara gutiri undu ungi mami tu angieki. Ni athia mathie kuri utungata uku. Bwana tukuzwe. Ngakena muno makiria muthenya wa umuthi tondu tutinahota kunyitanira hamwe na Reverend na Bishop tondu mauma okundu utungata maraikurukire muthenya wa Friday. Koguo murari kundu utunga koguo niguo ndirakwira wamona ukamenya it's out of the tight. Nie no ngwire tondu ni njuthagia ritho njikaga giki ngona out of the tight ki schedule. Koguo na ni twibangite turarathimirwo na waru tuna waru ikonia rimwe ona yuthi nio marahingurire waru citu mararia ira Friday na make twina nyanya twina itunguru twina kabici tutigetie nyanya niki mutikwenda njuge ha kabici twina kabici cigana na twina mucere kilo 10 ni twarathimirwo ni wambi na mucere kilo cigana kana ni urongereire ni 25 ni toro kogo twina mucere na twina waru twina nyanya na twina gitunguru niki kiki tutigetie maguta na cumbi ni ngagura cumbi niki muratheka kaitafati kugura cumbi murenda kuga basi tutikaruga irio na cumbi niki mwathekerera ndifati kugura cumbi ndifati kugura cumbi fati kugura koguo fati kugura maguta ti cumbi koguo andu ni moe kirathi giakwa ni ngagura maguta ona tukagira tu haria hafuracia thikũ ici ndirahũra thimũ neanĩra na no nĩ ndĩrarĩha ti gũkomba ngacoka ngora nĩ ndĩhaga. Bwana tukuzwe. Nĩ thianga ngera mũndũ na ona nĩ nderire ithanjĩri rĩu haha ti pastor nĩ biacara tondũ ndienda wĩhinyĩrĩrie tondũ ona nĩ ndĩ mũruti wa biacara wehinyĩrĩrie nĩ njũĩ itakuchoma na si vizuri so si kanisa si ya kufinyiria ni ya kuinua. So hata wewe kama kuna kitu unauza na tunaweza tumia hiyo siku sema tutakuji. Kama unauzanga carrot hatuna carrot. Ukisema tunataka carrots tutakujia. Si ndio? He udoge. Ejwe ni mugwifanga. Ndire no udoge ru uhoro wa seminar tukambia thainya ndienda kumgwa mathaa ma kurikiriria. Tondu ni tuthiaga in extend, si ndio? No tutingihetokia makeria mathinashara na Sunday igakorwo ni muthenya wa atumia. Koguo mwifange ni ndikahutia microphone ino tondu ni muraigwa ngina miaka yakwa iniruhu miaka yangu iniruhu inaniruhusu miaka inaniruhusu so ndikahutia microphone ireko. Koguo mwifange
twina mutungatiri wa second service koguo ni first service ithu tugakorwo twikarite thi ona ngaikara haria hakuhi na Pastor Daniel niguo tuthikiririe kiugo kia Nga koguo ngina inyuĩ nĩ mũgakorwo riko tondũ hĩndĩ ĩyo Sunday athuri nĩ tũkarĩa mwaigua ngina yuthi nĩ tũkarĩ koguo tutikaigua ng'aragu mũno tondũ nĩtũkacemanagia na mũrukĩ afu nĩ ngamũrora mũno tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ mũgathi na gũkũ Bwana atukuzwe no ũguo tungwendaga kuga he ũndũ ũngĩ ndigĩtie kwanĩrĩra ũrĩkũ gũtirĩ ũngĩ tũtigĩtie no gũikara thĩ tu tũbangane yes nĩ tũgakorwo na tũkarĩrio mũthĩ ndinona mũtumia waku Pastor Daniel ndanoka kera cokire thutha aumoke gwĩciria nĩ ahĩngĩcĩkithe no nĩ tũkwaranĩria nake tondũ nĩndĩronire akĩnjetha wiki ĩno nĩ njũĩ ndinakorwo ngĩonekana mũno ndĩrakorirwo a bit nyitanĩte nĩ ũndũ maũndũ marokire mandindĩkĩte atĩa na mothe no nginya ũmeke ona yuthi nĩo ndĩrameraga ndĩrarĩthiĩ prayers day ya mwana wakwa ira ndinathiĩ Saturday nĩ ũndũ wa kesha yao ya Friday rĩu ndĩrahũrĩra my sister ndĩramwĩra Nyambu thiĩra na athiĩ na niĩ njĩke kĩ ndigwo koguo ndĩramera tũrageria kũ balance maũndũ mothe nĩguo kĩ makinyanĩre tondũ ona nĩ abata harĩ niĩ ona nĩ ciana ciakwa ona nĩ part of me koguo ingĩmatigana thutha mũno no njigue ũũ koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia nĩ tũkarĩrio tũgakorwo na ihinda rĩa gũbundithio ũhoro wa mĩrĩre mĩega atumia tondũ njũĩ nĩ ithuĩ tũsave kaba tũkue kaba tũtinde tũmĩte iromo tũikũrũte ũguo no tũtingĩgũra inana ũkarora gĩbaũ kĩu kuga rĩu gĩkĩ ndarĩa na nĩkĩo ndĩrenda kuongerera mboga hwaĩ-inĩ maũndũ nĩ makũhĩta koguo tũbundithio ũhoro wa kujitunza koguo nĩ tũgakorwo andũ aingĩ matiũĩ mũtumia Pastor Daniel akoragwo nurse nĩ agatũbundithia mwena ũcio koguo kanitha ũyũ wĩna andũ anene mũtiramenyaga ta wĩgũithie mũthenya ũmwe haha wone tũgagũtheca macindano ithuothe twendagĩta Bwana tukuzwe tũgakorwo na ihinda rĩa kwarĩrio atumia arĩa makuithĩtie athuri ao nĩ wabi nĩgũgakorwo na ihinda rĩu koguo nĩ tũgũkũnengereria program tũgũtũmĩra thĩinĩ wa WhatsApp nĩguo mũmenye ihinda rĩa kũria kwaria tũgakorwo na ihinda rĩa kũmĩrĩrio atumia arĩa mũndũ akaigua ũkorwo wĩ single parent ũkaigua ũkuĩte ngoro kwĩna single parent arĩa marũire mbara yao na magĩto ugaga ũtinda ũkiuga baba wa ciana ũyũ ndandeithagia ana ngina ũtindaga ũkiuga ũcio ana abatiĩ kũrangwo nĩ rori abatiĩ arohĩa ndagĩcũnga ũkarigwo nũ ũkomaga na irio na nda haha akũhĩa atĩa karakoma stofu-inĩ atĩ stofu nĩ kũmũci atĩ kĩkĩ stop those curses ikikata wacha kuforce issue ikikata wacha ikikata imekata una pull yourself back together na ukarwa baro gato instead ya mukai hapo muane iko haja ati akakunywa muthi mukai agakunywa ta mutumia wahire story ni jemanagia na ndo makahe story muno adhe nyonagia bica ciake ngimura ru akenyoni uri ahuritwo ngimuri ru uhuragwo wothe niki akijira tiga kuga uregwo niki ndukire ureciria ndikau reke nguoni uria nani ndimwikaga akĩambia kũnyonia ciake ati ahũrwo mũthĩ ngarĩra rũciũ agakũra ehũgĩte akamaka
ngeterera ariganirwo ni rahuri ngeterera ingire ngamweterera na rugio uu akaingira ngamumanda ate ngamumandie ciake pastor ndire kau kimura muragana ikufaida gani angikuraga kana we umurage umwanyu no nginya rithi njera ciana mwatigira u ciana mwatigira simple and clear hatire bata muragane murutane maitho we ndumagare no yo aumaga okonia guteithia ciana teithio ko ndaguteithia tigana na ukiri na moko meri na maguru meri na maitho utakire muime ukiri na shi akiza kufa kama utafanya nini? Bwana tukuzwe. Yuma hau no ndathi utandira rakara hii. Ko tugakorwo na ihinda riu na tugakorwo na ihinda ria kuigwa testimonies for those people who have won the battle. Now so funny atumia tatu they have offered to give the story freely. Ni ndienda kwira mundu no nginya free mundu raigua ni ngenda kugeana story yakwa urita ngigerera koguo tugakorwo na ihinda maundu macio mothe na tugakorwo na ihinda ria ko intercede thini wa miturire itu. Bwana tukuzwe. Gutiri na undu ungidigitie touma hau nigamwira ni kiumia kiriko ni tugakorwo na kiumia kiria tugakorwo tugitongorio ni couples. Igakorwo ni couples koguo kabu kugite uge aha ni ngoka na mundu wa Elizabeth ugakorwo wirite mutumia ucio hau ni ndiroka na mundu wa by faith ni ngoka na mundu wa wire mundu tafadhali Sunday yaniriro dikana kuone ha rohani ha mundu wa koguo mwirite Triza goka ha Triza ni akuma wara chokuzi eria tugakorwo na ihinda magitutongoria tukigwo kuma kwi couples magitutongoria tugakorwo na ihinda ria ko intercede ithu tuigwe kuma sindio na tugakorwo githiri twisimine ya tumia tugakorwo na ihinda ria kwaririo those aria meriragiria nie no nyende de single parent ni ndakwithirie no ndirireirie wika ki kuhika ringi tukaririo na yaria mundu ahikire ri na muci ukirugama. Unajua wengi tunasema ni scam. Gutire mundu wendaga kuigwo uhoro wake uko woi wa ui wacha nikae na maisha yangu ndirenda wacha reke ndamonae ona we hakuhe koina tiga tu de mathabahu-ini we hakuhe koina ruria rwaini rutini ndainire ni muini wa ini ainire kiuga atia ati augire arume oguo oho sawa rugama ina iguru Jehova rokurathima na kumenyagirire Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu Jehova rokurathima na kumenyagirire Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova rogutira githithi giake na atume ugiage na thayu. Turathime andu aria twina online na kumenyagirire Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Turathime ungi na kumenyagirire Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Rathimo ungi wa gatatu na kumenyagirire Jehova rotuma
Amen. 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 Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩria wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. In Jesus. Koguo karibuni sana. Tutikahota gũkorwo na ushirika muthenya wa Wednesday nĩguo tũhote kwĩharĩria ũhoro wa Friday and Saturday, nĩguo mũndũ ũrĩa ũkaga tokwa kona tigiti ũmwe akahota gũhũthĩria thĩinĩ wa gĩthomo kĩu. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndigĩtie. Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ twambia kũnengererio cai. Ngwĩraga ndũgatige cai ũcio. Ona kaba ũnyuĩre harĩa nja. Ona tukuzwe. Kaba ũnyuĩre hau nja. Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O muthenya wa kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ, Nguruka-inĩ nĩkuo mũgambo wa Ngai ũkoragwo, nĩkuo kĩrĩra kĩa Ngai gĩkoragwo bishop, nĩkuo ũhoro wa Ngai ũkoragwo. Koguo tũrĩingĩraga kũu ngurunga-inĩ tugathikĩrĩria Ngai na tukaigua mũgambo wa Ngai. Nĩo kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndikanirwo mũnyandũ makĩiga biacara maigaga nginya na ngĩmahithĩte ahunjia ao na mahithĩte nginya na aciari ao tondũ aciari ao tiega. Tũkĩarĩrĩria maũndũ o marĩa matũkoniĩ ithuĩ. Atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũgakoma na mũtumia wa ithe. Ũcio nĩ nyina. Mũtumia wa ithe nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ step mother to tiwe gũciarĩte. Gatarũ-inĩ karĩa twĩkoraga thĩinĩ wako no wĩkore gatarũ-inĩ ga thĩna na no wĩkore gatarũ-inĩ ga ũtonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake agĩcoka akĩhutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa no nĩ gũthahathahirĩra gĩkeo araika makĩmweherera to nĩ ahutio nĩ thakame na harĩa thakame kĩgongona na nĩ athaha. Tũgathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, Ngai ya Milikono nĩ Ngai njũru mũno na andũ nĩ mamĩoyagĩrĩra bishop atiruoro ũguo atĩ tondũ gwĩka kĩ. Nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation. Just a handshake nĩ wathaha. Nĩ wathaha. Nikiona Israeli mugaga akoni no mugaga iganera. Family altars na nĩmo maroho marĩa manyitĩte ũtonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩo kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya ngurunga ũkĩreherwo nĩ Bishop John Gĩthiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndũkahĩtũkwo. Theophilus TV,